Dawa ya Orondis Ultra ing'ethanagira na mirimu ire gomeire urimi waku wa irio iria ikuraga na ihenya ta nyeni na igitagira mimera yaku kumana na mirimu ta down mildew na ingi mingi. Orondis Ultra, don't gamble, choose Syngenta. Urathi uwarera ukireherwo ni Inoro FM. Omothe are tariki 11 mweri wa 11 guku Nairobi gukorwo Kamatu ni kuri na heo nene muno no ni gutanyitwo ni gucoka gukorwo gukigia na kariua urugari wa bata nginya 26 uikuruke nginya 14 acio ni ikari a Nairobi matura ma Kiambu na Kajiado oro undu umwe na matura maria marigiceirie ndauma undathie mwe kwa mwe nginya kuria gwa itu gicagi Rware ndakora kuu nakuo gukorwo Kamatu rucine no ni gugucoka kugia na kariua urugari wa bata nginya 23 no ni uguikuruka nginya 12 tutiakihutia Murang'a tutiakihutia Kirinyaga riu tuthie mwe kwa mwe nginya kuria mwena wa Rift Valley Nakuru na matura amakuo nigetha onawe ukorwo ri ukimenya kwanyu na gugutinda kwanyu ni kuroneka gukoroka kariua no ni gugucoka kurumirirwo ni mbura na marurume urugari wa bata nginya 22 uikuruke nginya 13 Rĩarĩkana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Inoro no irashina mũhuru. Rucine andũ nĩguo marebanga mone kĩndũ mangĩrĩa twathiĩ kwa Nice. Ithuĩ Nice turenda gukorwo tukiingira turie ngima turie mucere twike shopping tugure maguta ma ngari nigetha ona ithuĩ tukorwo turi andu marũmbũĩtio na njĩra ciothe rĩu turakwĩra ũhoro wa mũtu wa ngima ũrĩa wĩhotanĩire ũrĩa ũrakenia nginyagia family yothe nĩ wega tũkwĩre wageithio Nice Extra Premium ũgacokia Nice na Nice rĩu we ũkwenda mũtu mwega wĩna vitamins na minerals turauga ũhoro wa Nice Extra Premium mutu ukuruga ngima ona family yaku ikene Nice Extra Premium ni unogete ni guthiaga ukaruga ngima gateka ngai na rangi ginya nduramenya ni wa kibu kana ni wa giteri kana ni wa mwarubaine turauga mutu wa Nice Extra Premium mutu uthitwo na bebe njega gikiro kia iguru packaging ya kirathi kia iguru na riu turakwira to mutu ni tondu wona we wathie duka-ini we kana matuka maria uthiaga kana wholesale kana wakone supermarket etia mutu wa Nice Extra Premium ni wega tukwira ati utheirwo kuria Nice Digital City ni Friday ya mwe ya guthie kuria Embu Meru na tukwira nio mathiaga mucere uria wa grade 1 guku bururi-ini wa Bishori na ni mathiagira arimi gicunji kia 50% kia mucere wa arimi a Mwea riu thie matuka-ini mao mena matatu thiini wa hoteli ciao ithatu ni ukwota gukorwo kiria ngima oro undu umwe na mucere na indo ingi njega na thogora wa thi mena accommodation swimming na modern fun park twara ciana ciaku kana ni kanitha kana ni thukuru ni wega tukwire ati mena ma supermarket ungika shopping yaku ona no mari na inyuo cia maguta ta riu kuria Nice Shell petrol station waingira kuo wewe na ngari yaku kiumbe kana yathi ona kana marori ni uguteithika na meno tungata wa kirathi kia iguru we urathie Nairobi Meru highway wakone kugera iyo ira ndereba wa ngari urathie na agere haria Nice Digital City mugitonye na ndaka cigano na mutu to mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium umuthi mahurire thimo 0729 661 667 0755 297 Nice Extra Premium Nice na Nice. Green Life Crop Protection Africa Limited ni makorogo matongoretie hari gukorwo magiguthondekera dawa cia kurwa na tutambi na mirimo ngurani na kuri we murimi wa bebe Green Life Crop Protection makureheire Benzoron 110 ME ino ni dawa ikoragwo igitonya thiini wa mumera wa bebe ikanina fall armyworm DBM 2 tab soluta orodo na tutambi tungi thiini wa bebe Brassicas thiini wa nyanya na twakurehagira billionaire 500 WP ino ikoragwo ri dawa njega ya kunina white flies, thrips, aphids, scales, fruit flies, mealybugs thiini wa bosho ciaku orodumwe na miji na ndego miramu guka citrus orodumwe na maembe muthikiririe no twende gukurikania namba ni weno 0797 090396 tugaga Green Life Crop Protection, your growth our growth uguo niguo tungienda muthikiririe uhote gukorwo ugiikara no uhote gukorwo kirima urimi wina umithio.
uteithio no tanuma gwaku rucine muthikiriria wathie wira-ini waku wa miako wathie gukorwo ugitinda maundu-ini maingi twiragwo ati breakfast is king no hote gukorwo kiria ngima iyo yaku ya hwai ngima urarugite na ndwi ngimari tariu thaa ici rucini ndwakiruga gicai giaku kiega kimata nyita kienyo kia mutu wa ngima wa a nice extra premium gikima kiega muthuri agithie mwako ona ndumupakire nduruge kangi kanini gakurianiria neri ingi ya hwai nito turakwira mutu wa nice extra premium waruga ngima tugikwira G nice na nice family yaku negukena ona nikuigua wega muno ni umenyete wina minerals na wina vitamins uthondeketwo na ubaciriri na utheru wa kirathi kia iguru na nikio turakwira riu we ona ndukutinda ukiigia nice turakwira nikuo uguthi wegire mucere ni tondu no mathiaga mucere na mucere wao ni mathiagira nginya arimi muigana wa gicunji kia 50 ari mucere wothe wa kuria mwena wa Mwea ugatuika ati uthiagirwo kuria kwa a nice digital were wedu kae gutuika ni wahituka hau wina ngari yaku kiumbe mena supermarket mena fun park kwendro ngika swimming riu turakwira witikire kwibanga nigetha ucukithie andu onawe uthia na ngari cia bara nigetha megurire mitu yao turakwira uhoro wa supermarket mena mikawa mena nginya petrol station mena mucere uria ni wa kirathi kia iguru wa grade 1 pishori na nikio turakwira mutu to mutu etia mutu wa ngima wa nice extra premium umuthi 0729 661 667 nice extra premium G nice na nice muthikiriria undu uria wina bata ni kumenya ati Green Life no makurehagira Lavender Total ino ni foliar fertilizer ina NPK 24-24-18 no tumire thiini wa mimera stages inicio the Lavender Total ni tumaga mumera waku ugie na hinya no ni ukoragwo na chlorophyll njega na ningi ugakorwo ni urakuhe magetha maingi Green Life no ikurehagira Bentagran ino ikoragwo ikirwa na ria mithemba yothe ari mboco ciaku meciri oro ndumwe na miji Bentagram muthikiriria ni koragwo ikirwa na ria riothe na tugaga Green Life Crop Protection, your growth our growth 0797090396 ni thinashara ehitukitie ndagika 25 ni nyuma guthomera kiugo na guthomera kiugo kiri thiini wa ibuku ria Thaburi 141 muhari wa mbere ikugo Jehova niwe ndirakaira hiuha kungora tegera mugambo wakwa gutu ngigukaira reke ihoya riakwa riambate mbere yaku ta mutarariko wa ufumba giarahe nigugituike no ta gukirutwo igongona riria ria hwaini ni ibuku ria Thaburi 141 muhari wa mbere na wa keri niho twathoma muthenya wa umuthi tukinyie hau thinashara na ndagika 26 muthikiriria Green Life Crop Protection ni kuda coka ringi matongoreti hari uthondeki wa dawa cia kurwa na tutambi na ria onawe ukoragwo ugithumburwo ni fall armyworm hari dawa itagwo Trinity Gold ni kugiririria murimu wa ba ni kuhonia honagia murimu wa ba ale na late blight muthikiriria thiini wa waru ciaku na nyanya ciaku ona powdery mildew leaf spot muthikiriria murimi wothe wa nyanya ni ethane na Trinity Gold ena murimi wa waru na ningi hari kindu tugaga horo wigie gukorwo ukirwa na tutambi tuothe na mirimu ino yothe no tukoragwo na optimizer tumitaga biostimulant ikanina stress ikanina mumera waku stress na igatuma ukure wega utari na thina no kagia na magetha mega Green Life Crop Protection, your growth our growth uhoro makiria namba ni 0797090396 na tutanarikiriria muthikiriria reke turie riu kuri mundu wa G nice na nice ku twakiingira mutuini turenda kuria ngima na tukuria ngima ire theirwo kuria Nice Digital City ni tondu niyo njega muno na niyo irakiria gwa kaida agaka ni umenyete ati ri we no ukorwo wina kanya agagutigirira ati we mucio waku ni gwakenwo ni uri koragwo we mundu uri thia na mbere na kugatha ni tondu wa gutuika ati ri gwaku ngima ya rugo astrothe ni mariugaga nyongerera twageithania Nice Extra Premium we ucokagia G nice na nice mutu muthie wega wina vitamins wina minerals thogora wathi ukuona super
supermarket matuka-inĩ wholesalers were wathiĩ kũgũra mũtu wathiĩ shopping ndũkae gwĩtĩkĩra atĩ ũkũgũra oro mũtu o ũguo wĩgũrĩre mũtu wa Nice Extra Premium tamaka nĩ mũtu mwega na kũrĩa thĩirwo kwa Nice Digital City rĩ nĩ mathĩaga mũcere grade 1 pishori rice ĩno rĩrĩa twakwĩra ũhoro wa Nice Millers nĩ gĩcunjĩ kĩa 50% mũcere ũrĩa rĩmagwo nĩ aikari a Mwea ũthĩagĩrwo kũrĩa kwa Nice Digital tonya mĩkawa yao ĩtatũ ũrĩa ngima ya Nice Extra Premium no rĩe nginyagia wako nĩ mũcere mena swimming in modern koguo no mũthiĩ mũkenere kũu Modern Fun Park na ciana cia mathukuru kana kanitha ona kana inyuĩ mũrathiĩ ta family holiday no mũthiĩ kũrĩa kwa Nice ririkana ona wĩna matatũ no ũnyue maguta thĩinĩ wa kĩnyuo kĩa Nice Shell petrol station nĩ kũrĩ na supermarket iria ũngĩgũra cia Nice no tuĩke we nĩ wagĩa indo na thogora mũbacĩrĩre wĩ mũkui wa thii wĩ mũthii wa bara we ũrathiĩ barabara ya Meru kũrĩa nĩ gũka Nyairobi kana kuma Nyairobi gũthiĩ Meru ndumere marũgame harĩa Nice Digital City nigetha onawe ũhote gũtuĩka atĩ nĩ wakorwo ũkĩgĩa na kanya ga gwĩka shopping yaku mahũrĩre thimũ 0755200197 tũkwĩraga Nice Extra Premium G-Nice na Nice nĩ thinacara hĩtũkĩtie ndagĩka 29 mũthikĩrĩria na mathaa gũkũ kwa Inoro FM mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM _official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM Mushi watu ginotana. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe ya 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Mbegũ cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company nĩ ciĩtiragia mĩrimũ ya mbaa ikũraga gatagatĩ-inĩ ga thikũ 90 nginya 120 na ũkagetha ngũnia 25 nginya 30 harĩ ĩka ũgatara faida makĩria. ikihanda wega thaa imwe cia rũcinĩ nĩ tũgũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Ng'ang'a wa Njoroge ĩndĩ mũthikĩrĩria nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Berry App ĩnĩyo atĩ no hote gũkorwo gĩkomberwo nginya ciringi 100 nĩ Berry App mũthikĩrĩria. Berry App nĩ andũ arĩa makoragwo na thimũ cia Android na nĩ mahotaga gũkorwo makĩ-download kũrĩa kwa Google Play Store. Berry App mũthikĩrĩria ũkoragwo ũkĩamũkĩra mbeca kuma kwa M-Pesa nĩ mathaa kiugaga nĩ 24/7. Ũndũ ũrĩa ũngĩka mũthikĩrĩria, Berry App nĩ ĩtũmaga ũngĩrĩha tene nĩ ũtinatinagio tũbeca. Berry App nĩkoragwo ĩkĩiga thiri ciaku mũthikĩrĩria na nĩtigagĩrĩra atĩ thimũ yaku ndĩnakorwo ĩkĩingĩrĩrwo nĩ andũ angĩ. Berry App nĩ makoragwo mahĩtũkĩtio nĩ CBK. Ũngĩenda mbeca cia narua kana nĩ biacara kana nĩ maũndũ maku ma o mũthenya, kĩrĩa ũgũbatara mũthikĩrĩria no gũkorwo wĩna M-Pesa statement na namba ciaku cia gĩbandĩ, no heo short term loan ya mweri ũmwe mũthikĩrĩria gũthiĩ na mbere. Berry App no kũmĩ-download kũrĩa kwa Google Play Store, no ũmĩ-download mũthenya wa mũthĩ ũregister na ũhote gũkorwo ũkĩnengererio loan kuma kũrĩa kwa Berry App. Ũhoro makĩria thiĩ ũmĩ-download kũrĩa kwa Google Play Store kana kwa App Store. Nĩ thinacara na ndagĩka 32. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ciehanda thaa ĩmwe rũcinĩ rũrũ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ethagathagĩte nĩgetha kũmenyithia atĩ maabitha a KRA kũhithũkia thigara cia Google cia mũigana wa mirioni 200 mwena wa Mombasa. Senator Cherargei kwĩrwo atige mũhahe mũingĩ wa gũthoria president wa kana Uhuru Kenyatta na andũ 8 gũkwĩra mũtino-inĩ wa mũtuthũko wa ngari mũciĩ-inĩ mũnene wa Delhi, India. Mũndũ ũcio ndarathiĩ wega. Andũ acio nĩo mahĩtagĩria, nĩo makoragwo magĩtũma
thirikari yoneke tarĩ yo ĩreka maũndũ macio tondu megatagati araugire ati andu acio mahihinywo macoko marehwo riu na guku marĩkĩrio. Haya, harĩ gakundi kangĩ gekũrĩa mbere ndĩronire gekĩte video, ndio kana ũramĩonire video yo, video njũru mũno, mararia ciugo na marauga atĩ nĩ goons a thirikari. Nĩngũkuonia ga video kau, kiu nĩ gĩconoko kĩnene mũno, na men hau arume maronekana nĩ athuri agima, mena nginya atumia, na mĩario ĩrĩa mararia nĩ mĩario tangĩgweteka. Ũhoro ũcio wa kũrutanĩra andũ kũrutanĩra mĩkana rĩ, nĩ maũndũ matarĩ mega, tũtirathiĩ wega ate kaikũrĩa gwa kombia ndĩrĩ ũndũ angĩka. Ito ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank, kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Tuthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti citũ, karibu sana mũndũ wa Njoroge. Asante sana Jeff na Nyox. Good morning. Good morning. Tuguthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũrona marĩ ngathĩti-inĩ citũ. Ngathĩti ya Taifa Leo nĩyo tũgũthomerwo nĩ Nyokabi. Mbere no reke twambe tũrore marĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Irauga Post from Hegel nyitĩte ngathĩti ya The Standard na nĩ ũhoro wa arutani magĩkaya makiuga maũndũ marĩa mageragĩra rungu rwa ũtongoria wa ma-principal mathukuru-inĩ maitũ. Arimũ nĩ magayũkanĩte igũrũ rĩgiĩ gũkorwo makĩingĩrio thĩinĩ wa mũtaratara wa SHA. Arimũ 400,000 arĩa mararĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa insurance ĩgĩtagwo Minet rĩu nĩ maingĩrĩtio kwa SHA na ĩkambĩrĩria kũruta wĩra wega tarĩki 1 Dithemba. Ona gũtuĩka namba nene ya arimũ arĩa maingĩrĩte kuo nĩ kũrĩ nao mararegana. Nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa Amerika ndegũka Kenya nĩ kũrana kĩgomano kĩa G20 kũratuĩka mũthuri ũgwĩtwo Trump araugire gũtirĩ. Page 1 ya ngathĩti ya Taifa Leo kuga Ruto ajipigia debe niĩ kuma rĩrĩa ndoire ũtongoria wa bũrũri wa Kenya nĩ thondekete maũndũ sekta ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa gĩthomo-inĩ na demokrasia ya bũrũri wa Kenya nĩ cenjetie mũno. Ti mĩario yakwa nĩ ya President William Ruto yararagia na ceceni ĩmwe ya mohoro ya Al Jazeera na nĩ kũragĩtuĩka atĩ nĩ arehũrĩire debe mũno na kuonania atĩ kuma rĩrĩa we oire ũtongoria Kenya nĩ ithiĩte na njĩra ĩgwete. No araugire atĩ nĩ aninĩte ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ na wagi wa irio, akararamia ũhoro wa gĩthomo na no araugire atĩ we ũhoro wĩgĩmaine na ũtongoria wa Samia Suluhu nĩ arauga atĩ nĩ arekereire nganja atĩ arahotania na gĩcunjĩ kĩa 97 harĩ igana. Karatathi-inĩ gaka ka mbere igatambũrũkio karatathi-inĩ ga kerĩ na wa Kenya no mathiĩte na mbere na kũruta mawoni kũrũmĩrĩra ndereti ĩrĩa ĩrakĩrĩ kuo mĩario ya President William Ruto. Karatathi-inĩ ga kenda karĩa kena dondo za hapa na pale. Mumama asutwa kwa kujigamba na benteno wake. Mutumia ũmwe nĩ akoretwo okĩrĩirwo nĩ tondũ nĩ akoretwo akĩiguĩka akĩaria mĩario ya gũthekerera atumia arĩa angĩ mahikĩte kana mehiko-inĩ ciao, tondũ nĩ erĩgĩte gũcemania na mwanake mwĩthĩ wĩtagwo Ben 10 akamũgũrĩra ngari, akamũgũrĩra nyũmba na matũraga nake ngari-inĩ yake. Araugire rĩu inyuĩ mwatũra ihiko-inĩ cianyu mwamboekera kuo ni no gũkena ndĩrakenera. Gũkũ nĩ kwa ikeno ihi. Fikireri oge kama kunifuatafuata kama kivuli kidosho awakia Polo anayemshuku ovyo. Haya, mutumia ũmwe kana mũirĩtu ũmwe nĩ anegenetie mwanake, aramwĩrire niĩ ndũgacoke kũnũmanũmĩrĩra, niĩ ndikoragwo ndĩ kĩruru gĩaku, niĩ ndĩna mawĩra mangĩ ndĩikara ngĩendaga kũruta, ũtindaga ũnũmĩrĩre ta ndĩ kĩruru gĩaku, caria wĩra wa kũrutaga, nĩguo aramwĩrire. Kazi upate wewe. Niwe we katũmĩrĩrie tu na Ngai ithuĩ. Kabato ikara kwa inu. Haya, ketũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily ĩkuga ũũ atĩ thoko ya wendia na ũgũri wa shares ndĩrĩ ĩrahota gũkorwo ĩkĩgucĩrĩria aigithia erũ
na kurerikana namba ya andu aria maigithitie ndicenjetie gwa kahinda ka mwaka uyu. Capital Markets Authority ne hithuritie ati namba ya andu aria maragura shares makiendagia ne kurite tu na gicunji kia ne andu 2,621 na riu ni mahutia andu milioni 1.3 acio nio makoragwo maigithitie mbeca kuria kwa wendia na uguri wa shares. Na stock ero riu ni rakinyirie ciringi kana ni kurakinyirie trilioni kana ciringi trilioni 3 mweri ucio urathire guthiririkira. Andu aingi matirenda horo wigie kugura shares, marenda o gukorwo magikara oguo. Riu gukirite ki andu aingi makiiga mbeca ciao bengi. Gatheti ya Business Daily niyo yandikite ndeto icio. Nayo supermarket itagwo Naivas ni marathukumire faita ya ciringi bilioni 2.42 na ni makoretwo makiongongerera branches ciao. Ni merigite gukorwo makirehe muigithia mweru kuna kuone kwa andu megwitwo Naivas. Ndaigathe gatheti iyo ndathie riu kuri mundu witagwo Ng'ang'a wa Njoroge aturorera ici cie gatheti-ini ya Nation karatathi ka mbere iguru rigie arutani gukorwo magayukanite kana matukanite iguru ria cover ya urigiti kuma kuria kwa SHA. Page 1 ya gatheti ya This kana gatheti ya Nation. Jeff, dina gatheti ya The Standard niyo nyitite. Ni sawa sawa Ng'ang'a. All right, good. Principles from hell. Gatheti iraria ohoro wigie arutani anene aria metagwo ma principles a macukuru na aya marerwo ni arutani makoretwo magitungia aria metagwo juniors kana aria mari rungu rwa menyamaro meigi ni arutani kuma gwa shaitani kuringana na gatheti ino. Gatheti iratariria uria arutani amwe thiini wa mathukuru ma secondary makoretwo makinyamaria arutani aria meru rungu rwao na njira ya kumaima ihoto ciao cia guthie rutha, ona ningi kumahatiriria riria magumirwo ni mathina ma mirimo itiganite. Uhoro uyu utamburukitio karatathi-ini ga kana na ga gatano. Ndathie hau ndakora rugano rwa kieha muno rwa murutani uretwo Kefrin Njoawa. Uyu ari murutani thukuru-ini umwe wa secondary kuria kaunti-ini ya Kiambu. Aratariria uria ohire nda ya tumahatha no ende thutha wa gukorwo agumirwo ni moritu ma kuheo twana tuu ni akorirwo agiathwo ni ndagitari wake aheo rutha rwa kahinda kanene nene nigetha akorwo akiramata nda ya twana tuu kana tumahatha tuu ohete nda yatuo. Ende thutha wa kuhoya rutha ni akorirwo akiheo rutha no arikia kuheo twana tuu thutha wa mieri iri. Principal kana murutani munene wa thukuru uria akoragwo agithomithia akimwira hunduke wira na ihenya ona atarikite rutha rwake rwa kuheo twana. Thutha wa gucoka thukuru ari na morito maingi na makuheo twana tuu, mwiri wake ndwakoretwo acokereirie hinya na akinyanarithio na njira nene ni murutani munene thukuru-ini ucio uria wokaga agaikara haria thutha wa kirathi agithomithia ciana. Murutani uyu wa ithomo ria chemistry aroiga ni erutaniirie muno ona thengia ya moritu macio maingi ma kunyamario kunyararithio ni murutani munene thiini wa thukuru ucio. Gatheti iroiga ati ona ni athiaga guthomithia arutwo muthia-ini wa kiumia akeheana nigetha arutwo meke wega thiini wa ithomo riake ria chemistry. Ende kwa mutino cukuru uria athomithagia ni wagumeirwo ni mugomo na arutwo magicina cukuru ucio. Gatheti iroiga ati thutha wa uthuthuria gwikwo, principal wa thukuru ucio anyitanire na honge cia uthuthuria na makiigirira kigenyo murutani ucio ugwitwo Njoawa ati ni wagomithitie thukuru ucio ni agitwarirwo mitaratara-ini yothe ya kiwatho thukuru kana urugamiriri wa thukuru bodi ya BOM na gukirwo muthia wa uhoro niwe wakoretwo acinithia thukuru ucio no na thengia ya gwitetera na kwaga wira hari cira ucio. Murutani ucio muthia wa uhoro agikorwo abutwo wira ni kamiti ya kwandika arutani bururi-ini TSC ni undu wa kunyamario ni murutani munene thiini wa thukuru ucio. Hari ona rugano rungi rwa kieha rwa murutani ungi nake uyu ni kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri aretwo Gideon Karuti. Uyu nake gatheti iroiga ati ari umwe wa aria makaga igeranio cia KCSE cia mwaka wa 2024 na makuitwo ni bathi iria mahuthagira muthenya umwe rucini akirangwo kuguru ni bathi iyo akaigwa kuria aikaraga
na thutha wa kuhitukira mitaratara mingi ya githibitari agithie kumatha motungata ma urigiti nake murutani wa thukuru uria athomithagia oigaga ni gwitua retua ndari murwaru na koguo ni wira eyuwaga. Murutani ucio ni akihitukiire menyamaro mingi kunyararwo na kwagithio kiene murutani munene thiini wa thukuru ucio na muthia wa uhoro ona kiagikorwo agifutwo wira na agithamio ona thukuru uria akoretwo agithomithia. Na thutha wa ngathĩti ĩno gũkorwo ĩkĩaraniria na abithaa munene wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ Evelyn Mitei nĩ aragithirie kĩene ndeto icio ciĩgiĩ kũnyamario kwa arutani anini nĩ arutani anene thĩinĩ wa mathukuru, akiuga atĩ ndangĩhota kũheana ũtheru wa maũndũ macio mothe na igenyo icio ciothe ciraigĩrĩrwo arutani acio anene a mathukuru. Ngathĩti ĩno ningĩ no ĩgĩtarĩirie ũrĩa arutani aingĩ gatagatĩ-inĩ kao makoragwo magĩtongio moritũ maingĩ rĩrĩa makĩrĩ mathukuru, angĩ kũbutwo wĩra na mĩthingi ya ũkabira angĩkorwo principal akũrora ndanenda gĩthithi gĩaku agagũthiĩra nĩgetha ũkorwo ũgĩbutwo wĩra. Ndathi harĩa njegeke-inĩ na karatathi ya gatano ndakora nĩ mwandĩki kana nĩ minister wa gĩthomo mũndũ gwĩtwo Julius Amigoso Gamba agĩtarĩria mĩtaratara ĩrĩa yothe magathĩkĩte ya gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na ciĩko cia ũici na ũhenani harĩ kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Araragia rĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi mũthenya wa ira agĩtongoria mĩhang'o ya kũhingũra container cia igeranio ona gũtuĩka no arakiuga atĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno marĩ naguo nĩ wĩici kũhĩtũkĩra mĩtambo ya Telegram oro ũndũ ũmwe na mũtambo wa WhatsApp. Macio matambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kana na ga gatano. Ga kerĩ na igoti nĩ rĩrarũgamirie rĩngĩ woyani wa makurutu a borithi na ũgatuĩka atĩ rĩu igoti rĩnene mũthenya wa ira rĩrarũgamirie recruitment ĩrĩa ĩrakoretwo ĩbangĩirwo na ũgatuĩka atĩ nĩ gũkoretwo na macira makoretwo igoti-inĩ o rĩrĩ kũragĩtuĩka atĩ nĩ ngucanio ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo gatagatĩ ka National Police Service Commission oro ũndũ ũmwe na mũnene wa borithi ũgwĩtwo Inspector General mũndũ ũgwĩtwo Douglas Kanja. Rĩu kũratuĩka atĩ nĩ gũkoretwo kwagararĩtwo watho ũhoro wĩgiĩ maina na ũramati na no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩaria na no wagĩrĩirwo nĩ gũtua matua. Rĩu kũratuĩka atĩ Eliud Matindi aratuĩka atĩ we arathiĩte igoti-inĩ na kuga atĩ wĩra ũcio ũtigĩirwo NPSC kana a commission ĩrĩa mataga borithi, no nĩ gũkoretwo na ngucanio. Nĩ kwagĩire na ngucanio nĩ tondũ rĩu NPSC oro ũndũ ũmwe na Bwana Kanja nĩ kũrabataraga kuoywo makurutu 10,000 kũrĩ September 19 commissioner kana commission nĩ yanĩrĩire atĩ woyani ũgakorwo wa tarĩki 3 nginya tarĩki 9, no nĩ kũratuĩka atĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ na kũrũgamio kwarũgamirio kũrĩ tarĩki 2 gũkĩroka kuoyanwo. Rĩu nĩguo kwarũgamirio na ũgĩtuĩka atĩ nĩ kwarĩ na cira watwarĩtwo igoti-inĩ nĩ tondũ gũtiarũmĩrĩirwo mawatho. Kũrĩ November 4 igoti narĩo Bwana Kanja agĩtuĩka nĩ anĩrĩrithia na akiuga recruitment icio igakorwo ciĩ cia tarĩki 17 mweri ũyũ tũkĩrĩ wa November, ũndũ ũrĩa ũrarũgamirio. Borithi nao no mathiĩte na mbere na kuga atĩ thĩinĩ wa gatiba itũ article 238, 243, 244 na 245 nĩ irakĩoyana atĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtuĩka atĩ woyani wa makurutu wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩkũ. No rĩu Bwana Matindi thĩinĩ wa gwĩtetera nĩ marauga atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ maina na mũingĩ, gũtirĩ na ũhoro wa waragania, na ũgatuĩka atĩ rĩu o marauga Kanja agĩrĩirwo nĩ kũreka NPSC matuĩke atĩ nĩ o marakĩoya makurutu ma ici cia katathi-inĩ gaka ga kerĩ, na rĩu koguo nĩ mararũgamirie rĩu ningĩ woi wa makurutu arĩa 10,000 maratanyĩtwo ningĩ gũkoywo tarĩki icio 17 cia katathi ga gatatũ. Nĩ rũgano rwa kĩeha rwa mũini ũgwĩtwo Betty Bayo ũrĩa na rĩtwa rĩake oĩkaine ta Beatrice Mbũgua ũrĩa ũrahurũkire mũthenya wa ira. Kũringana na famĩlĩ nĩ maratarĩirie atĩ arakuire akĩrũa na mũrimũ wa kansa ya thakame kũrĩ mũthenya wa ira rũcinĩ. Kũratuĩka ũrĩa Betty Bayo ũrĩa nĩ nyina wa twana twĩrĩ arahurũkire kũrĩ thaa 11 cia rũcinĩ thutha gũkorwo umĩte AAR thibitarĩ wa kũrĩa Kiambu Road kũrĩa akoretwo atwarĩtwo na agĩthiĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta na arakuire kumana na kura mũno. Nĩ ainĩte nyĩmbo nyingĩ ta 11th hour, nĩ kũrĩ Ngai ti mũndũ, atasimama na wewe na ingĩ nyingĩ. Rũgano rwake famĩlĩ yake twana twake rwa katathi-inĩ na tukauga kuma kwa Inoro FM Betty
Bayo arohuruka uhoro. Iria ingĩ cia kĩanda nĩ cia Bishop Philip Surumeti, onake agĩtarĩrio ta mũtongoria wa kanitha, akoretwo ahandĩte makanitha maingĩ, mathukuru, mathibitarĩ, na agagĩkorwo agĩtarĩrio ta father ũrakĩrĩ mwega mũno na ũrakĩrĩ na wendo wa bũrũri, arakĩrĩ wa kũrĩa mwena wa Western, arakĩrĩ wa Busia County, na arakĩhurũkire arĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 88 nĩ aratarĩrio ta father ũmwe ũrerutĩire mũno gũcenjia nginya kũgeria kũrũĩrĩra gatiba ya bũrũri wa Kenya. Muthikiriria karatathi gaka na gatheti-inĩ ya The Standard no kuo tuthiĩte muthikiriria ũndũ ũrĩa tũrathiĩ tũkĩroraga na njĩra nene. Page 4 na 5 nĩ icio cia kũrĩa kwa arutani, kũingĩra kũrĩa kwa SHA no gũkĩrĩ na inegene rĩkĩrĩ kuo na tiĩtongoragio nĩ Collins Oyu, nĩwe Secretary General. Ũngĩthi karatathi-inĩ ga kanana kũrerĩkana atĩ bunge ya bũrũri ĩhĩtũkagia mawatho marĩa marathiĩ mũgarũ na gatiba. Maabitha a borithi nĩ makoragwo magĩthing'ĩrĩria mũingĩ woe watho moko-inĩ, na andũ arĩa athĩni makuagĩra kũrĩa njera nĩ tondũ wa kwaga mbeca cia kũrĩha bodi na bail. No cio nĩguo thĩna ũrĩa tũgeragĩra tũgĩetha kĩhoto thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ kũrarĩ na mũcemanio ũrakoretwo wĩna Murkomen Kipchumba, minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ, mũcirithania mũnene Martha Koome, na no gũkũrakĩrĩ na mũnene wa rũhonge rwa ũcirithania ũgwĩtwo Winfrida Mukaya. Nĩ kũrarĩ na kĩrugũrio kĩa maũndũ megiĩ Justice Kenya Annual Report mũthenya wa ira. Ciĩ hau karatathi-inĩ ga kanana. Woyani wa makurutu a maabitha a borithi nĩ wambĩte kũrũgamio nĩ igoti, gũkĩrĩkana atĩ mũingĩ ndwakuruhanirio. Ici ciĩ karatathi-inĩ kau ga kenda. Renda kũhiũka ũguo nĩ tondũ wa mũcaũndi na igana kwa igana, na nĩ kũroranio kĩũria bũrũri witũ nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkinya gĩkĩro kĩa first world country. Reke tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Standard karatathi ga 14. Ndakora mũthuri warutaga wĩra kũrĩa kwa LSK etagwo Nelson Havi. Nelson Havi nĩ arenda gũkorwo akĩrũgama gĩturwa kĩa Westlands mwaka wa 2027, na nĩ ararĩkĩtie gũkorwo aumĩte kĩama-inĩ kĩa UDA, na aracokire arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndikwenda t-shirt ĩno nĩgetha hote gũkorwo ngĩhũra mũbira, ngwenda o gũikara ũguo. Na agacoka akerwo atĩrĩrĩ, hau nĩ kagui ona kĩnyatharĩ ndũgũbatara. Tuma nake haha njotha ici rũcinĩ arauga atĩa kĩratũ kĩu ekĩrĩte rĩ no kĩo ndone nakĩo. Etagwo Nelson Havi. Karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Nation karauga atĩa atĩ mathaa manini thutha wa ũtongoria wa ngwatanĩro cia arutani gũkorwo mekĩranĩire ngirimiti na thirikari gũthama kuma kũrĩa kwa Minet nĩgetha makorwo makĩamũkĩra motungata ma insurance, arutani 400,000 nĩ maraingĩrire kũrĩa kwa SHA. No nĩ kũrĩ na namba nene ya arutani matarenda gũkorwo makĩingĩra kuo, makiuga atĩ mũtaratara ũyũ ndũnarũmĩrĩra kũheo mũingĩ gũkorwo kĩnyita itemi. Arutani a mathukuru arĩa marĩ kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ maraugire atĩ itua rĩrĩ nĩ rĩrateng'eririo na njĩra nene mũno na rĩraga gũkorwo rĩkĩrũmĩrĩra watho o rĩrĩ matanyĩte gũkorwo magĩka ithurano mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Ndeto ici itambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ gaka ga kana oro ũndũ ũmwe na karatathi ga gatano. Ũngĩtonya ngathĩti-inĩ ĩno nĩ ũkũigua icio cia arutani arĩa megũkorwo makĩambĩrĩria gũkavwo nĩ SHA kana nĩ SHA gũgĩkinya Dithemba tarĩki 1 thutha wa contract yao gũkorwo ĩthirĩte na Minet. Karatathi ga kerĩ mũthikĩrĩria nĩ ciĩgiĩ igoti inene mũthenya wa ira nĩ rĩambire kũrũgamia mĩhang'o ya woyani wa makurutu a borithi, makiuga atĩ matinakorwo makĩrũmĩrĩra watho ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ ũkũririkana National Police Service nĩ ĩrĩgĩte gũkorwo ĩkĩrũgamia woyani ũcio kũhĩtũkĩra Inspector General wa borithi na kuga ũhoro ũcio gũkorwo ũkĩrũgamĩrwo nĩ National Police Service Commission kana commission ĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra mĩhang'o ĩno. Ciĩ karatathi-inĩ ga kerĩ. Karatathi ga gatatũ nĩ ndeto cia kĩeha ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa
Beatrice Bogua kana Betty Mayo na uria arakwirire kuria thibitari-ini wa Kenyatta na arakwire thaa 11 cia rucini kuringana na uhoro uraheanitwo ni uria wari muthuri wake Pastor Victor Kanyari. Ona ciegie icio tugutarirwo ni nyokabi cia muthikabu cia hau karatathi-ini kau ga gatatu. Ni ndarikia ngwendaga ng'ang'a uguthuke page riri page 7 hutio na ndagika nini tuthie gatuni-ini ka muthenya wa mothe. Page 7 uria andu maraiywo mbeca ciao kuria mitambo-ini ya ukinyaniria na kuria ma kaunti-ini. Page 7 ni uhoro wigie uria andu maraiywo kuhitukira ibande ciao oro ndomwe na thimu ciao cia moko. Kwa muhiano ngatheti ni ratariria uria icigo-ini nyingi ya Kenya makoretwo magicakaya mundu agakuhurira thimu agakuhenia agakwira aumite kundu kuna tariu kuria mwena wa Morori ni kuranyititwo andu marari na ibande 2,464 hamwe na kandi cia thimu 3,000 ici ciothe ri akiriku ya maraijira andu. Thank you very much. Tuguthie riu nginya haria ngatheti-ini turore kindu gigwitwo gatuni ka muthenya wa muthi. Anoga guthekia mundu gatuni ka muthenya wa muthi ati guku turiri ngwira babu 7 magai. Haya ni fridge ng'ang'a yandikitwo abduction fridge. Muthuri uria wikiritwo hori ni muthuri uria witagwo Dr. Besije ekiritwo kuna akahingirwo. Hari muthuri ungi wikiritwo cuba-ini uyu wetagwo Bobby Wine. Haya nginyona ni atwikire wa kuhe hari upio na matihingite fridge ni macemania haha nja na Uhuru na no na riu nginya riu mundu gwitwo ni mwanake wa murio ni murio tigo kiugaga ni kuhura Kenya negwatiria mitae itwike ni yao ni anyita Uhuru kiande aramwira daddy loves to chill. Activists kindly advise Kenyans. Tiramenya kana mekuguchera fridge kyo hau aciori gatukinye ndeto icio hau ni thaa 1 itigaritie ndagika 6. Mugambo wa murimi ndagika ino twendia iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Ni no ndanire mundu ukwenda kurima ukegumire na kurima mugunda waku korwo no aike imwe geria uganie maita mana. Mugambo wa murimi urimi amukira ngeithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Urimi umuthe twe guku Kirinyaga na twe itura ria Kianyaga guku nikuo twina murimi na murimi uyu ni mbeu njiri no hakiri ciake ni cia murimi urethambia akiamukira muthingi wa urimi. Reke ngutume thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone urimi wake. Kitagwa James Gicobi ni nie chairman wa Kithia Kenya Factory. Tutaga wira wa kurithia ng'ombe na kurima kahua. Gicobi wina itina cigana cia kahua irio koretwo kigetha? Kahua ndi na itina 400 na last year ndabotete kuruta kilo 5,000 na kahua ni ngoretwo nkiona gekega mundu angiruta wira wega wikire thumu wega no gu production ye kwambatira. Tariu ni ndarutite kilo 13 ici ni kilo njega to no gitina no kira kubembesa njega. Ni waigua kahua gake ni gakinyagia makiria ma kilo 10 oro gitina. Undu uria wa mwanya muno ni ati we ndacokaga na thutha riria aiguire uhoro wa kahua mita imwe kwa imwe we ni ahandite na ke hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023. Kahua ni bandite mita imwe kwa imwe na riu ni ndirona mwaka moku ni ngutua kilo 3 na bandite itina 600 koguo no kuona hau ni ngubota kuruta kilo 2,800 na nika portion kanini kuota na koguo mundu agetigire kubanda tondu andu maingi ni marona ta kangitumana no gatingitumana buria nyonete na woni wakwa na ni example bandite gwakwa ri na no njurie mbeu njithi mabande mita imwe kwa imwe na ni mekuona umithio ta utaga kanini ndirona mwaka moku ni ngaruta kilo 3 ona makiria ona mundu ekwenda guka kuona no kione na ni njui kuna mundu ena kahua nuthu eka na ndarutaga kilo 2,800 tondu gakinyuga kuota ni ngobota kuruta kilo 2,800. Bwana Gicobi kahua gaka ka mita imwe kwa imwe ri we no uge ni kega? Kahua ni kega gutikiru gikirite kahua tondu no kabanda mbembe ta hau bandite itina ici 600 itiko bengi nyango ni emwe
ya mbembe ta riu tondu gaka ni itina 600 ngaruta kilo 800 ngaigonegana icio ni 180 pandu hau mbandite itina icio 600 ndingiruta ngonia ya mbembe ta ndaruta kilo icio 800 ndibwenegana igoka 180 na hani twaitangio na ikonia rimwe ya mbembe koguo reke iturime kaua na nitukwana umithio Bwana Gicobi ona ng'ombe arĩ oro nacio na irĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 no kuona ndina ng'ombe ithatu ngaruta iria lita 50 tutwaraga iria kuria Kirima Slopes na matũrĩhaga na 45 shillings na ndarora ũyũ nĩ wĩra mwega naguo tondu Kirima kawa no nginya wende thumu no nginya itwaranio na ngiona thumu ndirona wamona mbeca cia iria gũgũtĩ kĩndũ kĩrora hau Bwana Gicobi gũkũ Kĩanyaga-rĩ kahũa no uge nĩ kega gũkũ Kĩanyaga kahũa nĩ gekaga wega mũndũ angĩruta wĩra bũrĩa kwagĩrĩire no ũngĩaga kũruta wĩra gũtĩ kĩndũ ũngĩona na to gũkũ nĩ Kenya yothe na koguo no njũria andũ ituĩke kilimo biashara Bwana Gicobi rĩu waria na mbeũ njĩthĩ ngoria mbeũ njĩthĩ marute wĩra matigeciria atĩ wora wa kũthi kwandĩkwa mũndũ nĩandĩke mũgũnda tondũ mũndũ agĩkorwo na nuthu eka abande na mita ĩmwe icio nĩ itina 2,000 koguo angĩruta kilo 3 nĩ kilo 6,000 akarĩhwo nega na icio nĩ 600 ũcio nĩ mũcara wa 50,000 o mweri kuma harĩ nuthu eka koguo mbeũ njĩthĩ ngũmorie na gĩtĩo mahande kahũa na nĩtũkuona indo na mathi na mbere na nginya kũrĩithia ng'ombe matigeka ũguo tondu ukirĩithia ng'ombe thumu no ũkwendeka kahũa nĩ karĩa niĩ hau ndikuongerera no nĩ wega kuga atĩ watua kũrĩma tua itua rĩa kũrĩma na nĩma nĩ ũkuona kanyamũ kĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kĩanyaga njĩta mũrĩmi na mbemwe mwarimũ mũco Mũgambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Tothaya iria irakinyĩtie 150 ni ithĩi 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Niĩ no ndanire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumĩre na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe geria ũganie maita mana. nĩ kahinda kega mũthikĩrĩria ga gũkorwo tũgĩthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Ng'ang'a wa Njoroge gũkũ kwa Inooro FM arĩ thaa 1 cia rũcinĩ kahinda kega rĩu ga gũthomerwo mohoro na tũgĩthomagĩrwo mohoro mũthikĩrĩria no tũgũkũririkania atĩ agĩkorwo barabara-inĩ citũ tũmenyithie kwĩtũkĩra 22989 mũikari wa Thika Road ndũmĩrĩri ciaku no itukinyĩre Kiambu Road na kũrĩa kũngĩ wa Yaki Way ũndũ na kũrĩa twĩtaga mwena wa Mombasa Road thaa 1 cia rũcinĩ mathaa kwa Inooro mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe maobitha a KRA kũhithũkia thigara cia ngũngo cia mũigana wa milioni 200 kũrĩa mwena wa Mombasa gĩcũa-inĩ Seneta Jalali Gay kwĩrwo atige mũhahe mũingĩ wa gũthoria president wa kana Uhuru wa Kenyatta na andũ 8 gũkwĩra mũtino-inĩ wa mũtuthũko wa ngari mũciĩ-inĩ wa Delhi kũrĩa bũrũri-inĩ wa India. Uhuru wa Muigai wa Kenyatta onokorwo nĩ aumire gĩtĩ-inĩ kĩa president arĩ ona hinya wake ũrĩa ahetwo nĩ katiba wa kwaragia maũndũ ma siasa. Huge consignment consists of Supermart cigarettes marked for export and made in Uganda. Each package has 500 of 20 pieces. So in total, one package has 10,000 sticks. We are now asking county governments, and I want to ask the governor of Matangi, tell your governor to absorb UHC workers. Tuaje mchezo hapaka na panya na wafanyikazi wa UHC. Uria tũngĩũria nĩ atĩ tondũ nĩ twathondeka ciana mwaka ũcio wothe wathira nĩ atĩ ciana ciainuka aciari mũgĩe na ihinda rĩa gũikara thĩ nao mũmarĩrie mũmahe discipline
Tha imwe cia rucini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro goko niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya nimo tukuhaririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Seneta wa kuria Nandi Samson Cherargei ni orotetwo na njira nene thutha wake kuingirira na guthoria president wa kana Uhuru wa Kenyatta. Cherargei arokereire president Uhuru akiuga wona thie na mbere kwaria na kuruta mahĩtia thirikari ya Kenya Kwanza ni aguthengerio urangĩri na moguni maria aheagwo na mwena wa Moro kuria kaunti-ini ya Naikuru. Atongoria na muingi moigite seneta ucio na muhahe muingi kuona moguni ma president Uhuru kuwira ni marangire ni gatiba. Mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna agitwambĩrĩria mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Nataka nimuulize kwa heshima Rais Uhuru Kenyatta, please stay at home and watch how this country is being transformed. Na ukicheza cheza sisi wengine we fear nothing. Tutatoa ile benefits yako ya retirement na hiyo maskari uko naye, sijui hiyo vitu yote unapata, uweze tumia pesa ya serikali kupiga serikali. Ni mĩario ya seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei ĩrĩa ĩtumũrĩte ndereti hiũ gũkũ bũrũri-inĩ a Kenya na atongoria ngũrani magĩthiĩ na mbere na kũmĩkomithia ũrĩa warĩ mũmbunge wa Moro na mũrata wa president wa kana Njenga Mũngai, akiuga mĩario ya Cherargei yonanĩtie ũrĩa thirikari ĩtarenda gũkorwo ĩkĩrutwo mahĩtia kũgerera atongoria arĩa mamenyitaga mbaru. Ũcio nĩ mũtino mũnene mũno harĩ bũrũri, tondũ ũcio nĩguo ciaraga watho wa gĩthũri, na rĩu marenda kũhũthĩra gĩthũri ukania president ati ndageke uguo. Hatire watho ugite uguo, nĩguo tukuga president Uhuru wina wiathi waku wa gutonya kiama-ini giaku wa gutara andu aku na nduri siasa ureka we nduri siasa uwi no horo wa gucochera siasa-ini na vitina itene na kuria iri utigane nacio, tondu waci invite ni gutungana nacio kuria andu moi kwaria gukira uguo uwi kwaria. Kuringana na Kiro wa Wathika uria ni muikari wa Moro na mumemba wa kiama kia Jubilee, president Uhuru ari na wiathi wa kwiyaria ota Kenya arĩa angĩ, na koguo mĩario ya kumwenderia guoya ndĩbatiĩ gũkorwo ikiuma kanua-inĩ ka mũtongoria mũthure nĩ mũingĩ. Uhuru wa Muigai wa Kenyatta onokorwo ni aumire gĩtĩ-inĩ kĩa president ari ona hinya wake ũrĩa ahetwo nĩ katiba wa kwaragia maũndũ ma siasa na maũndũ marĩa marathiĩ na ũru thĩinĩ wa bũrũri ni ahetwo rũtha wa kũmari. Athathaũri a maũndũ megiĩ watho maugĩte president Uhuru kwĩra ndarĩ na mahĩtia ĩkĩte gũkorwo akĩruta thirikari mahĩtia, kuona gatiba nĩyo ĩmũhete mahinya mothe marĩa arĩ namo, na koguo mĩario ya Cherargei nĩ ya wagarari wa gatiba, ndeto ĩrĩa ĩtangĩkinyanĩra. Dan Mwangi nĩ wakiri na mũteti kuma mwena wa Moro. Watho wĩtagwo Retirement Benefit Act wa Kenya rĩ nĩguo ũheanaga benefit iria mũndũ aritaĩte wĩ level ya president kana deputy ona kana former prime minister agĩrĩirwo gũkorwo akĩbenefit, na koguo ndũngiuga atĩ Uhuru nĩ egũtunywo benefits ciake tondũ nĩ arĩ ũhoro wĩgiĩ siasa. No ũmũthĩ Uhuru rĩ nĩwe party leader wa kĩama kĩa Jubilee, na we gũkorwo party leader nĩ ũndũ wĩtĩkĩrĩtwo nĩ watho wĩtaga Political Parties Act. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tuharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa maobitha rũhonge rwa ũngania wa igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ mahithũkĩtie thigara cia ngungo cia mũigana wa mirioni 200 gĩcukĩro-inĩ kĩa meri gĩa kũrĩa mwena wa Mombasa. Mũnini wa komishina wa KRA Chege Macharia oigĩte thigara icio irohanĩtio na taurũ cia ũtheru na ciroimĩte bũrũri-inĩ wa Thailand ikĩrehwo gũkũ Kenya. Oigĩte thigara icio ikĩracũngĩrĩirie bũrũri hathara ya mirioni 76 korwo nĩ irahotire gũtonya thoko-inĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madina akĩagĩtũmenyithia ici. Rũhonge rwa kũngania magoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KRA rĩu nĩ rũnyitĩte konteina ĩmwe gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombasa ĩkuĩte thigara mirioni 9.5 iria irohetwo ta taurũ cia ũtheru na iria nĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 200. The container 9368112, it's a 1x40 container. It was manifested as containing tampons. Number of cartons were given as 1,100. Thigara ici irabangĩtwo thĩinĩ wa mathandũkũ 954 na kũrĩa o ithandũkũ rĩrarĩ na bagiti 500, o bagiti ĩrĩ na thigara 20. We have been able to establish that the first 3 rows were found to contain sanitary towels. That is 146 boxes, each containing 480 pieces. The other content, which is a huge consignment, consists of Supermat cigarettes marked for export
and made in Uganda. Each packet has 500 of 20 pieces. So in total, one package has 10,000 sticks. KRA ikiuga angĩkorwo thigara ici nĩ ciraingĩrire thoko-inĩ cingĩrarehire hathara ya ciringi mirioni 76. Ũthuthuria wonanĩtie thigara ici iroimĩte bũrũri-inĩ wa Thailand na kũrĩa container ĩno ĩronekire gũkorwo ĩkuĩte mathandũkũ 1,100 ma tauro cia ũtheru na kũrĩa ciraroretio mwena wa Nairobi. Consigner was given as Egma Trade Thailand and consignee was given as Lotec Foundation based in Nairobi, Kenya. Munini wa kamishna wa rũhonge rwa KRA nĩwe Chege wa Macharia akiuga thutha wa wagagu thĩinĩ wa container ĩno nĩguo marahithũkirie atĩ mathandũkũ ma mbere 146 ma container ĩno mararĩ na tauro cia ũtheru 480 namo mathandũkũ macio mangĩ mothe makĩoneka gũkorwo na thigara ici. Oho mathandũkũ maya maronekire gũkorwo marĩ na ibandĩko cia kuonania mathondekeirwo bũrũri-inĩ wa Uganda na marĩ na mũhũri wa bũrũri ũcio. This consignment has revenue stamps for Uganda. And remember, they were done in Thailand. So how Ugandan stamp ended up in Thailand is a matter that also will require a lot of investigation. Chege athiĩte na mbere na kuuga nĩ mambĩkĩte mĩtaratara ya kĩrĩu nĩguo kũhithũria njama ta ici, akiuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũthuthuria thigara ici. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, nĩnjĩtagwo Francis Madi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Itumurike ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate nĩyũrĩtie magavana maiyũkie maobitha a UHC arĩa merĩgaga gũthamĩrio thirikari-inĩ cia kaunti. Mũikarĩri wa kamĩtĩ ĩyo Jackson Mandago ũrĩa nowe seneta wa kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu oigĩte magavana amwe matirĩ marandĩka maabitha acio wĩra ona thengia ya gwĩkĩranĩra ngirimiti nao. Mandago na amemba kamĩtĩ ĩyo marĩtie hĩndĩ icera thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu kũrĩa marathiĩte gũthũrima ikĩro cia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thutha wa mandagĩtarĩ kaunti-inĩ ĩyo kũnina mũgomo wao kuma kũrĩa Kiambu. Charles Gĩkũnga wa Kariũki mwandĩki witũ mwena ũcio arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago macerete thibitarĩ-inĩ wa Kiambu level 5 magĩthũrima ũrĩa motungata makoretwo magĩtwarithio na mbere thutha wa mandagĩtarĩ kũnina mũgomo na gũcokereria wĩra. We are now asking county governments, and I want to ask the governor of Matangi, tell your governor to absorb UHC workers. Tuaje mchezo ya paka na panya na wafanyikazi wa UHC. Now that money has been provided, what is your problem? Make sure wale watu wa UHC wa Kiambu wakuwe permanent and pensionable. Pesa imewekwa. What is your problem? Nĩ icera riũmbũranĩtie maũndũ maingĩ marĩa kũringana na kamĩtĩ ĩno mabatiĩ kũrũmbũiyo na gũtacũkĩrio makinya ma naihenya nĩguo arwaru maheo ũtungata mũkinyanĩru. The money collected in Kiambu level 5 should be used to improve services in Kiambu level 5. So we want to ask that we all cooperate. We are asking the county executive of Kiambu, let's cooperate in making sure that the things that we have noted are not working, make sure they are working. What I've seen is not in order. There's room for improvement, and we'll be coming back because we have counties that have very little resources than Kiambu. Nĩmendekithĩtie mbunge ya Kiambu kũgaĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kĩgĩna makĩria nĩguo arũgamĩrĩria thibitarĩ Kiambu mahote kũgũra na kũgathĩka macini na mĩtambo iria iratũma motungata kwĩgucia mathibitarĩ-inĩ. It is not fair. Then they will pay. Their families should come here and pay. What I've seen, and you are charging them, you should be ashamed of yourselves. Mathibitarĩ ma Kiambu makoretwo na munĩko wa arwaru arĩa makoragwo makiuma kaunti ingĩ iria iriganĩtie, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mathabu ma kaunti megiĩ ũheani wa ũtungata ũyũ kwaga gwĩkĩka. Lakini cha muhimu cha kusema ni kwamba ni acknowledge ya kwamba ukiona wagonjwa wengi wanafurika hapa, kuna ile inawaleta kwa sababu mtu ako na jukumu la kuchagua mahali ambapo angetaka kupata huduma zake zote za afya. Kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩtwo kwandĩka riboti yao na kũheana mendekithia mao kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Nĩtũkorwo tũgĩũka Kiambu thibitarĩ maita maingĩ ona ũkĩra ũrĩa tũrokaga tene tuona kwĩna wĩra mũingĩ mũno tũrabatara gũthiĩ tũkĩimprovaga kũringana na namba ya andũ arĩa maroka. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariũki. Tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa mũingĩ taũni-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ĩyo ya Kĩrĩnyaga nĩũrigithĩtio nĩ kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia wĩici iria iratabanio nĩ ciana itakinyĩtie ũkũrũ wa mĩaka 18. Aikari maroiga ciana icio cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 13 irakũra na kũiya mita cia maĩ, iratũ cia andũ, cuma ngũrũ hamwe na indo ingĩ. Ũhoro wake haugĩte ciana icio irabunja mĩciĩ ya mũingĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ na mũthenya
aikari makenda borithi kũhotomia waganu ũcio ta ũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratũmenyithia. Iyo nĩ thũkire tondũ ona thimũ ĩrakutha mũthenya. Rĩu macio nĩ maũndũ tũtarĩ twa experience mĩaka ĩyo tũikarĩte Kagio. In fact tondũ maratuekinya dirisha makeheria tu gacuma kani ũkona nĩ maikĩrĩra hau. Nĩ mwingi wa taũni ya Kagio gĩcaka thutha wa gũkorwo gĩthĩnio nĩ mbatũni ya imwana inini irakorwo ikĩingĩra nyũmba-inĩ ciao. Gũkũ makiuga angĩ marakorwo makĩingĩra nyũmba mathaa-inĩ ma ũtukũ, mangĩ makaingĩra mabati na angĩ magakorwo makĩingĩra ndirica-inĩ. Gũkũ makiuga imwana ici ina thĩ ya mĩaka 13. Twana tũu ũguo rĩ, handũ hothe harĩ na space, harĩ na haroneka hena space niho maraingĩrĩra. Fati ũtukũ we ũreciria no nyau ĩragerera igũrũ, just ũkamanĩria raici nĩta toti njerũ ũgĩaka no nginya wandĩke maosimeni tondũ tũmũndũ tũrĩa tũrĩa twa mĩaka 13 14 na tũmũndũ tũu tũrathi kwendia indo icio o gũkũ gwa Skirebu Kagio, na ona ũngĩkinyithia kĩndũ gĩaku kũu ndũgĩkĩona tondũ andũ acio namo ma Skirebu mena nyũmba ingĩ mathithaga indo icio. Ũrathiĩ gũkĩra ũguo ũkore kĩndũ gĩaku igĩte bau ta iratũ nginya cia gwĩkĩra, ũgĩthiĩ kũingĩra nyũmba gũcoka ũgakorwo na batĩ kĩndũ ukarigo nĩ ndũĩ kana nĩ tanji. Kũringana na ũbandia gatimo bamwe na mũingĩ wa matũra matiganĩte, ciana ici nĩironekana nginyagia irĩ na ũmenyo mũnene kuona irakorwo nginyagia ikĩiya mita cia maĩ. Mita ya maĩ ĩrakua kanyamũ kanini mũno. Mita ya maĩ nĩ ũigua mũndũ akĩthiĩ kwa primary ararĩba kuma 5,000 no rĩu mwana ũcio araruta mita ya maĩ akoraga arute kanyamũ ekwendia na ngiramu ciringi 50. Mita ya maĩ wakorwo wacoka riba thi kũndũ kũnene nĩ ũndũ wa ciringi 50. Ciana icio no cia gũkũ Kagio nĩ iria iregete cukuru. Manyitirwo nĩ andũ a kwendia bangi, andũ acio mendagia bangi gĩthĩnjĩro tondũ nĩo manyitire tũmwana tũu na twĩrĩ tũkĩũra gagĩtigara kamwe. Kau nĩko kararia, ona hena ka video karathiũrũrũka ka ũrĩa mekire na ũrĩa manyitirwo na kũrĩa maiyaga na maiyaga menao na mendagia kwao. Hiyo yote huyo kijana anasema. Kuringana na Peter Gatugi nĩ ũgwati mũnene ũgũmĩire taũni ĩno ya Kagio kuona imwana ici irakorwo ikĩũrũra matũra mothe ũtukũ bamwe na mũthenya. Tarĩu toyo ũgakorwo ũraka mburoti yaku harĩa ũgĩũka kĩroko nĩ mathiga matheri ũkarigwo nĩ ũkũmoya ũtherũkie ũkĩmarĩe ta ngwacĩ cuma na ithire. So kwĩna thĩna mũrĩithi. Ĩria ĩno ya gĩthĩnjĩro ciana irigita, ngamĩona ĩno ciana irigita, ũrĩa kwanyu kũrĩa kona stoni ĩrĩ na hau kwanja na kũu itĩthomaga, ona gũkũ taũni ũngĩũrũra nĩ ũkuona igĩtia kĩbao kana ciringi 10 atĩ ngũrĩra ranji ngũrĩra ndũĩ. Ai nĩ mũthiro. Rĩu gwĩtagwo nĩ kĩng'ũki, reke tũgĩte kĩng'ũki. Ngĩriboti Nuru FM kuma thĩinĩ wa taũni ĩno ya Kagio kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge, Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Mũrang'a kũrĩa matũra ma Makenji na Nguthũro kũrĩa Kandara Mũrang'a nĩ mambĩtie kũgĩa na riri mwerũ kũrũmĩrĩra tabarĩra cia ũkũria ciambĩkĩtwo nĩ thirikari. Nĩ tabarĩra ithondekete mĩeke ya mawĩra na kũnyihia ciĩko cia wĩkinaĩ matũra-inĩ macio merĩ marĩa mahakanĩte na barabara nene ya Thika gũthiĩ kũrĩa mwena wa Keno, hamwe na tabarĩra iria thirikari irakinyanĩria mwena ũcio nĩ waki wa nyũmba cia ngarama ya raithi, thibitarĩ wa Kenneth Matiba, oro ũndũ ũmwe na waki wa thoko. Joseph Wachira mwandĩki witũ kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a nĩ acerete mwena ũcio na akahũndũka na riboti ĩno. Hamwe na marĩa mahete riri mwerũ matũra maya ma Makenji na Nguthũro nĩ waki wa nyũmba 221 cia wĩikaro cia thirikari nene iria rĩu ikinyĩte gĩkĩro gĩa kũhakwo rangi. Thibitarĩ mwerũ wa Matiba ũrĩa wĩrĩga gũthamĩrio gũkũ nĩ thirikari ya kaunti ya Mũrang'a, na nginyagia thoko ya kĩrĩu ĩrĩa onayo ĩrakwo nĩ thirikari nene. Makenji nĩ cenjetie nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ kũgĩte na ũgarũrũku kuona the infrastructure kana infrastructure iria tũkĩgĩte kana manyũmba marĩa tũgĩte nĩ matũmĩte even the area to change. Koguo nĩ ingiuga atĩrĩrĩ maũndũ maya mokĩte rĩ mena ũgarũrũku mwega. Tondũ gũkũ rĩu ũrĩa kũrathiĩ no kũrathiĩ kũingĩhĩte andũ o ũrĩa kũrathiĩ gũkũrĩte. Koguo tũrabatara kwaramaramia mawĩra maya maitũ tũngĩona ha gũkĩaramaramĩria. Na ona atongoria a thirikari magĩtongorio nĩ mũmbunge wa kaunti Betty Maina rĩrĩa merĩga gũcera gũkũ Nguthũro matarĩirie tabarĩra ici ta imwe iratũma maikare thirikari-inĩ. Pale Makenji tuko na project ya affordable housing iko 73% complete na imeajiri vijana wa hapa. Vile vile pale Makenji tuko na soko na inaendelea haiendelei. Tongoria arĩa mwacagũrire arĩa metĩkĩrĩte gũikara na thirikari kana arĩa metĩkĩrĩte kũruta wĩra na thirikari nĩ make sure atĩ ciĩranĩro iria mwerĩirwo gũkũ gwitũ Mũrang'a kana Kandara
ciothe nĩ igũtuĩka cia kũhinga. nĩ ũhoro ũrĩa ona ũkĩrĩtio wonjoria taũni-inĩ ĩno ya Makenji. Thoko magana maigana mana na rĩu njakĩte magana merĩ bũrũri rĩu right now twĩna magana merĩ ma 70 irĩ ithata ici ingĩ rĩu nĩ ngite irĩ ingĩ nĩ cingĩrĩtwo manyũmba tũgĩakĩte rĩu tũgĩkinyĩte 170 kĩu githĩ ti njega icio mũcoke muge harĩa atĩ president egũthurwo. handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Makenji Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Tũtirihĩre nja bũrũri kũrĩa andũ anana nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa ngari mwena wa Red Fort mũciĩ-inĩ mũnene wa Delhi bũrũri-inĩ wa India. Ndũmĩrĩri ya borithi yugĩte arĩa marakuire nĩ agendi arĩa maracerete gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Red Fort kwĩririkania ũndũire wao. Borithi moigĩte ngari ĩrarũgamĩte matawa-inĩ ma traffic ĩndĩ ĩratuthũka na gũcũngĩrĩria hathara ya ikuũ na wagagu mũnene. Minista wa maũndũ ma thĩinĩ bũrũri-inĩ ũcio Amit Shah oigĩte nĩ mambĩkĩte ũtuĩria wa mũtino ũcio, nake Prime Minister Narendra Modi nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri cia macakaya akiuga thirikari yake nĩ kũrũgamĩrĩra ngarama ya hathara ya mũtino ũcio. Thaa ĩmwe ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 riboti yo kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa India nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 2. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Rĩu tũingĩre kũrĩa iwanja-inĩ tũgĩterebonĩ Njoge wa Ngigĩ aka Kaka Musa. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Safi. Karibu tuhanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Kocha wa kĩrabu kĩa Nyarari cia Vihiga Queens nĩwe Boniface Nyamunamo augĩte ona thengia ya gũthiĩ draw ya gũbungana bao 1-1 na kĩrabu kĩa Biraru kĩa Ulinzi Starlets wikendi hetũku marĩ ona mwĩhoko wa kũhotana ligi ya atumia gũkũ bũrũri-inĩ mũthia-inĩ wa kĩmera gĩkĩ. Akĩaria na metha ya Tuva wa mathako, Nyamunamo augĩte draw ĩyo ndĩkũmathingithia ona gũtuĩka rĩu manyitĩrĩire namba 2 mena pointi 12, pointi 2 thutha wa Kenya Police Bullets arĩa matongoretie ligi ĩno. Draw kwetu home haikuwa na show poa, sababu mpangilio yetu ilikuwa lazima tutatoa point kila game. Sasa hii tumetoa point 2 na tunataka tukae chini tujirecollect tuone zenye tunaweza pata kwa kila game ile tunacheza zenye zimebaki ili maximum point. Kocha ũyũ akiuga ngucanio gatagatĩ kao na Nyarari cia Ulinzi Starlets ndĩrarĩ hũthũ ona hanini kuona nĩ maronanirie uregani munene. Pia Ulinzi pia kilikuwa zaidi sana, tunaona wako hapo juu, ni competitors wa ligi wako sahi position, walikuwa position 2 na bado ni timu nzuri, structure yangu iko nzuri, so sisi tupata kwao point moja pia sio mbaya sana, sababu bado ni competitors. Nacio imwana cia kuma kaunti ya Nyandarua ciratukuranire na kumbura mbĩri kwĩna mbura thĩinĩ wa mbĩtĩka cia kĩũrata iria cirathakĩirwo iharo-inĩ citiganĩte ta ũrĩa Patrice Sembili aratarĩria. Kĩharo-inĩ gĩa Tumaini Stadium kĩrabu kĩa Rangers FC kĩrĩa kĩonirie warĩ mwarĩ kĩrabu kĩa Young Stars FC thutha wa kĩmũrĩka bao ĩngĩ nengi 6-0. Kĩrabu nakĩo kĩa Blackburn FC ikĩonio ũrugarĩ mũhiũ nĩ kĩrabu kĩa 11 Stars thutha wa kũhũrwo bao 4-0. Kĩrabu nakĩo kĩa Bullet Stars kĩrathire draw ya bao 1-1 na kĩrabu kĩa Samba Boys FC. Mashindano maya mararĩ ma kukata na shuka. Game imekuwa vizuri, lazima ukuwe ngumu. Ngiripata Inoro mathako kuma itũra-inĩ rĩa Tumaini kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩta Coach Patrice Sembili. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inoro FM.
kuma uhadi wa mĩtĩ nginyagia gũcokereria marĩa matũrigicĩirie, INM Foundation irathondeka Kenya ina marĩa matũrigicĩirie matheru ona magũikara ihinda iraya. Nĩ mĩaka 5 ya kwagĩrithia mĩtũrĩre na no tũrathiĩ na mbere. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai waha ni Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ucaja muraga fiu. Ona ni ndona ndininite cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea giri haha we. Riu mugate na cabaci ni nywe. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucanjamuraga fiu. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie umuthi. Niguo kũhũrana na ũme, thrips, tũgunyũ na tũtambi tũrĩa tũgũmagĩra mĩmera ta waru, nyanya, mboco, gĩtũngũrũ, kabici, hoho na matunda, kambuni ya Green Life nĩ makũreheire Billionaire 500 WP. Billionaire 500 WP ino hoti wa kunina tũtambi tũtũ kaimana na gũtigĩrĩra atĩ mũmera waku nĩ wakũhe maciaro marĩa we ta mũrĩmi wĩrĩgĩrĩire. Billionaire ithimagwo na gĩthimi kĩa 2.5 grams harĩ lita 20 cia maĩ hamwe na mililita 3 cia Integra ĩrĩa nĩyo stika ya kũnyitĩrĩra ndawa ĩno. Billionaire 500 WP ĩronekana duka-inĩ ciothe cia Agrovet iria cia hakuhĩ nawe na ithimi cia kuma gramu 25 nginyagia kilo 1. Green Life, your growth, our growth. Inoro. Inoro. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa, oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew, kana Sting Energy Drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Mũrĩmi, ndũgetĩkĩre gũtara hathara rĩngĩ ũrĩmi-inĩ waku. Hũthĩra ndawa ya Miravis kuma Syngenta ĩrĩa nĩ fungicide na ĩgitagĩra mĩmera yaku kaimana kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria mũrĩmi gũtara hathara. Don't gamble. Choose Syngenta. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro. Reke twambe tuhiuke mwe kwemwe nginya kuria mabarabara-inĩ maitũ na barabara-inĩ citũ ndĩracũthĩrĩria kũrĩa gũgwĩtwo Thika Road, ngari kuma kũrĩa gwĩtagwo KCA gũka ũguo nginya Mathare Hospital gũkinya kũrĩa gũgwĩtwo Muthaiga. Ngari nĩ nyingĩ mũno na kuma harĩa stay kwa Mandizi gũthiĩ ũguo no wĩingĩrĩre Guru Nanak ũthiĩ ũguo na Kariakoo kana bus station kana hihi ũkĩharũrũke ũingĩrĩre Professor Wangari Maathai Road kana hihi ũgerere Kipande Road kũuti kũru mũno. Waiyaki we ũharũrũkĩte ũguo kuma harĩa hetagwo Kempinski gũka ũguo Museum gũthiĩ ũguo Nairobi University. Ngari nĩ iraharũrũka oro wega onakorwo nĩ nyingĩ nĩ irahota gũkorwo igĩthiĩ Mombasa Road kuma kũrĩa gũgwĩtwo harĩa hetagwo Railways wambatĩte ũguo kahora. Harĩ maabitha borithi marũgamĩte hau marakorwo makĩonia ngari ũrĩa cigũkorwo cigĩthiĩ. Harĩa Nairobi West kũrĩ na kajamu gathiĩte oro ũguo kũrĩa Bomas. Ngari ironekana hena handũ ndona handũ cikwamĩte oro ũguo no angĩkorwo harĩ handũ ũrĩ no gũtũmenyithia kũhĩtũkĩra 22989. Rĩu nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 36 gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro.
reke rĩu tũingĩre kwa andũ metagwo Lea na tugaga Lea kuma kũrĩa gwa Palea nĩ makoragwo makũrũmbũĩtie na njĩra njega na nĩkĩo tũkwenda kwamba gũthiĩ kuo moja kwa moja. Muthikĩrĩria, Lea nĩ mũtu kana Lea nĩ mũtu wa ngima na no makoragwo na mũtu wa ngano na mathĩagĩrwo nĩ andũ metagwo New Palea Millers magĩkũrehera mũtu wa ngima ũretwo Lea Premium Flour. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyeretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ na ũrakũhe ngima na vitamin ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ũgima wa andũ ngima ya andũ ũngĩmetigithia nĩ cama ĩna mũcamo mwega nĩ njororo na ndĩrĩ ngindi. Cerera nduka kana supermarket rĩrĩ hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium Flour, nurturing the world. Tukunywa chai Mama Wangari. Tunakunywa chai ya Aiden Tea. Niereke ngwĩrĩra ndĩrareheirwo package ya macani mĩthemba yothe. Ndĩrareherwo marĩa atugaga nĩ ma tea bag, ndĩrareherwo marĩa atugaga nĩ ma rangi, no na rĩu marĩa tũtuĩkaga rĩu kwanja atumia twendaga kũnyua matarĩ na iria. Aiden Tea rĩ nĩ athondeki a macani mamwe marĩa mega biũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mendekete mũno, na nĩ wega tũkwĩre atĩ rĩrĩa we tũrakwĩra ũhoro wa cai wa Aiden umenye ati uthondekeirwo kuria Limuru mitamburuko-ini ya migunda ya Limuru na ni makoragwo na tangawizi tea. Ni maradeheire purple tea, nie ti kuga ndirauga ona uyu nguite ri thaa ici ri nie ndiranyua Aiden Tea kwanja umuthi ri ndina ino ya tangawizi tea na riu ni rucio purple tea ni nganyua na purple tea ri nderiwo ngakiraga gatimu kanini ndekira gatimu kanini ndakaruga ri ni riu no koragwo he mai magatherukio ugacoka riu gakimikira wako ni kwenda kauki wako kwenda ki. Aiden Tea kuma Akarirana Tea Estates riwe kuria Limuru nikuo mathondekeirwo magathirwo makomithirio na magatuika atiri makirathi kia mbere ukayo grade 1 iria ina shika haraka tumacani toni ugatuika riu cai waku unyitete rangi kunyita no umiona supermarket ona matuka mau mea kwina kwanyu ndukae gwitia ati oro macani thi uge urenda macani ma Aiden Tea tukauga rangi on point, aroma on point na mucamo waguo ndungiwitigithia. Aiden Tea, the finest garden tea. Mwira tuikiire muthikiriria, Lea ni akureheire gikũngũiyo gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Mũndũ wothe wĩna iruga kana nĩ rĩa ũhiki kana nĩ rĩa gũ celebrate mũciari kana nĩ o igongona rĩothe kanitha-inĩ kwĩna kaharambĩ kana kwĩna gĩkeno gĩkuo handũ hothe mũracemania mũgĩkũngũĩra, Lea Premium Wheat Flour kana nĩ cabaci kana nĩ mandathi kana nĩ thambutha kana nĩ mĩkorogo, rĩu hatirĩ ũndũ ũtanganja. Weciria kũruga cabaci, Lea Premium Wheat Flour, na Lea Premium Wheat Flour nĩ kuma kũrĩa kwa New Palea Millers arĩa makũrehagĩra mũtu wa cabaci wĩtagwo Lea Premium Wheat Flour. No urutaga cabaci njororo, cabaci kwĩyũnũra wega, na inyuĩ mũrugaga cabaci kũrĩa mĩtaani, inyuĩ mũrugaga cabaci kũrĩa mĩkawa-inĩ. Wecirie horo wa cabaci, wecirie horo wa mũtu wĩtagwo Lea Premium Wheat Flour, na tugaga ũyũ nĩ number 1. Ũkoragwo ũiyũrĩte kilo icio twĩragwo kilo 2. Wecirie kũruga cabaci, Lea Premium Wheat Flour, na ũronekana supermarket-inĩ na nduka-inĩ hakuhĩ nawe, na tugaga nataka Lea anile. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Lea tugaga hingo ciothe ni nurturing the world. Ati mundu renda mbeca kure kwa mbere app ni mũrũmbũiye wega. Riu kwa mbere app turakwirire ungienda gukorwo ni woya mbeca uwe ukomberwo utige utinda ugikomba arata utige kuonanĩrĩrio guo na kanua makiugaga uria ni akombete na ndararĩha. Riu turakwirire thimu yaku ni urabatara utumirwo mbeca kugerera kwa M-Pesa na ni wega tukwire ati we no ukorwo riu ukineo nginya 100%. Twaingira kwa mbere app woyaga thimu yaku kure kwa App Store kana Play Store uka download Berry. Wa download Berry ugacoka ukauka ni weyandikithia. Marabatara o statement yaku ya M-Pesa na namba yaku ya kibande makorwo magikuhe ngombo ino thina mathaa 47 kana mathaa 48 hari thikũ 7 ni kuga 24/7 we ni ugukorwo ugituika ati no hote gwitungatira. Riu we thie thimu-ini yaku uthie o download app ukombe na ni turakwira urathi na mbere kurihaga ugicokagia mieke yaku no irathi na mbere na kuongerereka. Ni wega tukwire matineanaga details ciaku kuri
mundu ungi wa gatatu na hau na nikio tukwiraga we wibange ni tondu wa mbere mokas na maundu makorwo makihuthite no nae munyui wa cai we wendete mucamo mwega aroma njega mutarariko riu turakwira uhoro wa cai kuma akuria irima-ini na mitamburuko ya migunda ya Limuru kuria ungituika ati we ni wakorwo ukigia na kanya ga kugia micamo iria miega muno ni tondu wa cai wa Eden Tea. Ini umenyete ati Eden Tea riu we no ukorwo ukiona utiganu ni tondu ukuria tukwiraga Eden Tea tukauga the finest garden tea. Ukwenda tangawizi tea, green tea, purple tea nego kana packaging itiganite ma supermarket-ini nduthiwitie cai na turauga ati ina shika haraka we muri wa biashara we na mukawa ne thukuru ne igongona mwena uhiki reke to climax reke to cream haria iguru na gikombe gia cai ikia Eden Tea mwena ageni ni muku discussaga kindu arangiai mukinyuaga Eden Tea tukauga the finest garden tea. Nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 32 na tũgĩthiĩ gũikĩria reke tũcoke o kũrĩa tũine rwĩmbo rũrũ rwa Lea. Mutumia wothe wendete family yake ngima nĩ tũrĩaga mũno. Ngima nĩ kũrĩo maita matatũ kiumia. Nĩ kũrĩ marĩaga ngima o mũthenya na ngima ndĩrĩ kĩnyiria. Ũngĩenda gũkorwo kĩrĩa ngima ĩtarĩ kĩnyiria, ũngĩenda gũkorwo kĩrĩa nĩ ngima ya mwana ya iria, nĩ kwenda kũrĩa ya nyama, nĩ kwenda kũrĩa ya nyeni, kana nyeni cia tugaga nĩ spinach kana nyeni cia kienyeji, caria mũtu wa ngima ũretwo Lea Premium Flour. Mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ na ĩkũheaga ngima ina vitamin, ũkagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya ndũ ngĩmĩtigithia wa mĩcama ĩna mũcamo mwega na nĩ njororo. Rĩu ningĩ wenda kũrĩa mĩkorogo, wende kũrĩa cabaci, wende kũrĩa keki, wende kũrĩa mandathi, wende kũrĩa thambutha, wende kũrĩa indo cia ngano, caria mũtu wĩtagwo Lea Premium Wheat Flour. Lea Premium Wheat Flour, Kenya ĩgĩkũngũĩra maũndũ mothe ũreka mũthikĩrĩria. Na nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania wa gũthũka nduka-inĩ, supermarket-inĩ kũrĩa kwa wholesale. Lea Premium Flour tugaga nĩ nurturing the world. Tũgũkĩenda wĩikare ũguo na ũrĩa tũngĩkwĩra nĩ wĩikare wĩbangĩte. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Gukomukira na gikeno na nigetha hote kunyita na Smart wa Mathai ugeni akoragwo Kiambu level 5 hospital na nigetha turore atiriri ni aratutaririe palliative care na hospice care ni kuga atia na aratura palliative care ni kumenyera murwaru kana stage 1 kana ki na yo hospice ni kumenyera murwaru uria uratarirwo matuku make no riu ni ukoraga ati nurses othe wa Mathai witu mekuhota kurora murwaru so palliative nurse ni uriku niki we na nurse uri ungi wothe twakora taru guku Kiambu level 5 nigetha hote kurora andu aya mena palliative needs wa mbere no must learn maundu maria uwe tondu menye arwaru aya ni andu turaiga matire na thiku nyingi cia guikara na ni gukora andu marakinya handu na program ini yaku na arwaru ta 10 kana 20 kana more than no arwaru thiini wacio atano ni mahuruka in a week so no must kurwo na ngoro ya kwamba kuhota ku withstand no iguaga we wa affect ni horo cio wita mundu kile mundu ni wane affectaga no ni hotete ni dina mechanisms cia kundeithiriria tonda kwira wa mbere you have to unlearn maundu maria uwe no ulearn undu ungi mweru no na tutana thina mbere muno njuri ri inyui ona kawe palliative na stawe wa Mathai ri kana na nurse uri ungi wothe wi wodi-ini ri kana marigitari ri ona kana tani ndi ikiro hori muhotaga atie ku getting therapy tondu kuthikiriria horo wa murimu tiraithi ona guthikiriria ro rutiraithi na ni wega gukorwo wi na mechanism ni wamenya uri how to debrief andu mathia therapy andu magathie team building ne teithagiriria okona na social group njega ni guteithagiriria ku debrief maundu maya no ru in palliative no must na understanding ati andu aya urarora ndurarora ku prolong life urarora kuongerera quality of life kuongerera muoyo thini wa thiku iria matigariti na riu we ukubatara guthie cukuru riki kana nurse wa palliative abataranagia no macio thothi uthome koguo ti nurse wothe ugwika palliative care ni wa
warĩkia ũrĩkĩtie gũthoma ũgakana sini ũkarĩkia ũgacoka nyingĩ cukuru ũgathiĩ ũgathoma mĩaka igana ĩna nyingĩ ũgacoka cukuru rĩngĩ ta mĩaka 2 ũgathiĩ ũgathomera ũhoro wa palliative. Yes. Okay. Yeah. Taru thĩinĩ wa maũndũ ma palliative nĩ kĩmwĩragwo kana nĩ kĩmũndũ angĩbatara kũmenya he aciari maratũthikĩrĩria ciana iratũthikĩrĩria kĩgoni no nyende kũroraga andũ ta acio. Thĩinĩ wa palliative tũtiroraga tu mũrwaru tu tũrarora kinya the relatives tondũ nao makoragwo nao marĩ arwaru na makĩria ya mũrwaru ũyũ. Ririkana nĩ mũndũ nao nĩ mara-understand ũrĩa kũrathiĩ na mbere, nĩ maramenya mũrimũ ũyũ wĩ hinya gũthondeka, nĩ maramenya mũndũ wĩna thikũ nini cia gũikara, nĩ andũ maranida a lot of guidance na no macio korwo we well informed atĩ gacĩra karĩa ũkomatwara tika nduma nĩguo nĩ gacĩra kena ũtheri. Nĩ tuonaga kwĩna reke njĩtĩkĩrie ndĩmĩgwete hospice centers na nĩ tũkoraga he amwe mũgũtwara hospice, he amwe gũthiĩ home based ona insurance thikũ ici tarũ reke ngwete CAC tondũ nĩ matũsupportaga haha nĩ ũkoraga makiuga atĩ nĩ makoraga mũrwaru nginya kwao mũciĩ kana magakũrĩhĩra home based palliative care na kana rĩngĩ hita rĩngĩ angĩkorwo andũ makĩrĩa rathime nĩ mekũhota ku afford palliative care mũheanaga atĩa ũrĩa mekũrĩhwo thibitarĩ. How is it? Palliative care no ĩkĩrwo at any setup, no ĩkĩrwo mũciĩ, no ĩkĩrwo thibitarĩ na no ĩkĩrwo setup ya hospice. But one of the things to advocateaga gũtirĩ kĩndũ kĩgata palliative ĩgĩtĩkĩra at home tondũ nĩ mũndũ ũcio asurroundĩtwo nĩ andũ arĩa mamwendete. Home based care nĩ yũkanagwo wega tondũ mũndũ ũyũ no wamũrehe thibitarĩ tarũ hĩndĩ wamũrehe gwitũ level 5 rĩ ũmenya gũthiĩ in our normal wards kũndũ kũu kwĩna andũ arũme na mĩrimũ ĩngĩ so na kwĩna andũ onao marathiĩ magoka mũndũ nĩ ahurũkire ũngĩ nĩ ahurũkire harĩa so nĩ kũndũ kũu ũngĩtũma mũndũ ũcio akorwo na depression kana akue ngoro kana ngoro yakwĩthio na ma infection as well. So the best place ya mũruto ũcio rĩ kana hĩndĩ ya ĩyo either set up tegũrĩga ya hospice kana mũciĩ. One thing ĩtũmaga andũ maremwo nĩ gũikara na mũrwaru ũcio mũciĩ na nĩho that's why we come in as palliative team nĩ kũma train how to gũikara na mũrwaru ũcio. Rĩmwe nĩ maiguo ta me guilty nĩ maratigĩra kũbrandwo nĩ society nĩ maremirwo nĩ gũtwara mũrwaru kwao thibitarĩ no rĩu rĩ society matira understand atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ona areho setup ya thibitarĩ rĩ gũtirĩ maũndũ maingĩ angĩka atĩa tũtingĩcenjia maũndũ marĩa kana damage mũrimũ ũyũ wĩkĩte. Nĩ patient ũranidi gũikara handũ andũ mamwendete aheo quality ya care. Wa mbere andũ acio tũrondaga tukamarorera ruo tondũ ruo nĩ rũngĩtũma patient tacio makorwo mena mathĩna maingĩ tukameshwa mũrwaru ũcio ndarĩ na ruo, mũrwaru ũcio onokorwo ndararĩa mũno nĩ kũ kanini nĩ enough ukamahe knowledge ĩyo atĩ nĩ makota gũikara na mũrwaru ũcio setup-inĩ ya mũciĩ matakũigua guilty. Yes. Thank you. Ngatho cia mwanya Martha wa Mathai atĩ clinic ĩno yaku ndona yandĩkĩtwo palliative clinic. Yes. Thank you so much. Ona Ngai akũrathime. Thank you mũno. Tondũ ndĩrona ũrĩa ũrorete andũ gũkũ. Nĩguo. Ndĩrona ũrĩa ũrareherwo marigũ ũyũ ũngĩ kana tũtũma ũguo nĩ kuga andũ matwaraga ũguo. Nĩ mandagĩra tũtũma na marigũ. Asante. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. God bless you. Ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi atiriri. Yes sir. Ngwenda gũkũria atiriri. Njũria wathiomo. Rũcinĩ rwa mũthĩ. Yes. Nguruma itonga nĩkĩ kĩangĩandana rĩa. Rĩu niĩ rĩ. Numa itonga. Nĩkĩ kĩangĩandana rĩa. Tũrĩ warĩa hihi. Tondũ mũndũ ahana taragĩa kanyamũ gĩcagi-inĩ rĩ. Na itũra-inĩ rĩ. Aranyũrũrio na akanyararwo. Watonga ũkamenwo. Weni. Okay. Rĩu andũ marenda njikare ndĩ mũthĩni nĩgetha tũhanane nao nĩgetha na amenya andũ acio wa Ndaro na ndũkere mũndũ. Nĩ raigua waria kahora hau. Au ndũkere mũndũ. Andũ acio rĩ. Yes. No maroka kũhoywo ũteithio. Nĩkuo marehaga kandi cia harambĩ. Ciothe. Na kũroka hau magwĩte mũgeni wa gĩtĩo. Ĩni wa makanitha. Yes, nĩwe mũgeni wa gĩtĩo. Mwana aingatwo thukuru. Magoka kũhoya bithi. Ũramũkora rũcinĩ gĩti-inĩ. Nĩguo. Ũcokie mwana thuku. Ona mũndũ arwara ũtukũ rĩ. Magoka nĩ ũndũ wa ngari. He karũgano wahire hĩndĩ ĩmwe. Yes.
ati mundu umwe athire akia maguru ma ngari ere utuko mothe ni nake nyina akerwara utuko hindi waiyite maguru ndero kwenda gukuria atiriri riria mathire kwa muthuri magikora ndiri maguru ri turaga mutumia ni gukua arakua ri mwanake agirire maguru rungu ruo riri itura turaga mundu niki ni kwaga ugi wa muikaranirie ndakwirire umwe wa maundu maria mabata muno muturire-ini ri ni kumenya guikarania na andu aya na Paulo ngwire na ni utonga yo si kumenya guikarania na andu niguo utonga uria munene muno Jesu igite atiriri thiini wa Mathayo 7:12 ikaga andu aria angi uria nawe ungienda gwikwo wekorwo niwe utongete itura-ini ri ungienda andu magwike atia kiu nikio githimi kia maundu mothe ugika mundu kaundu keyuria atiri koni no nyende gwikwo uguo kwa uguo mundu agoka makanjia gukwarĩrĩra toni uratongire riu no ena ngari njeru twigeraga ku ni tori kunjaga baro kihituka nduri kunjaga baro na wagia ngari njeru uri mitigago hau ona ngwenda gukwira atiriri niguo ni maranirira atiriri bara arohitia hutie mundu tucine ngari iyo niguo ndakurite kaundu kau hindi ngi niguo ni roho wa thina ni wega guikara ugicokagirira andu tondu muini wa rwimbo igite njiraga o kaingima no ni ndeto njega cia muoyo ndeto njega cia muoyo ti maundu mabangi riu ri uhoro ucio kiri wa magegania na andu ni mekwendwo mehuge muno uhoro wa kumenya in fact undu ucio ri nduri o thiini tu wa itura ona family-ini ri mwanake uria wagia kanyamu ri kana muiritu wa uria wahikire gwa gitonga megukimwamuka nituriikarite na mukurima kuria wa kuria murungaru na ndeto icio nitura discuss re at length no na riu ni ngugite at deep ni depth ni uriku ni uriku ti kanona na aranjira atiriri kigoci wa imirire ni erega gukorwo na maundu ta macio to ni aroneka muno na akoneka TV-ini andu ni akigeire ngumo na ni ageire ngumo ri ate he mutumia wetagwo Wanjira aroririe atiriri uyu atumire naku riu kimeri kigoci Wanjira aroririe uyu atumire naku ndina nja yake oimire kwa Ngai ithuothe gutiri mundu wi guku Ngai atoi ithuothe andu othe wonaga thi ukamenya Ngai ni uyu eguku na ni gitumi giake riu ri reka twike atiriri tondu ndakuhe mbuthi ri tutigane nawe ruciu ni ukahe mbuthi no reke ngwire muthuri wi haria Kuru Rivers haria na Ikuru witagwo wa Njauri tondu ni akenagio muno ni tafari no itu nawe ri reke ageithike na kaguka na Ivasha good onake ageithike tidai wega thank you ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Demweya ona wanyona Demweya ona wanyona Kumariria Rashariro Demweya ona wanyona Neda shiagai Shaginyire Akeruta morowe Neguadore Akiabo mudara faine Neguadore Agikwage dikwo Neguadore Akerioka Neguadore Temorera dire Nie Temorera dire Temorera dire Temorera dire Temorera dire Tangazo Tangazo kwa ibilisi Mimi sio mateka tena Mimi sio mtumwa pale Kalvari nililipiwa madeni yangu pale msalabani nikawekwa huru uhai wangu umelipiwa gharama Demorera dire nie
nimelipiwa gharama. Afya yangu nimelipiwa gharama. Kuishi kwangu nimelipiwa gharama. Pale msalabani Kalvari, temorera dire nie, temorera dire, temorera dire, temorera dire, temorera dire. Nimelipiwa madeni yote, nimelipiwa madeni zangu na Yesu. Nimelipiwa madeni yote, nimelipiwa madeni yangu. Ukiona nimelipiwa, ukiona ninashangilia madeni yote, ukiona nimelipiwa madeni zangu. Temorera dire, temorera dire, Gesù. Temorera dire, temorera dire, temorera dire, temorera dire. Etagwo Betty Bayo mutigaire kana mwendwo neire ndumirire murihere thire rwimbo rwatukinyiria wega thaa 2 itigaritie ndagika 12 na bururi no urathi na mbere na gucakaya gikuo kia muini ti Betty Bayo uria urahurukire muthenya wa ira kuria thibitari-ini wa Kenyatta National Hospital. Pole sana na micemanio no irathi na mbere kana ni rambiriirie muthenya wa ira kuria gugwitwo Blue Springs oro ndumwe na gwake mucii kuria Kiamburu. Uguo chairman ndiramonire mundu gwitwo Githae na mathaini macio mangi ma thaa 3 nitugukorwo tugikimwetha nigetha twire uria kurathi na mbere. Na umuthi ari muthenya wa Tuesday muthikiriria maundu ni maingi muno maria makiri kuo. Ni waigua arutani ni mambitie kurehana igoro ni tondu wa cover yao iria mararutire kwa Minet UN Minet maracoka riu maramitwara kwa SHA nyoka fie kwambia kuruta wira Dithemba 1 no kuri arimu macamanitie kuria mwena wa Mombatha kuma ira umuthi na makarikia rucio ana ni amathukuru marauga atiriri matina heo kanya aga kunyita itemi ria kuruta mawoni mao kana ni kwagiriire kana gutiagiriire. Marauga gutinoywo kana gutinaheanwo mweke wa public participation kana muingi kunyita itemi hari kuruta mawoni mao iguru rigie arimu kana insurance ya arimu guthamirio kuria kwa SHA. Arutani makoretwo mena thina ucio wa insurance na kuragituika gutikiri undu ungi riu ni mathie kwa SHA na kuria kwa Natire kuri ona githina. Ndiraiguire Collins Oyu akiuga ati muthuri ti mundu waturaga kuona tieta gotia Sosion Wilson Sosion ri ni ambitie gucoka thiini wa arenda gucoka thiini wa urugamiriri wa ngwataniro ya arutani. Sasa ithe ni athia hurane na arumi aria angi riu kuria agietha kura reke utongoria wana ti ukorokirwo ti atiru turiumaga guku tugathii uteti-ini ningi tugacoka uteti kwina atongoria mangitongoria. By the way ni rwamenya undu umwe nyokabi nona union ici tuiguaga union ni katero ciembia muno by the way security tari ungikorwo wina ni utongoragia union yandikia mohoro ri mbeca iria ungikorwo nacio umenya ndu othe niwe moka kuri we ukamenya ni uraria na tau ni renda guthondeka union ya majeshi ukauga ni uraria na Jesse ndiraria na William ndiraria na Rigiji ni handu ni ha Jesse we negotiator gacoka ngetha ngiko wina riri wina urumiriri munene muno ni tondu na iria already ni nyumbe ni tondu ni manyitithanitio ni undu wa wira ni mahota kurengwo mbeca nona riu Jesse ni gutiri undu ungi koturi kuma rira ndemenyire ri na ndira hakuiru miaka 56 ri Francis Aturi manegwa ona ni ukwika nto atua ya moso wako kuria nduga na Aturi ni ikara
Ni karete kuonagiro riu ni ambe he mundu ngikanya. Utongoria ungi ni ukatuika wa kiria. Hau akeherio ni ri. Kaginyie hau Views sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. No riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na Views sasa. Kwina kimanjika gia ciringi 50,000 cia kwihotanirwo o muthenya, ciringi 500 na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa Views sasa o riu kugerera 724177 na namba yaku ya thimu ni account namba yaku. Ucoke wikire 50 shillings, no wikire ciringi 50, 100, 500 no menye o 50 igukoragwo igwethera point 60. Subscribe maita maingĩ ũtora kwahoteka o rĩo ũrerorera thinema nyingĩ, noguo mĩeke yaku ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩmĩrĩ mĩingĩ. Na njĩtĩkĩre na telefone BCLB license number 0000276. Hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete, no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku, no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege, kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera Wigo, nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku, na nĩ ya ũkui wa na ina ukui kana ina andu mehokekete muno makiria na makoragwo na wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maheagwo cashback makuo nĩ Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtume Wigo kũrĩ 20425. Onawe kuona ũcamba Wigo, let's go. Nĩngwendaga ũtũtware gũkũ kwa andũ metagwo My Mobi, ũtwĩrora gũikarĩte nĩgetha ndagĩka ici ingĩ iroka igĩrĩ tũrĩthiĩ kwa andũ megwĩtwo Berry App, no twĩre ciĩgiĩ identity tukirikiriria. Ona ngwiciria nyambe tunywe cai nigetha tugicoka guthie gukomba mbeca tukorwo turi andu mebangite, na nikio turakira mundu uhoro wigimaine na identity twauga ni wega umenye ati thiri iria nene muno rira twanyua cai wa kuma kuria Limuru uria uthondeketwo ni Karĩra na Tea Estate. Turaria uhoro wa cai uria mubacirire ugathio ugakorwo wi mwega, na ni turakwirire mena macani matiganite, meno ria twitaga tangawizi, mena purple tea, na ni mari na ria tugaga ni eto sacheti etwa tea bags, na macani maria mapakijitwo me ma kawaida. Riu we urabatara gwika no kumenya ati wathie nduka yaku na kwanyu ndukae gwitia ati o macani uguthie uge urenda macani ma Aiden Tea nigetha onawe gwaku kwagire mutarariko wamo mucamo wamo nduri ndi ungituika ati we ni waconoka ati ni tondu uma na ageni wacoka watuika ati wa mahe cai moranagie ai inayo ni chai gani naonja hivi, kana mauma nja makorania we ni wiguire chai ucio tauma na gathina niona ndina onyua. Riu turauga mathina maya mothe tunine gwata riu riria turacemania holiday ni weno mathiguku nimo maya ndutigire ati we wina Aiden Tea iria turakwira ati wamimenyera nduri hindi ingi ungikorwo ugietha cai ungi, na tukwiraga Aiden Tea the finest garden tea. Kumagia au tucokeru tukiingira kure kwa My Mobi nigetha we nawe ote gukomba ukombe mbeca iri guguteithia. Turakwira ati ni tondu nitukaga hindi ciothe ukagia na ugwati undu utekubangite undu wa hinahi ndukae kumaka ringi tiga kwihitha umira, ni tondu My Mobi ni story ya ma forms ugatuika ati we uguikara wibangite wanakupatia form tathikiriria urabatara tu ogutuika ati we ni wahinya *531# uregister apply na utuike ni approve within ndagika ciganona ni ukuona M-Pesa yaingira. Ungikorwo waneo 20 ri ni ukarengo mucara uyu ungi ukite. Turariria aruti a wira a national government na neo civil servants ona kana aria mangituika ati ni marakorwo ma thirikari-ini thini wa ministry, state department ona kana state agency nigetha uhote gutuika ati ni wekuria. Ni wega tukwire ndurabatara paperwork, ndurabatara drama, gutiri mundu agutinde ukagucainira. Turauga ni dial *531#. My Mobi itakusort. Muthikiriria kamwira tunyitanire na muthuri ogwetwo kana tuthiete kuria ngorono-ini ya wonjoria, na ni no ngwenda gukwariria rucini ciegie Berry App. Berry App no twende ome download wiyandikithie no hote gukorwo ukioya loan. We ukoragwo wi thiini wa biashara, we ufataraga mbeca cia hinahi, Berry App ne korobwetia. Ufataraga okay, ugufatara M-Pesa statement na namba yaku ya kibande, no heo roni rwa mweri umwe muthikiriria, no ngiriha tene muthikiriria ni unyihanyihagirio marehi maku. Urakombero nginya ciringi 100,000. Berry App ikuheaga ngombo cia kuria thimu-ini yaku, no tumagirwo mbeca icio thiini wa M-Pesa yaku.
mbere nä hetũkie nä hetũkie nä CBK na to ũguo tu nä koragwo ĩgĩkĩrora maũndũ megiĩ hitho kana ndeto ciaku itineanagwo oro ũguo na mbere ndĩthomaga contact ciaku kana messages mbere nä tũmaga ũthi na mbere na gũkorwo ũgĩbanga kahora kahora wĩna ka emergency nĩ ka thibitarĩ nĩ ka irio nĩ ka school fees na maũndũ mangĩ ta macio download Berry app tugaga Berry more cash more life nä thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka oro inya tu reke twambe tũmenyithio ũrĩa gũikarĩte kũrĩa thĩinĩ wa ngorono ya wonjoria ĩndĩ kũrĩa mwena wa mbere nĩ hĩndĩ campaign inyitĩte thing'a na njĩra nene mũno nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya maũndũ macio baadaye rĩu reke tũthiĩ kwĩ Ng'ang'a wa Njoroge tuone ũrĩa gũikaire mwena ũcio ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na rĩu na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya na ngwatanĩro ya mabũrũri ma Kĩarabu UAE nĩ maiguithanĩirie kũgathĩka mĩtaratara ya gũkũũrana ngirimiti cia kĩwonjoria gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya merĩ. Mwandĩki mũkaru maũndũ-inĩ megiĩ wonjoria Regina Obam akiuga matanyĩte gũgatemania ihoya rĩu kũrĩ mbunge ya bũrũri na nĩguo kũhotithia bũrũri wa Kenya na mabũrũri macio ma Kĩarabu gũkorwo na mĩtaratara mĩega ya kĩwonjoria. We will be going before Parliament on the 13th of this month, that is this week Thursday, for this ratification exercise, and we pray that from there then it is actually going to unlock the full potential of this agreement. This has really been something that UAE has really been pushing for, because we already know what this agreement means for us in terms of trade and development. As of today, the UAE is the sixth largest source of foreign direct investment for Kenya. We think this will continue to grow. Thirikari nayo ĩgĩthingatwo ona gwĩkĩrĩra mĩtaratara ya kũhũthia wonjoria wa biacara nini thĩinĩ wa ngirimiti ta ici nĩcio MSMEs. Ngorono ya wonjoria naruo rũhonge rwa kũramata mĩhang'o ya icukĩro cia meri gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo Kenya Ports Authority hamwe na rũrĩa rwa ũngania wa magoti nĩruo KRA nĩ marugũrĩtie mũbango wa gũthũrima meri cia mĩrigo iria irakinya gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha na nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa mĩrigo ĩyo. Maya mokĩte thutha wa namba ya mĩrigo ĩyo kuongerereka kumana na namba nene ya mĩrigo ĩrĩa ĩrerekagĩra gĩcukĩro-inĩ kĩa bũrũri tũrigaine wa Tanzania kwerekerio nginyagia gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ kĩa Mombatha na nĩ kũrũmĩrĩra ngahĩha cia ithurano bũrũri-inĩ ũcio wa Tanzania. William Ruto nĩwe abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Kenya Ports Authority. In a bid to encourage evacuation of containerized cargo, KPA and KRA will waive 100% of accrued storage and warehouse rent for long-stay containers upon launchment of waiver application by the affected customers for a period of 30 days, beginning today. Considering the prevailing circumstances, the shipping lines are directed to waive container detention and accrued demurrage charges for the exercise to be successful. All primary port charges, shipping line fees, and statutory taxes shall remain payable. Ngorono ya wonjoria nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũmathĩire kĩondo-inĩ gitũ kĩa ngorono ya wonjoria ngakwendithĩria mũthenya mwega niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Rĩu nĩ kahinda kega ga gũthomerwo marĩa tũharĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Tũcoke tũke tũikare thĩ na ndagĩtarĩ Ruth atũmenyithie ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩrĩma ũrĩmi ũrĩ na umithio. Rĩu nĩ thaa igĩrĩ cia rũcinĩ na karibu sana mũthikĩrĩria angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte we barabara-inĩ citũ no gũtũmenyithia. Nairobi University ndũmĩrĩri cianyu nĩ ciakinya, Waiyaki we ndũmĩrĩri nĩ nginyu, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa tũgwĩta Mombasa na Jogoo ndũmĩrĩri cianyu no irathiĩ na mbere ikĩnginyagĩra tunanyoka vya thaa igĩrĩ cia rũcinĩ mathaa kwa Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro
thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Arutani hamwe na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie aciari kũmenyerera arutwo rĩrĩ mahingĩte mathukuru. Moigĩte ihinda rĩa rũtha nĩguo arutwo aingĩ mekoraga hatĩka-inĩ ya kũingĩrio mĩtugo-inĩ mĩũru, ũndũ ũrĩa ũcangagĩra aingĩ ao kũremererwo nĩ gĩthomo. Hamwe na ũguo nĩ matũgĩrĩtie mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC ũrĩa maroiga nĩ ũrahotithia mũrutwo kwĩĩkĩra maũndũ na moko make. Mwandĩki witũ kũrĩa Nyandarua Simon Nguri arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Makĩaria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Hesta mwena wa Olkalau hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa PP2, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo maugĩte hĩndĩ ya rũtha rwa thigũkũ nĩguo arutwo aingĩ mekoraga ũgwati-inĩ wa kũregenyũka kĩmĩtugo, na ũguo harĩ bata mũnene wa gũtara arutwo na kũmamenyerera. Ũrĩa tũngĩũria nĩ atĩ tondũ nĩ twathondeka ciana mwaka ũcio wothe wathira, nĩ atĩ ciana ciainũka, aciari mũgĩe na ihinda rĩa gũikara thĩ nao, mũmarĩrie, mũmahe discipline, mũmeherie social media-inĩ mũno, na nĩgetha engage na maũndũ marĩa mangĩmateithia. Mathiĩ macimenyerere ũrĩa tũramamenyereire nĩgetha magĩcoka macoke marĩ o ciana njega. Na makĩria tũrorie ciana cia grade 6 arĩa marĩkia magĩthiĩ grade 7 macoke gũkũ nĩgetha tũmathondeke tũmarĩkĩrĩrie wega. Mũgĩa CBC gĩkoretwo gĩkĩega makĩria kũrĩ andũ maregire gũthomithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no ithuĩ twoire gĩthomo kĩu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuma grade 4, grade 5, grade 6, grade 7 na nginya grade 9. Koguo tũtirĩ na guoya twĩ naguo kũringana na ũrĩa tũrathomithĩtie. Oho nĩ magathĩrĩirie mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC makiuga nĩ ũcangĩire na njĩra nene ya arutwo gũkũrana taranda ciao, na ũguo ona rĩrĩa magũthura mathomo marĩa mangĩenda nĩ marahota gwĩka ũguo hatarĩ na moritũ. Nĩ tũĩ wega projects cirehaga 20%, KIPSE irehaga 20%, na kĩgeranio gĩkĩ tũrekire kĩrehaga 60%. Koguo twĩna ma nĩ tũkũebuka washindi na ciana citũ nĩ igũthiĩ mathukuru mega na igatuĩka aciari na atũũri a bũrũri ega. Aciari maugĩte nĩ monete arutwo makĩhota kwĩĩkĩra maũndũ na njĩra ĩgwete kumana na marĩa mathomete rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC. Mwana wakwa nĩ akoretwo akĩenda ũhoro wa music na nĩ akoretwo agĩthoma wega nginya cukuru-inĩ na mabuku-inĩ, na we work hard at home na tukoretwo na timetable nginya ya gũthoma mũciĩ nĩgetha ona magĩcoka ndagĩkorwo ariganĩirwo maũndũ ma cukuru. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thirikari yugĩte nĩ gwaka gĩceceni gĩa gũcokanĩrĩria mĩcongo na ũtonga wa ũndũire wa andũ arĩa marĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya ũndũire Uma Bashir oigĩte gĩceceni kĩu gĩgwakwo mwena wa Pahili gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Oigĩte ũtonga mũingĩ wa history ya bũrũri nĩ ũrabatara kũramatwo na njĩra ĩgwete nĩguo gũteithia njiarwa cia thutha-inĩ gũkũrana ũndũire wa bũrũri wao. Araragia arĩ kũrĩa university-inĩ ya Embu ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena ũcio Anthony Ndwiga aratũmenyithia. Akĩrĩ thingo ya kĩgomano gĩa gũtũgĩria Professor Stanley Mwanika Besha nĩ ũndũ wa wandĩki wa mabuku make ma ũndũire wa Kiembu igongona rĩrĩa atabanĩtwo thĩinĩ wa University ya Embu. Mwandĩki mũkaru ministry ya ũndũire na ũtonga wa Gĩtene Uma Bashir augĩte muoroto wa gũtumwo kwa mĩcongo ĩno nĩ kũruta mweke kwa njĩra ĩrĩa ĩgauka ĩkuona andũ arĩa marĩ ngumo na matũmĩra wandĩki wa mabuku kũgitĩra ũndũire wao. Bashir arauga nĩ mũbango ũkwo wĩ ngwatanĩro ya rũhonge rwa Library nĩguo gũtuga andũ arũme na atumia arĩa mandĩkĩte mabuku ma ũndũire wao. The Kenya National Library Service is planning to establish a hall of fame at the Sanaa Center, Maktaba Kuu, to honor and celebrate Kenya's literary heroes, the men and women whose creativity has documented the cultural, historical, and linguistic identity of our communities. Gũkũ agĩtarĩria amwe karĩgatĩri karĩa o mĩcongo yao ĩkumwo na kũigwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya andũ arĩa marĩ ngumo gũkũ bũrũri-inĩ. We need to put it out there so that for generations to come we will remember the history and the assets that we have and had as a country. We have the likes of the late Ngugi wa Thiong'o, Professor Maneki Kabesha himself. We have Mau Mau Detainee, the book by Joseph Muthii. Is it Muthee? We have Professor Macharia Munene himself. We have Mzee Jomo Kenyatta. We have brilliant books, even by the likes of The Black Hermit, of course, by Ngugi wa Thiong'o, Inchi Bila Ngurumo by Professor Grace
Ogot. Nyundu aragwatwo ambaru ni Vice Chancellor wa University ya Embu Professor Daniel Mugendi na kuga ni mweke munene makiria kuri munjero rigauka ukora ikivota kuthoma na kuona unduire wao kure kuwambiritie na kure kuothiete. I am very thrilled, especially the fact that we are going to create the Hall of Fame. This is something that we've been lacking in this country. And when I go out and most of the places I like visiting when I have an opportunity is those museums and halls of fame. That's a very good idea that we are going to have one in this country. Nge reportera kuma University ya Embu betagwo Anthony Ndwiga. Thaigire iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomana wona ciahanda thaa 3 rucini ruru ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM jetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mbere yaku kugumirwo ni mirimu ya mathangu, dawa ya Revus kuma Syngenta igitagira waru ciaku igikura na mo magetha makongerereka makiria. Revus, don't gamble, choose Syngenta. Only two, always true. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Biacara nini nicio munyiginyigi wa bururi wa Kenya na kwa ihinda rĩa mĩaka 5 INM Foundation ikoretwo igiteithĩrĩria mũingĩ na njĩra ya kũmathomithia, kũmateithia kĩmbeca ona kũmahe mĩeke ngũrani magateithĩka kĩmũtũrĩre. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. Murimi, Eurochem na Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyo tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibo ya kuraga tugunyo tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete na cinagaria riothe. Murimi, Tinga 380 SC niguo banga wa kulimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. Nĩ thaa 2 hĩtũkĩtie ndagĩka 9 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe at 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Rĩu nĩ
thaa igĩrĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 11 reke twambe tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gũgwĩtwo gwa Safaricom popote ulipo nĩgetha tũke tũnyitanĩre na ndagĩtarĩ Ruth atũtarĩrie ciĩgiĩ ũrĩmi mwega ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩrĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Reke nyambe hiũke kũrĩa gwa Safaricom at 25 popote ulipo. Ndagĩka ici tũraria nawe mũthikĩrĩria waya gũkorwo ũingĩrĩte thĩinĩ wa Shangwe at 25 o wiki Safaricom ĩrĩ na millionaires arĩa maratugwo na mbegega ya iheo nyingĩ mũno na itarĩrwo ciringi milioni 180 ũngĩtũmĩra M-Pesa nĩ gũtũma mbia nĩ kũrĩa kwa lipa na pochi nĩ kwa buy goods kana nĩ gwa paybill ningĩ ũngĩcoka ũgũre bundle kana minutes mũthikĩrĩria kana raini ya biacara o transaction ĩrakũrehera entry ĩmwe. Nĩ iheo irĩkũ irahotanwo mũthikĩrĩria? Iheo cia o mũthenya kwĩna bia na bundles o wiki andũ 3,000 nĩ ciringi 10,000 grand prize nĩ andũ 25 makĩheo ciringi milioni na nĩ kũrĩ na tabarĩra 25 cia mũingĩ mũthikĩrĩria iria tũgũkorwo tũgĩkĩneana kũkũ gwa Safaricom. Ikinya nĩ ihũthũ mũno hihinya *334# kana kwa M-Pesa application kũgũra bundles nĩ *544# kana *444# ũhote gũkorwo ũgĩikara ũrĩa tũrenda. Tũraria horo wĩgiĩ Safaricom at 25 popote ulipo. Naona twacokereria nĩ tũrĩ na ndũmĩrĩri njega ya kuma kũrĩa gwa Safaricom kĩrĩa tũreta Green Box of Wonder tũramwĩta Father Christmas wa gũkũ gwitũ Kenya na nĩ gũkorwo agĩcera na mbegega iheo mwaki agũtuge na hote gũkorwo agĩgũteithĩrĩria na njĩra njega kũrĩa matuka-inĩ kũrĩa mathoko-inĩ na kũrĩa mũingĩ-inĩ. Tũragwo horo wĩgiĩ Green Box of Wonder ũgakorwo wĩna kĩheo gĩaku na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ciringi 3,000 tũgũkũnengereria wona webanga wega. Ndũkĩreke rĩu twarie cia ng'ombe na ũrĩithia wa mahiũ. Thank you. Karibu sana. Tuniarikite wikinye adio atumeneire kiorire ko and this is good to see you. Karibu sana Dagitare. Thank you. Ukoretwo hana atia kuma kwirigana. Ni kuma twirigaine matuko maingi ngikoretwo ndi muru ngoretwo ndi mwega tukihangira arimi. Yes. Eldoret kwero atia? Eldoret gutire na kauru tuthiaga nginya Kenya yothe guothe ni tukabaga. Na guothe ni turona arimi no mathina matinyihanyihite na nimo mamwe tukwarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kaingĩ na kaingĩ Ndagĩtarĩ Ruth hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi ararĩma akoragwo ena muoroto wa kũrĩma nĩgetha one kĩndũ gĩake gĩa kũrĩa na one kĩndũ angĩendia nĩgetha ateithie ciana ciake. No thĩna ũrĩa mũnene ũgũmagĩra andũ aitũ nĩ ũhoro wĩgiĩ mũrĩmĩre mwega. For example, ngagũra ng'ombe niĩ ngauga nĩrenda iheaga iria no ndirarora ng'ombe ũrĩa kwagĩrĩire. Kwa mfano ngũthiĩ njethe mahuti marĩa momĩte ta ngaracũ nĩ mabebe nĩ thara njoka njarie gabanga na gakunia na kamũithiki ũthiĩ ũkĩharaga mahuti na hau barabara. Ũcio nĩ ũrĩmi ũgũtũteithia kana nĩ ũbuthi? Irio icio imwe wa gweta rĩ nĩ iria twĩtaga irio cia mũthwa na nĩ ng'ombe ũrarĩithia. No kambura twenderete Jeffrey no nyende tũthome ibuku rĩrĩ rĩ haha rĩa Ngai Proverbs 12:10. Thimo 12 nĩ thimo no gũthomera ke mũhunjia tũthomere ũmũthĩ tũthomere ibuku mũnene. Mũhunjia nĩ ahataga gũthoma thimo na ihenya. Nĩ ũnyonagira aca ma nĩ wega. Proverbs 12:10 thimo 12 mũhari wa 10 namba cia kuona na ihenya nĩ magana maigana 771 twende kazi ati wa 10 12:10 mũndũ mũthingu nĩ amenyagĩrĩra muoyo wa nyamũ yake na no matha ma ũrĩa mwaganu no wĩ thoma wega nĩguo tutaũkwa mũndũ mũthingu rĩ nĩ amenyagĩrĩra muoyo wa nyamũ yake. Ĩyo nĩ ng'ombe na mbũri ĩndĩ tuikumi no matha ma ũrĩa mwaganu no wĩ useless matha ma mũndũ ũrĩa mũiya nĩ Biblia iko cia mĩthemba mĩingĩ. Rĩu ũrĩithia rĩ ũrĩithia umĩte o Biblia-inĩ nĩ tũhetwo kiugo hau tũkerwo tũrore mifugo itu wega na tukumĩrora atĩa tukumĩrora na rĩrĩ na kũmĩhe kĩrĩa yagĩrĩirwo kũheo akorwo nĩ twathiĩ kwĩ mahuti rĩ yagĩrĩirwo kũheo mahuti mahana atĩa
ti mabebe maria magethirwo last year macio matire na nutrients tareke ngurengena nä oru gå kå renga na gä thå ngå ä rauga atä rä rä the wicked desire evil and show no mercy or favor to their neighbors and their cattle. Gä thå ngå gä korwo very ruthless kä raria ma atä tå tirä tha na ng'ombe icio kana mahiå maitå and yet nä tå renda citåteithie na rä u no nginya twerewane na mifugo ĩno tũraiga nĩ tondũ rĩrĩ rĩrĩa ũgũtua nĩ ũgũteca mifugo ĩno ũraiga rĩ yo nĩyo ũgũteca na mũno makĩria tondũ rĩrĩa wamĩteca rĩ ya kũima gacaũ mwaka rĩ ya kũima tũcaũ twĩrĩ rĩ ya kũima iria rĩ no wathiĩ hathara nĩwe wathiĩ hathara koguo nĩ wega tũnyite atĩrĩrĩ tũrore mifugo ĩno kĩrĩa yagĩrĩirwo kũhe na hatirĩ ũndũ mũritũ Jeff aca nĩ umenye atĩrĩrĩ nĩ mahuti marĩkũ twagĩrĩirwo kũhe mahuti mega ti mabebe marĩa magethirwo last year nĩ mbembe ĩgethwo ĩna mbembe harĩa twagĩrĩirwo kũhĩ no na harĩa wagĩrĩirwo kũhĩhia mbembe ĩyo ĩiguo silage ĩtuĩke nĩ mbembe ya silage thara ũgakĩre fiti 3-4 gwakinya nĩ nyeki ĩkagethwo rĩrĩa ĩraruta mahũa koguo icio nĩcio irio cigũhota gũthiĩ gũthĩĩka nda ya mbere ya ng'ombe tondũ nayo nda ya mbere ya ng'ombe rĩ nĩ special ndihana yaku Jeff nda ya ng'ombe nĩ very special tondũ kĩrĩa kĩrutaga wĩra kũu thĩinĩ rĩ nĩ bacteria na bacteria ici rĩ cirenda irio njega cikũhota gũthĩa nĩguo ihote kũhũna cio cienyewe nĩguo ihote gũgũthĩra mahuti irute kĩrĩa gĩothe kĩ mahuti nĩguo kĩhe ng'ombe ihote gwĩka atĩa gũikara wega tũrĩ o hau rĩ ugacoka ukahe gacumbĩ gacumbĩ nĩ kanyamũ kanini mũno no cumbĩ ũcio wĩ bata mũno tondũ nĩ ũgũtũma ng'ombe ĩyo ĩgĩe na mahĩndĩ mega nĩ ũgũtũma immunity ĩkorwo ĩ njega nĩ ũgũtũma ng'ombe ĩyo ĩkũre wega na nĩ ũgũtũma ng'ombe ĩyo ĩrute iria wega koguo ti ũndũ mũritũ kana hau hena ũndũ mũritũ waigua aca ĩni haya twina ndagĩtarĩ Ruth no reke ambe atuĩke introduction wega atwĩre akoragwo kũ na arutaga wĩra atĩa nĩgetha rĩu tũkĩambĩrĩria tabarĩra njega ya kũrora ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi mwega wa mahiũ maitũ na mũno makĩria tondũ ta rĩu kũrĩa gwitũ Kĩambu andũ marĩmaga ng'ombe cia iria ũngĩthiĩ kũrĩa Gĩthũngũri andũ marĩmaga ng'ombe cia iria ũngĩthiĩ Kĩrĩnyaga ũngĩthiĩ Nyĩrĩ ũngĩthiĩ Mũrang'a kũndũ kũingĩ guothe andũ aitũ makoragwo marĩmaga ng'ombe cia iria no wega rĩu ũgĩke introduction officially nĩgetha mũndũ akĩmenye nũ mararia na Jeff tondũ maramwĩtwo Dr. Ruth no Ruth peke yake kana nĩ arĩ rĩtwa rĩngĩ. Thank you so much Jeff kwa marĩtwa njĩtagwo Dr. Ruth Ndungu ndugamĩte haha ngĩrũgamĩrĩra Unga Farm Care ndutaga wĩra na Unga Farm Care department-inĩ ya dairy na ngoragwo ndĩ technical advisor wa ruminants na ruminants nĩ indo ici cicokagia ikambĩ na nĩ ngoretwo ngĩthiĩ ngĩcemania na arĩmi aingĩ Kenya yothe tũkĩmabundithia ũhoro wa ũrĩmi mwega na nĩ tũkoretwo tũkĩona arĩmi mena nyota ya kũmenya ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka nĩguo mongerere mapato mahote kũrera tũcaũ wega tũcaũ tũu tũkũre tũheo mbegũ harĩa twagĩrĩire ng'ombe ĩyo yakinya nĩ kũgimara ĩciare wega ĩmarutĩre iria nĩguo korwo nĩ ũraruta wĩra wa biacara kilimo biashara nĩguo tũkoretwo tũgĩbundithia arĩmi na kĩũria kĩrĩa kĩngĩũka kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ ũrĩmi ũyũ tũrĩmaga wa ng'ombe rĩ nĩ ũrĩ kĩguni nĩ ũrĩ maciaro na tondũ uga tũrĩme kilimo biashara rĩ nĩ njĩra irĩkũ tũrabatara gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra kuma rũgongo nginya kũrĩkia ũrĩmi wa ng'ombe nĩ biashara njega no ĩkorwo ĩ biashara njũru kũringana na ũrĩa ũmĩnyitĩte tondũ arĩmi aingĩ rĩ nĩ mararuta wĩra wa biashara itarĩ njega biashara ya hathara nĩ tondũ rĩrĩ tũkĩambĩrĩria harĩa thĩ rĩ rĩrĩa warerire gacaũ ndwakarerire wega rĩ gacaũ kau gakĩhoma rĩ gacaũ kau gakĩhoma ũrakahe mbegũ na kuma mĩaka 3 rĩ na twagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkinyia mĩaka 2 gatũhe gacaũ rĩ na hĩndĩ ĩyo ũrahe mbegũ na mĩaka 3 rĩ hau nĩ kuga atĩa already nĩ ũtete gacaũ nĩ ũtete iria rĩa mwaka mũgima na nĩ ũgũte kangĩ na nĩ ũgũte iria rĩa mwaka mũgima rĩu wambĩrĩria na njĩra ta ĩyo rĩ ũmenye ũcio nĩ ũrĩmi wa hathara koguo invest nora gacaũ wega rĩu nĩko foundation ya ng'ombe gakũre na ihenya kaheo mbegũ tene kahote gũciara tene na hĩndĩ ĩyo warora mũriũ waku wega rĩ definitely mũriũ nĩ gũkũhe iria rĩingĩ yambia gũcigwa yambia gũkamwo alafu hĩndĩ ũragĩkama ng'ombe rĩ menya irio iria ũrahe ng'ombe mahuti mega ĩrĩa hũne alafu umenye ũra supplement na dairy meal ĩrĩkũ ũcoke umenye ũrahe cumbĩ ũrĩkũ ũrahe kiwango kĩrĩkũ
na ng'ombe ĩyo nĩ gũkũrutĩra iria tũrũ wĩna maũndũ macio mothe rĩ kilimo biashara wĩna kĩo mũciĩ ĩni na njiguaga mũgĩtwĩra atĩ nĩ wega mũno kũroraga records cia ng'ombe iria ũrenda gũkorwo ũkĩgũra no kaingĩ na kaingĩ ithuĩ no gũikara twĩcirĩgĩrĩra nĩ ndĩrenda kũrĩma ng'ombe either cia nyama kana cia iria hihi record ici iteithagĩrĩria kĩ harĩ ũrĩmi waku wa ng'ombe? Jeff, nĩ kũraringana nĩkĩ ũrathiĩ kũgũra ũrenda kũgũra kĩ? That's the first point. Nĩkĩ ũrenda kũgũra? Urenda kugura ng'ombe ya raithie ndenda kurithia ndi no ndungi ndenda kurithia ng'ombe ya iria kana ya nyama negetha hanyo ngonaga kindu giakwa gya kuria na gya guthomithia ciana na ngorogo ndi murimi andu magoka kuona urimi gwakwa ndi no ndungi njo gogo rathi kugura ng'ombe ri no gwa advice atiriri korwo na ndagitari uragutara niki wagirirwo kurora he ng'ombe you know ng'ombe to ng'ombe arafu matuko maya turi ni urendwo urithie ng'ombe gukurutira iria ringi koguo niwe gukorwo na mundu uragutara tukurora kina tukurora mukamo hano tukurora maguru mahano ng'ombe yo uri hana arafu breed urenda iriku breed ni kadha hena Friesian hena Asha hena Jersey hena Gansi kuringana na breed uri urenda na icio ni breed ina inya cia ng'ombe cia iria wagoro wamenya oguo ri ucoke uthi ikinya riu ringi ni ndimiigeire mahuti mahuti ni mo very very key hakinya ni urimi wa ng'ombe ni ndimiigeire mahuti ni tondu ndungitwika uguo nyoksi ekugaga ati urahara mahuti o muthenya kuhara o muthenya ni tondu rimukuhitania na bacteria ira iraruta ndeyo ya mbere ya ng'ombe ri ni mukuhitania nacio tondu ni ciendete kindu twitaga consistency ni ciendaga kamutaratara irio ungikorwo wina cio citaracenjia citikwaga gucenjia no itiracenjia umuthi na rucio noke ukorwo wina irio cia mahuti irio njega arafu no korwo na knowledge korwo na basic knowledge to kwiragwo kila kindu tondu biashara ĩrĩa ũraingĩrĩra ri menya basic principles wamenya hau ri na ithuĩ tuingĩrĩre haha hangĩ gukuongerera mawaidha arafu ucokorwo ukimenya ndiriheaga ng'ombe irio atia gusupplement atia na ng'ombe ĩyo nĩ gũikara wega na nĩ gũkũhe iria uguo urauga angĩkorwo ndire na source ya mahuti ndiganĩrwo nĩ ng'ombe in short tondu ng'ombe yo ri iriaga irio nyingi na ni urenda ukorwo na mahuti ta ma mieri 3 ukorwo wigite niguo at least onawe meciria maku makorwo mahoreire ni tondu ungitwika ati urokira rucini gwetha ri yungirwara ng'ombe yo ekuria ki koguo niwe gukorwo wina kamuthitho no gakorwo gitara ukiruta wira wa hau gabere ngaruta mahuti ku ng'ombe yo biru iriage mahuti ici ingĩ ciokire thutha na gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa dairy meal na gacumbĩrĩ nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno around 30% kana 40% ya kĩrĩa gĩothe ng'ombe yagĩrĩirwo kũrĩa koguo take care rora gĩcunjĩ kĩa 60 gĩcunjĩ kĩa 60 70 harĩ 100 ũcio nĩ wĩra waku wa gwetha kĩ mahuti na kũmĩigira na nĩ njĩra nyingĩ tũrĩ cia kũiga nĩ ũkũiga silage nĩ ũkũgũra nyeki hay nyũmũ wĩige koguo nĩ ũkũhota gũ-preserve mahuti macio ũguo ũrauga ndingĩũkĩra rũcinĩ njuge ndathiĩ gũtuĩra irio cia ũmũthĩ ndingĩũkĩra rũcinĩ njuge ndathiĩ gũtaha maĩ ma ng'ombe ciakwa ũmũthĩ no nginya bange kabere no nginya bange kabere akorwo nĩ biacara ũreka niguo biacara ĩno yaku ri Jeff ikorwo i consistent ikurutire iria igakuhe mbeca o muthenya mbeca utarona umuthi ningi rucio ni citirukire muthenya ucio ungi ni ciambia kwambata muthenya ucio ungi ni itirukire ni urenda kamutaratara kau na niguo mutaratara wa ng'ombe wendaga indo citige gutinda igicenjio hofio ungihota ri ni mukwendana muno na ng'ombe o maintain haya riu ri ha twina stage inya cia ng'ombe twina njaũ nĩ yaciarwo ya thikũ ĩmwe ya mweri ũmwe ya mĩeri 6 nĩ yatuĩka mori twaingĩra mori ya mĩeri 6 ya mwaka ũmwe nĩ yahaicithio ndume rĩu nĩ rorete gũciara nĩ irakamwo twaingĩra stage ĩngĩ wĩna ng'ombe irakamwo consistently na to ng'ombe icio irakamwo consistently wĩna ng'ombe ingĩ tukaga nĩ ng'ombe cia nyama na to ndaigua nĩ wagweta ũhoro wa minerals ire ngwenda twambĩrĩrie minerals iria iheagwo gacaũ kuma mũthenya ũrĩa gaciarwo
jiguaga ugitwira kambe kanywe iria we kambe kanywe githana wega acoke kambire kuhe to pellet niguo jiguaga ugitwira very good ni thiete wega mwanafunzi mwega gacoka ngaigua kiuga ukakaigira tumae tutari tuingi no ni tumae tutheru gefundithie kunyua no gathambagia hau urahera ng'ombe yo to pellets na hau urakahera mai riu minerals gekwambia kunyua kana gekwambia kuria iriko very good urorete maundu macio mothe ri no theru ri na utheru ti nego cia mburi gacoka ukambia kuheo cumbi tene o hau wiki-inĩ ya mbere kana wiki ya kerĩ kĩambia harĩa ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria gũkahe starter pellets calf starter pellets ugaitĩrĩria cumbi ũcio hau tũirio-inĩ. Cumbi nĩ gacunjĩ kanini mũno Jeff, no wĩra ũrĩa cumbi ũcio ũraruta he mwĩrĩ wa tata for example gacaũri nĩ wĩra mũnene mũno. Cumbi ũcio nĩ ũkũhota ku boost immunity ya gacaũ kau tondũ menya gacaũ kau nĩ gũkũra karake muturire wa gacaũ kau ri kila kindu nĩ gũkũra kĩrakũra gĩkĩgimaraga koguo gacaũ kau karenda ũhang'anie nako cumbi nĩ ũgũteithia ku boost immunity immunity ikorwo is strong nĩguo gacaũ kau gatige gũtinda gakĩrwara hofio cumbi ũcio nĩ ũgũkahe mahĩndĩ mega you know bones cituĩke ci strong tondũ nĩ gũkũra karakũra cumbi ũcio nĩ ũgũtũma gacaũ kau gaikare kanyorokete you know gatenderete gacaũ kararoreka gacaũ no ũthiĩ ũkoraga tũcaũ tũngĩ ona ũkona nĩtegũgekũrĩrĩte ũtukũ nĩ ũrĩa kena kĩeha rĩu ũhaĩte gacumbi ta rĩu cumbi wa afya bora ndama nĩguo cumbi wa gacaũ afya bora ndama ũkwambia kũhe kanini gramu 30 gramu 30 mĩeri 3 gramu 30 kuma mĩeri 3 wongerere ituĩke 50 ũthiĩ ũkĩongagĩrĩra tu 75 nginya 100 na cumbi ũcio gacaũ kau nĩgegũtuĩka morio hau tũrĩ o hau karĩa cumbi ũcio mwaka ũmwe na tũrĩ o hau rĩ nĩ tũrĩ na gacumbi very very special getagwo afya bora ready block nĩ gacumbi kaihiga gacumbi gatarĩ komũ tikĩhiga gĩkĩ kĩũmũ kĩa ng'ombe nene gacumbi slightly soft nĩ ga soft kidogo ga tũcaũ tũu nĩguo kahote gacaũ kau kahote gũcũna na nĩ gacumbi gekĩrĩtwo gacama keho gacaũ kau kahote gũcũna cumbi ũcio na nĩkĩ nĩguo gacũne nĩguo karute madini marĩa me harĩa cumbi-inĩ madini macio magateithie nĩguo gateithĩke gũkũra na ihenya tondũ gacaũ Jeff no nginya gakũre no nginya gakũre koguo na njĩra ĩrĩa karakũra nayo rĩ rĩu nĩ gĩkũringana mũrĩmi arekĩra bidii ĩrĩkũ haya kagombe gacaũ kau nĩ gatuĩka rĩu mori 6 months 1 year nĩ gatuĩka kamori na ndũragĩkarĩithia atĩ oro ũguo ũrakarĩithia wĩna muoroto atĩ nĩ gagakũhe njaũ tũgũcenjia mineral kana tũgũcenjeria minerals wauga ũhoro wĩgiĩ afya bora ndama waria ũhoro wĩgiĩ afya bora ready block ya gacaũ gaka wauga nĩ gasofti ĩgũcenjeria ha nĩgetha rĩu ĩtige kũrĩa gaka ka ndama yambie rĩu kũrĩa ka njugaga mũkĩmĩta haifa na gĩthũngũ ĩgũcenjeria ha ĩgũcenjeria rĩrĩ kahiga ndĩkũrĩa mũno nĩ ũndũ nĩtauga nĩ ga slightly soft nĩ kahũthahũthũ hanini yakinyia mĩeri 6 rĩ hau nĩ gĩkwa nĩ gekwambia kũrũma cumbi ũrĩa na tũtirenda ũguo rĩu kuma mĩeri 6 rĩ cumbi ũcio nĩ ũcenjio ũcio wa ihiga rĩu hena cumbi wa mori rĩu kuma mĩeri 6 ĩrĩa kũrĩo nginya nĩ ng'ombe nene cumbi wĩtagwo hard block afya bora hard block kendere na gũcũna no hĩndĩ no tũrahe karĩa ka mũtutu nginya mwaka ũthire rĩu mwaka wathira rĩ mori rĩu nĩ kĩmori kĩa mwaka rĩ Jeff nĩ gĩkuhĩrĩirie kana nĩ gĩkinyĩtie kilo 300 rĩu nĩguo twambie gũkĩharĩrĩria nĩguo tũkĩhe mbegũ koguo tũgũcenjia cumbi ũcio mwaka wathira tũhe cumbi wĩtagwo afya bora joto plus afya bora joto plus rĩ ũharĩrie mori ĩyo no irakũra ndĩrĩ iragimara iharĩrie mori ĩyo gũkorwo na structure njega ĩna thura njega mwĩrĩ wayo nĩ mwega nĩmĩharĩrĩrie kũrehe ũrugarĩ nĩguo no ũrugarĩ ũcio yarehe rĩ we wone tondũ ũrenda wone nĩ irenda ũrugarĩ nĩguo wĩte ndagĩtarĩ tondũ rĩu thikũ ici tũtirahũthĩra ndume Jeff tũhũyaga AI nĩguo ũkahota gwĩka kĩndũ twĩkaga breeding ũkahe mbegũ ĩrĩa ũrona ĩna umithio rĩu mwaka wathira ĩrĩa afya bora joto plus gramu 100 rĩa 50 nginya mori ĩyo ĩheo mbegũ na tũrabatara tũra expect mori ĩyo ĩheo mbegũ ha kuma mwaka na mweri ũmwe mwaka na mĩeri 2 na 3 hau nĩ nginya 15 months mori ĩyo ĩheo mbegũ na endere na cumbi ũcio Jeff arĩmi aingĩ rĩ ndiĩ kũrĩa marutaga ũhoro
mati mahe ngomori mbeguri magatiga kuhe cumbi ati anga makauga ngandi kuhuna ngandi gwika atia macio ni matuhuhu mori uyu endere kuhe cumbi ucio wa Afya Bora Joto Plus gramu 150 mori uyu no erenderea gukura na nona ru ni twamikira ki twamikira mwana kogo ni andu ni cigana ni ng'ombe igirire katia irakura kogo ndikaimwo cumbi gramu 150 o muthenya faithfully nginya riria gakinyia maita maigana rimwe kana maita meri gramu 150 ri o uria murimi ekwenda kugaya kuringana na programu ya gwake no amenye gramu 150 ndakanyihanyihirie tondu icio ni indo igiri irakura nginya haria tugukinya haria mieri 8 mieri 7 mieri 8 hau ni tugucenjia cumbi twathiru 7 to 8 months kana mweri wa kanana haha twacenjia cumbi tumihe uriko tukwambia riri kumihariria guciara na ni tukumicenjeria tumihe Afya Bora Dry Cow Afya Bora Dry Cow uyu ni cumbi ugiragiriria cumbi ukugiririria riri kindu kia mbere milk fever murimu witagwo wa iria ni arimi ati ng'ombe ya ciara yakamwo ria mbere igakamwo githana ikagwa tumitaga milk fever tugiriririe arafu tugiriririe na hindio ni turenda riri ng'ombe yo Jeff iciarithie iciarete gutinde kigucio menya kuria ona arimi amwe magucagia na moko na arume ta 5 ndu gacauka nini riu magatiga mathukia nyina na kuu thiini ng'ombe yo iciarithie nda ya ciara yakamwo githana ndikagwe arafu ya ciara ri kamba iria itagwo placenta irute yagirirwo guka gutinde kiunurwo ni ndagitari yagirirwo kwiruta arafu cumbi ucio tugiriririe kindu kiuru muno gitagwo mastitis riria ng'ombe itarakamwo ucio ni murimu muru muno tondu dawa iria ithondekaga mastitis ni ikuhunia ng'ombe riku koguo turagiririria maundu maigana kugiririria ni raithi gukira kuhonia na ni wega murimi tondu ni nyonete maundu maya magikika Jeff cumbi ucio wina calcium kanini ni tondu ni turenda ng'ombe iria ri system iria ikontrolaga calcium mwiri ri ikare yukirite nona ikare ya wika yukirite niguo riria ng'ombe gaciara ri yakamwo githana ri githana kihuire calcium nyingi muno gukira iria calcium iyo yanyihanyiha thakame-ini ri mwiri unote umenye arafu ire system iria iki atia irute calcium mahindi-ini irehe niguo ng'ombe ndegeke atia ndikagwe ndikagwe no ungiaga kuhe cumbi wa Dry Cow ri system iria ri toro na riria ukamibatara ri kumiukiria ri ni wirani igakorwo itoro ni igaikara muno igigokira na hindi iyo ikara muno igigokira ng'ombe iku igwire no menya riu ni ndagitari na riu ni horo muru muno ng'ombe hau thi ndirakamwo gacaudio ikaranyua ki ndagitari nake ni ucio no araria mbeca koguo ni mahitia undu ingienda kwira urimi uhoro wa Dry Cow agura Dry Cow na ndakagure DCP ndakongerere DCP ni nyonaga arimi magituika misled makihenio na kuguguo nja wagura Dry Cow ndukagure DCP uhe Dry Cow ndukanyihirie gramu 100 muthenya o muthenya nginya gaciara karibu sana muthikiriria ngikorwo ni hindi wa hingura radio yaku twina ndagitari Ruth na ni kuma kura kwa Animal Health twari horo wa kana twari horo wigie Animal Health kana ugima mwega wa mahiu maito ng'ombe citu gukorwo igikura wega na ni twaritie horo wa gacau tukaria uhoro wa mori riu twi mori ni irenda gukorwo igiciara yatigia ta mieri iri uguo ciare na riu twi haria ha Afya Bora Dry Cow no igwe ndukagure DCP wikare ro uguo tugucokereria thaigire na ndagika 35 na maundu no mathiete wega ndagika ici turathie o tugiciroraga nigwenda riu kuingira kure kwa andu megwitwo Safaricom nigetha nyambe nguhe ndeto njega na wigue nawe uria maundu maikaire mathaa kwa Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Boshie watu ginota
ndathiĩ rĩu kũrĩa gwa Safaricom tugaga Safaricom at 25 tukauga popote ulipo muikari wa Murang'a na Nyeri kindu gĩgwĩtwo Green Box ya Wanda nĩ racera kwanyu utumwitaga Kenya's Father Christmas nĩ megũka matuka-inĩ moke thoko-inĩ moke kũrĩa mũingĩ ũtindaga makurehere gĩkeno makurehere kana makorwo magĩtambia ũkũnengereria mweke ũyũ wa gũkorwo kĩamũkĩra iheo mwaki tũraugire o wiki Safaricom nĩ rakũrehera milioni ya ero na nĩ ikoragwo na tabarĩra cia mũingĩ kana community projects mũthikĩrĩria nĩ watũmĩra M-Pesa send money lipa na pochi buy goods na pay bill na no ũgũre bundle kana no ũgũre minutes nĩ thĩinĩ na no ũgũre line yaku ya biacara no transaction ina one entry kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mendaga gũkorwo makĩhũthĩra Safaricom hook hihinya *555# ũhote gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa Safaricom hook wena ũkoragwo ũkĩenda kũingĩra internet na wĩ na biacara kana wĩ gwaku mũciĩ hihinya *400# ino tũmĩtaga home fiber no tareke tũranie kĩũria mũthenya wa ũmũthĩ Green Box ũmũthĩ arĩ tarĩki 11 Green Box ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ kũ reke twambe tũmarũmbũi haha nĩ tondũ ũmũthĩ me kũrĩa gũgwĩtwo ũmũthĩ me Kangema Mũkũrwe-inĩ Gatitũ me area yothe ũmũthĩ na nĩkĩo ingĩenda oro rĩngĩ gũkũrũmbũiya ũmũthĩ me Kangema Mũkũrwe-inĩ Gatitũ Mũkũrwe-inĩ Gakĩndũ Chaka Kĩamariga na Kĩrico Kĩrĩa-inĩ Mũkũrwe-inĩ Karatina kũu nĩkuo marĩ o rĩngĩ Green Box of Wanda kuma gwa Safaricom Kangema Mũkũrwe-inĩ Gatitũ Mũkũrwe-inĩ Gakĩndũ Chaka Kĩamariga Kĩrico kũu nĩkuo marĩ angĩkorwo nĩ ũcemanĩtie na Green Box of Wanda twambĩrĩrie SMS yaku na Safaricom at 25 popote ulipo twambĩrĩrie aja yaku na Safaricom at 25 popote ulipo ucoke ũtwĩre harĩa ũmonete wĩkĩre namba ciaku cia thimũ na kĩbandĩ na marĩtwa maku in full tũkũnengereria mbegega ya ciringi kana tũkũnengereria kĩmanjĩka gĩa ciringi 3000 airtime yaku makũrĩa gwa Safaricom wetereire kĩmũthikĩrĩria ririkana turauga Safaricom at 25 popote ulipo nĩ thaa 2 na hĩtũkĩtie ndagĩka 38 ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Ruth tũraria ciĩgiĩ ũrĩmi mwega na ũrĩmi mũkinyanĩru ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi waku Jipangĩra view sasa nĩ mbeca baribari 50,000 2,500 na ciringi milioni 2 wa thimũ yaku ingĩra kũrĩa kwa M-Pesa paybill number 724177 account name ĩkĩra namba yaku ya thimũ na amount wĩkĩre kuma ciringi 50 ciringi 100 ciringi 200 gũthiĩ na igũrũ nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩikara kana ũhote gũkorwo kĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩu wĩrora ibindi na ũkorwo wĩikaire wega ũngĩenda kũgũra indo rĩu supermarket-inĩ wĩ gwaku wĩra-inĩ kana wĩ maũndũ-inĩ maku kana ũgũrĩrwo na mũciari waku Citizen duka no me download kũrĩa kwa Google Play Store kana kwa View sasa me download wote gũkorwo gĩtĩndũ na wewe Nairobi mũthikĩrĩria ũrehagĩrwo indo ici na ciringi o 200 peke yake. Tucokerie na ndagĩtarĩ Ruth na tũgũkinyĩtie harĩa ha Afya Bora Dry Cow ng'ombe yaku tũgwo mĩhe dry ĩtigĩtie mĩeri 2 kana mĩeri ĩyo 2 na nĩkĩo rĩu twacokereria twerwo nĩgetha ndĩkagwe twerwo nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩgĩikara wega caria Afya Bora Dry Cow. Ndagĩtarĩ ng'ombe rĩu nĩ yaciara na rĩu nĩ yaheo njaũ nĩ yaheo gĩthana ndagĩka ya mũico rĩu ng'ombe ĩyo nĩ yambĩrĩria gũkamwo na rĩu kuma gũkamwo rĩ ĩkũheo cumbĩ ũngĩ wĩtagwo atĩa? Rĩu yambĩrĩria gũkamwo rĩ ndĩ harĩa mbere-inĩ ĩrakamagwo nĩ mwana rĩu nawe ningĩ yaciara nĩ wambia kũmĩkama rĩu kwenda ũmĩcenjerie cumbĩ ũmũhe cumbĩ ũretwo Afya Bora Maziwa Tele. Afya Bora Maziwa Tele rĩ nĩ cumbĩ very special cumbĩ ũthondekeirwo ng'ombe iria iraruta iria rĩingĩ kũu nĩ kuga kuma kilo 20 mũthenya wothe gũthiĩ na igũrũ. Cumbĩ ũcio rĩ nĩ twendaga na kana nĩ tũrikomendaga atĩrĩrĩ ng'ombe yothe ĩraciara rĩ ĩheo cumbĩ ũcio thikũ 100 ĩyo nĩ mĩeri 3 yaciara. Cumbĩ ũcio hena madini mongereirwo igũrũ wa cumbĩ twĩtaga Afya Bora Maziwa. Cumbĩ ũcio ũgakorwo nĩ cumbĩ ũkũrora ng'ombe yaku ĩrĩa ĩrarĩ na mathirĩ ĩhote kũrĩha mathirĩ macio ma cumbĩ ũcio ĩhote gũkũrehera ũrugarĩ kabla mĩeri 3 ĩthire.
cumbĩ ũgwĩtwo Afya Bora Maziwa Tele. Tũmĩhe gramu 100, gramu 150, ng'ombe ĩhote kũruta iria wega, ĩhote gũcokereria kũrĩa ĩngĩkorwo ĩranyihanyihĩirwo rĩrĩa ĩrarĩ na mwananda, ĩcoke ĩkũrehere ũrugarĩ mĩeri 3 ĩtanathira. Kiwango nĩ muhimu muno, nĩ muhimu muno. Rimwe arĩmi nĩ mahũthĩraga kĩndũ kĩega makaga gũkĩhũthĩra ũrĩa kĩagĩrĩire. Koguo gĩthimi arĩmi twethe kĩndũ tũngĩthima cumbĩ gramu 150. Muno muno iciko nĩ iteithagia arĩmi muno bao, tondũ rĩu tũtiũĩ gĩciko nĩ gramu cigana. Ndiũĩ nĩ wathimire na ndĩrona kwĩna iciko mĩthemba tofauti rĩu. Nĩ twethe gĩthimi nĩguo tũhe ng'ombe kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tondũ rĩrĩ Jeff, rĩrĩa ũkũima ng'ombe cumbĩ kana ũkamĩnyihanyihĩria rĩ, he kũrĩa nawe ĩrakũiyĩra. Wamĩima cumbĩ, especially mĩeri ĩyo 3 ya mbere, nayo nĩ gũkũima ũrugarĩ. Na ya kũima ũrugarĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ wambia kũingĩra kĩndũ twĩtaga indirect loss, tondũ gacaũ karĩa ũrarĩ ũgie mwaka wathira-rĩ nĩ kambia kwaga. Koguo mĩhe cumbĩ, tiga nĩ tũthomire ibuku rĩa Ngai harĩa thimo 12 mweri wa 10-rĩ, nĩ twathĩke, arĩmi nĩ twathĩke, na twathĩka-rĩ mahiũ maya nĩ megũtũhe kĩrĩa magĩrĩirwo gũtũhe. Twĩ hamwe? Hamwe nginya hau. Hena cumbĩ ũngĩ ũgwĩtwo Afya Bora Maziwa. Ũngĩrĩkania na mĩeri 3 ng'ombe ĩrakamwo iria o rĩothe, kana nĩ lita 10, kana nĩ lita 5, kana nĩ lita 15, kana nĩ lita ona 30-rĩ, wamĩhe mbegũ, reke ng'ombe ĩyo ĩraruta iria rĩingĩ ĩikare na Afya Bora Maziwa Tele nginya rĩrĩa ĩgakinyanĩria harĩa ha kũheo dry cow. Ĩrĩa ĩraruta iria rĩranyihĩra 20 mũthenya wothe-rĩ, reke tũmĩtware kwĩ Afya Bora Maziwa. Afya Bora Maziwa. Tondũ rĩu ng'ombe ĩyo ndĩraruta iria rĩingĩ, cumbĩ ũcio nĩ ũkũmĩteithia. Cumbĩ ũrĩa wa ng'ombe ũraheo Uga kwĩna Afya Bora Maziwa Tele na kwĩna Afya Bora Maziwa. Okay. Na nĩguo tũra-recommend ũheo kĩ? Thikũ igana rĩmwe, the first 100 days ng'ombe ciothe ciaciara. Na nĩkĩ? Nĩguo ĩhote kũrikava na ihenya, nĩguo ĩhote gũtũhe ũrugarĩ mĩeri 3 ĩtanathira. Koguo rĩu arĩa matagĩqualifyĩte gũgĩikara he Maziwa Tele-rĩ, tũkĩmatware he Afya Bora Maziwa. Gramu 100, gramu 150. Faithfully, Jeff, o mũthenya tũrakama ng'ombe o mũthenya. Koguo ng'ombe ĩyo nĩ ũramĩruta madini marĩa marathiĩ iria-inĩ. Rĩu iria rĩragwo nĩ irio complete, nĩ irio ciĩna kila kĩndũ, na nĩcio na ũrakama kuma kwĩ ng'ombe. Koguo mĩcokerie madini macio o ũguo ũrakama-rĩ, mĩcokerie faithfully. Tondũ wa gũkorwo wĩ faithful kũmũcokeria-rĩ, ĩkwambia kũnyihia iria na yambie gũkũima ũrugarĩ, wambie kuona rĩu ningĩ nĩ yambia gũcenjia ngothi. Rĩu na ng'ombe cia black and white ũgakora nĩ ciatuĩkire anga brown na kĩ ũguo, ũgona nĩ cia fade-ire. Koguo ĩrakwĩra hena ũndũ ũrathiĩ na mbere, ndũrahe kĩrĩa kĩagĩrĩire. Rĩu ng'ombe nĩ ĩrakwarĩria, yakwarĩrio nayo ĩke atĩa? Wathĩke ũmĩarĩrie. Yes. Muthikiriria wona twacokereria no tutanathiĩ break ndagĩka ici igĩrĩ, no nyende ndagĩtarĩ atwĩre kũrĩ andũ marĩithagia tũtume, tarũ nĩ rĩithagia tũtume, na tũtume tũtũ tũgũbatara kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩkũ wa kũheo irio ona wa kũhe cumbĩ kana madini? Tũtume no ng'ombe, ng'ombe boy child na tugonire thĩna mũno. Although boy child wa ng'ombe ndakĩroragwo mũno rĩ, but no ng'ombe ciothe nĩ ihanaine, tũgũcirera harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ, tũgũcirera ũndũ ũmwe na kamori na gatume, tũgũkahe kĩhae gĩthena wega, kanyue iria wega, kaheo pellet wega. Nĩguo pellet ũrahe nĩkĩ? Nĩguo thondeke nda ya mbere ya gacaũ, tondũ nĩyo ĩgatuĩka ya gũthĩa irio tũgĩthiĩ na mbere matukũ mothe. Rĩu kuma hau mĩeri 3-rĩ, rĩu no wambie rĩu kũhe irio ciagĩrĩirwo kũheo ndume. Hena irio ciagĩrĩirwo kũheo ndume tũciĩtaga Fugo Range Cubes, na cumbĩ wĩtagwo Stock Lick, Afya Bora Stock Lick. Afya Bora Stock Lick no ũhe ũngĩkorwo ndũrĩ kũndũ kwĩna ng'aragu mũno-rĩ, hũthĩra Afya Bora Stock Lick. Angĩkorwo wĩ kũndũ kũrĩa gũkoragwo nĩ kũmaga, ta nona ta area ya Kajiado nĩ gũkũma gwakinya kahinda keho-rĩ, hena cumbĩ tũreta Afya Bora Soy Sample. Ũcio nĩ ũteithagia ng'ombe icio
muno uthii-ini wa nyeki riu no ndui nyeki uria hana riu ni nyeki nyumu yare indo nyumu cumbĩ ucio kwanza uteithagia muno uthii wa mahuti macio coke uhe ng'ombe ĩrĩa hinya rimwe ni ng'ombe ithiaga kilomita na kilomita niguo na ihote gwĩkĩra nyama skeleton-inĩ ĩyo na ikorwo cina immunity njega no hau ũguo tutire na ng'ombe irenda gũciara reproduction igakorwo nayo ni njega gramu igana rĩa 50 muthenya kana acio ukamaitĩrĩra muharatĩ-inĩ magecũnĩra ũrĩa mekwenda ũyũ wa gwĩtĩra muharatĩ-inĩ rĩ ũrĩ no cumbĩ harĩ kĩhiga kĩginyonaga kĩigĩtwo haha on the side gĩkohwo na waya thimũ hau gacurio hau waitĩrĩria cumbĩ ũcio rongi njore wa kĩhiga harĩ nĩ hagĩrĩire nĩ advisable na kuma harĩa gacaũ-inĩ rĩ tondu rimwe no ũgĩthime ũkahaca ũrĩa wa mũtutu rĩ oherera ũcio wa ihiga harĩa gacaũ-inĩ tugire tuoherere ũrĩkũ afya bora ready block nginya mĩeri 6 kuma hau rĩ hena cumbĩ ũretwo afya bora hard block rĩu nĩ ihiga nĩ rĩo momu rĩu woherere ng'ombe nene woherere kũrĩa kwa ndume akorwo itiranyotokera harĩa rĩ cigoka gwĩka atĩa gucuna haha na ng'ombe ndĩkũrĩa excess Jeff ndigũgũtwara hathara ti atĩ wekĩra haha no curie rĩ atĩ nĩ kũrĩa muno aca ĩkũrĩa kũringana na ũrĩa mwĩrĩ wake ũreka atĩa ũrabatara ng'ombe ĩyo ĩmenyaga atĩ nĩ renda cumbĩ ng'ombe ĩyo ĩmenyaga atĩ nĩ ndamisi cumbĩ ĩgathiĩ kana no kwĩĩra nĩ tuonaga ng'ombe ta itakoragwo na meciria nĩ ikoragwo Wĩgũmenya atĩa nĩ hũtu ĩgathi kũrĩa Jeff no irio ndũĩ nĩ irio nĩ mũndũ rĩu tarĩu rĩ ng'ombe no kohe ng'ombe tanyuaga tarĩu ithuĩ tũtinyuaga macani no kohe ng'ombe wa kunyua macani he kĩrĩa ũnyuaga yes kana ng'ombe kwa niĩ rĩ koretwo ngĩenda ĩkehingĩra cumbĩ ĩyo actually kwanza acio wonaga matirenda kũrĩa cumbĩ rĩ acio nĩ ũkwendwo marore wega o make sure ũramekĩrĩra cumbĩ irio-inĩ tondũ no nginya marĩe nona benefit icio twauga ciothe cia cumbĩ rĩu waga kũmĩkĩrĩra rĩ nĩ kwaga na nĩ gũteceka uga nĩ korwo na cumbĩ nĩ ũkorwo na calcium na madini mangĩ me kũu thĩinĩ very good na madini macio wĩ hau rĩ nĩ madini maingĩ calcium phosphorus copper zinc icio rĩ madini macio ndũĩ rĩmwe tuonaga ta tũrahe cumbĩ nĩ ũndũ wa iria atĩ nĩguo ĩrute iria hapana madini macio me wĩra mũingĩ mũno he marĩa marateithia mahĩndĩ kũgĩa na hinya ngothi ĩkagĩa na thura njega he marĩa marateithia kũrĩa kwa immunity ikare njega he marĩa marateithia kũrĩa gũthĩ-inĩ wa irio ng'ombe ĩkahota gũthĩa irio wega he marĩa marateithia na nervous system ng'ombe ĩgaikara ĩ normal koguo rĩrĩa waima ng'ombe yaku cumbĩ watesa system cigana nyingĩ mũno mwĩrĩ-inĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 10 ndagĩka ici ingĩ 10 tũgũkorwo tũgĩũka kũrekereria na ndagĩtarĩ Ruth no reke twambe tũmenye marĩa tũharĩrĩirie ikĩhanda wega thaa ithatũ cia rũcinĩ maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank cihanda thaa ithatũ tũkũmenyithia atĩ arutani anene a mathukuru ma mũthingi maratetia thirikari nĩ kuga kana nĩ kwaga gũtũma mbeca cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi mũingĩ wa Kagio Kĩrĩnyaga kũrigithio nĩ wũici ũrĩa ũratabanio nĩ imwana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 13 nao maabitha a KRA kũhithũkia thigara cia Google cia mũigana wa mirioni 200 mwena wa Mombasa. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you.
Riu nĩ thaa igĩrĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 50 Safaricom nĩ maroka kũrĩa ũrĩ mũthikĩrĩria turamĩta Safaricom at 25 popote ulipo nĩ o wiki Safaricom ĩgakorwo na millionaires erũ na ĩgatuga customers ao na mbegega iheo mwaki ciringi milioni 180 ũngĩtũmĩra M-Pesa nĩ send money lipa na pochi buy goods pay bill ĩgatwari horo wĩgiĩ laini ya biashara ũngĩenda Safaricom business hihinya star 485 hash ningine uthi kwa business.safaricom.co.ke muthikiriria mahinda-inĩ maya mathi gũkũ Safaricom nĩ roka nginya kũu kwanyu twĩna kĩndũ kĩretwo Green Box of Wonder tũmĩtaga Father Christmas wa gũkũ gwitũ Kenya na nĩ maracera kũndũ gũtiganĩte ndakwĩra rĩu kĩmera gĩkĩ marĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na rĩu ndĩrona nĩ megũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kangima mũkũrũ-inĩ Gatito mũkũrũ-inĩ Gakĩndũ Chaka Kĩamariga na Kĩrico Kĩrĩa-inĩ mũkũrũ-inĩ na Karatina nĩkuo megũkorwo marĩ mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo nĩ ũcemanĩtie nao ambĩrĩria nja yaku na Safaricom at 25 popote ulipo utwĩre ũcemanĩtie nao kũ marĩtwa maku mothe full na namba ciaku cia gĩbandĩ na mũico namba cia thimũ na tũkũnengererie airtime ya ciringi 3,000 kuma gwa Safaricom nĩ mbegega iheo mwaki tũkwenda ũhũthĩre Safaricom mũthenya wa ũmũthĩ na mahota gũtuĩka millionaire ũcio ũngĩ millionaire 25 tabarĩra 25 cia gũteithĩrĩria mũingĩ macio nĩmo maũndũ marĩa makĩrĩ kũrĩa gwa Safaricom at 25 popote ulipo ndagĩtarĩ nĩ twaria mũno namba cianyu cia thimũ na namba yaku ya thimũ kana ya namba yanyu ya office tondũ kũrĩ na andũ ndona makĩũria ciũria nĩ ĩrĩkũ namba ĩrĩa mũrĩmi agĩrĩirwo kũhũra rĩ nĩ 0709 772000 jokere 0709 772000 okay namba ĩyo wahũra nĩ ũkwerekezwo kũringana na kũrĩa ũratũthikĩrĩria mũthenya wa mũthĩ nĩ ũkwĩrwo kũrĩa ũkuona indo ici na nĩ ũkũconnectwo na andũ aitũ a Unga Farm Care arĩa me region icio very good kuma hau rĩ tathikĩrĩria Hi Jeff, tell daktari to repeat which chumvi to give before 7 months. Hi Jeff, na dagĩtarĩ mwĩna nyokabi ta imagine o rĩu tũraria nawe mũrata wakwa ng'ombe yake nĩ ĩragũire na ĩratigĩtie wiki ĩmwe ĩciare. Yes, ĩna ha message icio nĩ ciũria igĩrĩ ciaku dagĩtarĩ. Kĩũria kĩu kĩa mbere atĩ cumbĩ ũrĩa twagĩrĩirwo kũhe before 7 months rĩo nĩ ng'ombe ĩrĩkũ nĩ mori ĩka nĩ ng'ombe ĩrakamwo tũcirore cicierĩ mori tugire yakinyia mwaka tũmĩhe Afya Bora Joto Plus gramu 100 rĩa 50 nginya iheo mbegũ nginya ihu rĩu rĩayo rĩkinye mĩeri 7 hau niho tũgũcenjeria dry cow koguo hau arahe anja nĩ ekuhe Afya Bora dry cow akorwo Afya Bora Joto Plus akorwo nĩ mori akorwo nĩ ng'ombe ĩrakamwo rĩ tũtingĩkiugire macumbĩ marĩa merĩ Afya Bora maziwa tele akorwo nĩ ng'ombe high yielder ĩraruta igũrũ rĩa kilo 20 muthenya akorwo nĩ ĩraruta renini rĩ iheo Afya Bora maziwa rĩu koguo akorwo nĩ ng'ombe ĩrakamwo Afya Bora maziwa tele kana Afya Bora maziwa nginya harĩa tũgũtigithia gũkama harĩa ihu rĩa kinya mĩeri 7 tũdry ng'ombe ĩyo twambie kũmĩhe Afya Bora dry cow rĩu ũcio ũngĩ nake ng'ombe ĩragũire rĩ kũgirĩrĩria tugire kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia tutingĩmenya nĩ mahĩtia marĩkũ mekĩkire kana nĩ ũmwe warĩa wagũrire dry cow kũgĩra DCP kana nĩ ũrĩa wagũrire dry cow agĩthimĩra ta kĩrĩa akĩaga kũhe ũrĩa kwagĩrĩire rĩu ng'ombe ĩyo ĩ hau rĩ rĩu nĩ ĩtĩrwo ndagĩtarĩ rĩu oke arore amarore kana nĩ calcium ekũmĩkĩra kana arore kana ĩna mathĩna mangĩ no rĩu tũgĩthiĩ na mbere mũrĩmi kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia nĩ mũkoragwo na kwĩ andũ maroria Kĩrĩnyaga mwĩkũ Mũrang'a mwĩkũ Nyĩrĩ mwĩkũ nĩ kũrĩ andũ maroria ũguo twĩkira handũ gũtirĩ kũndũ tũtarĩ na distributor na indo ciothe cia Unga kana nĩ Afya Bora cumbĩ wothe wa Afya Bora ũcio wothe twauga kana irio ciothe cia fugo cia ng'ombe cia ngũkũ cia kĩ ciothe rĩ nĩ ikuoneka nduka ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe no woe namba ĩyo 0709 772000 ũtũhũrĩre tũkũhe nginya namba ya representative witũ ũrĩa wĩ area ĩyo na nginya no agũcerere okione ũrĩa ũrarora mahiũ maku one harĩa gũgũtarĩra namba ya thimũ tũhe rĩngĩ one more time
0709 772000. Okay. Wena kiuria kingi mukulima. Niĩ reke tuge atĩrĩrĩ niĩ ndĩ wara-inĩ ĩyo ya mũndũ ũcio ng'ombe iragwa rĩu korwo nĩ ndonete ndagĩtarĩ hau kabere-rĩ we kamwe ndarĩ nako gathimũraga gakagwa kaya gũtũma tũreke tũrore hihi nĩgetha mũrĩmi atuĩke nĩ a capitalize na ũrĩmi wake wa mahiũ to kũgũra atĩ ng'ombe cia goro tondũ we hĩndĩ ĩngĩ tũreranaga atĩ ũhoro nĩ wagũra ng'ombe nĩ woka kũrĩithia nĩ ũconsider nginya rĩera rĩa kwanyu na kũrĩa ũkũgũrĩte ng'ombe yaku nigetha maundu mau mothe makorwo magitwarana to raugaga cia mwena ũno rĩera rĩa gũkũ rĩtihana gũkũ reke tuge rĩera rĩa Kenya rĩ rĩera rĩa Kenya nĩ rĩega mũno gũtirĩ handũ tangĩrĩithĩria ng'ombe o yothe no kũringana kũrĩa wa mĩgũra wa mĩrehe rĩ no nginya imenyere no nginya ituĩke nĩ kũmenyera ũngĩrora arĩa mararĩithĩria Saudi rĩ Saudi nĩ desert na kũu nĩkuo dairy farming ikoragwo ekirĩire ũraigua mĩgũnda ĩna makiri ma ng'ombe na kũrĩa kũngĩ rĩ nĩ kũhehu mũno rĩu ũngĩrora Kenya rĩ Kenya tũtirĩ na excuse ĩyo reke tuge tũtirĩ na excuse ĩyo kĩrĩa wagĩrĩirwo gwĩka Nyox ng'ombe wagũra mirore mahuti na turauga mahuti to mahuti quality arafu management urarora management ya gwaku ihana atia kana ng'ombe yaku katakau gathimũraga tokorwo na gakomaga okorwo gakomaga mũtondo-inĩ giru nginya garokĩra gakekaga ati rĩu management you know breed rĩ ona ingĩkũhe breed njega atia Nyox ngũrutĩre Netherlands ngũrehere rĩ na nutrition irio ciaku ti njega rĩ na management yaku ti njega rĩ bado egũikara ũguo nginya mbie gũbinda ng'ombe twĩnacio Kenya twĩna breed njega Kenya nĩ tũrore irio harĩa tũrateseka Kenya nĩ mahuti mihere ya mahuti hau niho tutesekaga nikio wonaga ona tutigaga mahuti ng'aragu yoka iria rigeka atia rikaharũrũka rio ni biashara yaku yeka atia yaharũrũka turore mahuti na management breed reke yuke namba 3 akorwo wina breed baseline ya Kenya wamenya macio mothe ri riu no uthire level ĩyo ĩngĩ ya kuga riu nĩngwambia kuhe mbegũ ya Netherlands anga yaku nona umenyete basics nutrition and management nicio ki na ndagĩka ĩmwe tu twĩre indo iria ciothe mwĩnacio nĩtũgweteire Afya Bora Nama, Afya Bora Ready Block, watu gwetera Afya Bora Joto Plus, watu gwetera icio ciothe ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha mũndũ amenye indo iria mwĩnacio na amenye athiĩ nduka-inĩ kĩrĩa kũria. Very good. Kambuni ya Ugari nĩ bacĩrĩire na ĩkarora mũrĩmi wega nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩenda na nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra wa kũinua dairy farming ya bũrũri wa Kenya na products icio ciothe tũrehete kũringana na ũrĩa mifugo ĩyo ĩrabatara kwoguo gacaũ tugire Afya Bora Ndama na cumbĩ ũretwo Afya Bora Ready Block wa ihiga nĩ muhoro hanini wohererwo harĩa twakinyia mwaka mori ĩyo eheo Afya Bora Joto Plus na yoherwo ihiga rĩretwo Afya Bora Hard Block ng'ombe ĩyo yakinyia ihumu mĩeri 7 akorwo nĩ mori kana nĩ ng'ombe yakamirwo ĩkĩdrayo mĩeri 7 tũmĩhe Afya Bora Dry Cow gramu 100 na itikanyihire na nĩtugire hau Jeff ndakagũre ki ndakongerere DCP ng'ombe ya ciara tũmĩhe Afya Bora maziwa tele tugire nĩ wega mũno korwo no ũtũmĩre maziwa tele thikũ cia mbere mĩeri 3 kana thikũ cia mbere ya 100 days ng'ombe ĩrĩa ĩtararuta iria rĩingĩ rĩ yaheo mbegũ rĩ ĩcoke heo Afya Bora maziwa andũ atũtume tawe rĩ hena Afya Bora Stock Lick na Afya Bora Soy Sambu Thank you very much. Twacokia ngatho muno Dr. Ruth wagicoka kuria kwa Unga Farm Care ugeithia andu acio no wagikaraga ugiceraga tondu riu arimi ni maroritie ciuria nyingi nawe ndurakioneka no wakiona time ugagiukaga ni tugucoka tutumahagaririe iguru rigie irio ni tuguthie deep iguru rigie irio ni ngucoka very good thank you muno ni kunyita ugeni mucio uyu wotuginotana ni ndakena very good thank you asante sana etagwo Dr. Ruth kuma kuria kwa Unga Farm Care aturire wira wake ni kurora horo wigie diet na management ya ng'ombe na waigua macumbi mothe kuma gacaũ guka mori guka ng'ombe guciara guka ng'ombe rakamwo nginya ndume na ki indo icio ciothe ni kuma kuria kwa Unga Farm Care waguthuka nduka-inĩ ya kwendia indo icio rĩmi hau hakuhĩ na hanyu ta mori indo icio irathondekwo ni
Unga Farm Care nä å kåhota gå korwo gä teithä na njä ra njega. Rä u nä thaa 3 cia rå cinä kahinda ga gå thomerwo mohoro na njä ra ndaya nä Ng'ang'a wa Njoroge. tå ke tå cokererie tå rä kie tabarä ya kå hagaria må thenya wa Tuesday na thä na må ru må no wä kå rä a gä kå yå-inä tondå maruga nä inyuä må rathiä tu. Nä kuga atä rä rä we empowered the girl child so much. Boy Charles nake akimena toire njohi-inĩ koguo na ndangĩ afford nginya gũthiĩ kwĩikaria thĩ mũkawa arĩe tũirio twega nĩkĩo tũtindaga tũkiuga ũhoro wa anake aitũ arĩa me kũrĩa makomete mabarabara-inĩ airĩtu memenyire rĩu makĩambia gwĩtũma gĩkomba marigiti rĩu magaroka Turuthu arokire gũkũ arathiĩ kũrora ng'ombe no rĩu nĩ wageithio nĩ ngatha ndagĩthĩka mũno anake rĩ ti mbeca ti atĩ nĩ mbeca magacia gwĩ treat ni mahũthĩro maingĩhaga. Acha. Koja kidogo. Koja kidogo. Ndĩna point. Mũciari nĩ arenda kĩndũ mũciĩ, mũtumia nĩ arenda kĩndũ mũciĩ, wĩna andũ makũrigicĩirie ũgũkũruta kũmbia cia gũthiĩ VVIP. Ithatũ cio. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Arutani anene a mathukuru ma mũthingi no maratetia thirikari nĩ kwaga gũtũma mbeca cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Mũingĩ wa kũrĩa Kagio Kĩrĩnyaga kũrigithio nĩ ũici ũratabanio nĩ imwana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 13 na oho 31 gũkuĩra njera-inĩ ĩmwe bũrũri-inĩ wa Ecuador. Uhuru wa Muigai wa Kenyatta onokorwo nĩ aumire gĩtĩ-inĩ kĩa president arĩ ona hinya wake ũrĩa ahetwo nĩ katiba wa kwaragia maũndũ ma siasa. Huge consignment consists of Supermax cigarettes marked for export and made in Uganda. Each package has 500 of 20 pieces. So in total, one package has 10,000 sticks. We are now asking county governments, and I want to ask the governor of Matangi, tell your governor to absorb UHC workers. Tuaje mchezo apaka na panya na wafanyikazi wa UHC. Uria tũngĩũria nĩ atĩ tondũ nĩ twathondeka ciana mwaka ũcio wothe wathira nĩ atĩ ciana ciainuka aciari mũgĩe na ihinda rĩa gũikara thĩ nao mũmarĩrie mũmahe discipline. Thaa 3 cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Arutani anene a mathukuru ma mũthingi mathiĩte na mbere gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa thukagĩra mathukuru guothe bũrũri-inĩ. Arutani aya na arĩa marĩ kĩgomano-inĩ kũrĩa mwena wa Mombasa gĩcũa-inĩ moigĩte mateta mao matikoretwo na maciaro kuona thĩna ũyũ ũkoretwo ũgĩcokera oro thutha wa mwaka. Rĩu marenda thirikari ĩkinyanĩrie ciĩranĩro ciayo kũrĩ mathukuru nĩguo kũmathengeria mũrigo wa kũramata ciana mathukuru-inĩ kuma kũrĩa mwena wa Mombasa gĩcũa-inĩ. Mwandĩki witũ Francis Madi agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Kĩgomano kĩa arutani anene mathukuru-inĩ ma mũthingi kĩraingĩra nduko ya kerĩ ũmũthĩ mwena wa Mombasa. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ arimũ anene nĩ matetetie thirikari nĩ ũndũ wa gũcerithĩria kĩgĩna kũrĩ mathukuru makiuga nĩ thĩna ũkoretwo ũgĩcokera mahinda mothe. We have a general concern especially on the release of the capitation, the way it is wired to school accounts. At times it's really delays. In the event of the delayance, you are being told provide this data, but it is the same data we provide always in January up to December. So you wonder what is happening. Same data, and then they capitalized on that they were even ghost schools. Surely, how can a school be registered? There is HOI, there are teachers in that school, there are watchmen, and then you are told that that school is a ghost school.
Is it which planet are we in this world? Oho arutani aya nĩ morĩtie thirikari kuoya makinya mahiũ kũrĩ arĩa megũnyitikana na mahĩtia ma gũkorwo makioya mbeca cia mathukuru matarĩ ho. So ghost hizo ni pesa zao ambao zimepunjwa na zimeenda. Kwa hivyo tunataka wale ambao walifanya ghost school, wale walikuwa hoe wa hizo ghost school, wale walikuwa halmashauri ya hiyo ghost school, wale waliweka hizo pesa katika ghost school, lazima wachukuliwe hatua haraka iwezekanavyo. Kaida-inĩ o kau arutani aya nĩ morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo kwambĩka mũtaratara mwega wa kwandĩka arutani kuma mabũrũri ma nanja thĩinĩ wa kambĩ cia teng'eri. Ketcha's humble prayer to the Ministry of Education and the Teachers Service Commission that and other key policy makers to prioritize the establishment of clear pathways of certifying and registering refugee teachers within Kenya's education system. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa nĩndĩtagwo Francis Madi. Seneta wa Nandi Samson Cherargei nĩorotetwo na njĩra nene thutha wake kũingĩrĩra president wa kana Uhuru wa Kenyatta. Cherargei arokereire president Uhuru akiuga wona thiĩ na mbere kwarĩrĩria na kũruta mahĩtia thirikari ya Kenya Kwanza nĩegũthengerio ũrangĩri na moguni marĩa heagwo na gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru. Atongoria na mũingĩ moigĩte seneta ũcio no mũhahe mũingĩ naguo kuona moguni ma president Uhuru kuwira ni marangire negativa. Mwandiki witũ Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nataka nimuulize kwa heshima Rais Uhuru Kenyatta, please stay at home and watch how this country is being transformed. Na ukicheza sisi wengine we fear nothing. Tutatoa ile benefits yako ya retirement na hiyo maskari uko naye, sijui hiyo vitu yote unapata, uweze tumia pesa ya serikali kupiga serikali. Nĩ mĩario ya seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei ĩrĩa ĩtumũrĩte ndereti gũkũ bũrũri-inĩ a Kenya na atongoria ngũrani magĩthiĩ na mbere na kũmĩkomithia ũrĩa warĩ mũmbunge wa Moro na mũrata wa president wa kana Njenga Mũngai, akiuga mĩario ya Cherargei yonanĩtie ũrĩa thirikari ĩtarenda gũkorwo ĩkĩrutwo mahĩtia kũgerera atongoria arĩa mamenyitaga mbaru. Ũcio nĩ mũtino mũnene mũno harĩ bũrũri, tondũ ũcio nĩguo ciaraga watho wa gĩthũri, na rĩu marenda kũhũthĩra gĩthũri gũkania president atĩ ndageke ũguo. Hatirĩ watho ugĩte ũguo. Nĩguo tũkuga president Uhuru wĩna wĩyathi waku wa gũtonya kĩama-inĩ gĩaku, wa gũtara andũ aku, na ndũrĩ siasa ũreka, we ndũrĩ siasa ũĩ. Na ũhoro wa gũcocera siasa-inĩ na vitina itarĩ na kũrĩa irĩ ũtigane nacio, tondũ waci invite nĩ gũtũngana nacio. Kũrĩ andũ moĩ kwaria gũkĩra ũguo ũĩ kwaria. Kũringana na Kĩirũ wa Wathĩka ũrĩa nĩ mũikari wa Moro na mũmemba wa kĩama kĩa Jubilee, president Uhuru arĩ na wĩyathi wa kwĩyaria o ta Kenya arĩa angĩ, na koguo mĩario ya kũmwenderia guoya ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkiuma kanua-inĩ ka mũtongoria mũthure nĩ mũingĩ. Uhuru wa Muigai wa Kenyatta onokorwo nĩ aumire gĩtĩ-inĩ kĩa president arĩ ona hinya wake ũrĩa ahetwo nĩ katiba wa kwaragia maũndũ ma siasa na maũndũ marĩa marathiĩ na ũru thĩinĩ wa bũrũri nĩ ahetwo rũtha wa kũmari. Athathaũri a maũndũ megiĩ watho maugĩte president Mũhuru kwĩra ndarĩ na mahĩtia ĩkĩte gũkorwo akĩruta thirikari mahĩtia, kuona gatiba nĩyo ĩmũhete mahinya mothe marĩa arĩ namo, na koguo mĩario ya Cherargei nĩ ya wagarari wa gatiba, ndeto ĩrĩa ĩtangĩkinyanĩra. Dan Mwangi nĩ wakiri na mũteti kuma mwena wa Moro. Watho wĩtagwo Retirement Benefit Act wa Kenya rĩ nĩguo ũheanaga benefit iria mũndũ aritaĩte wi level ya president kana deputy ona kana former prime minister agĩrĩirwo gũkorwo akĩbenefit, na koguo ndũngiuga atĩ Uhuru nĩ egũtunywo benefit ciake tondũ nĩ arĩ ũhoro wĩgiĩ siasa. No ũmũthĩ Uhuru rĩ nĩwe party leader wa kĩama kĩa Jubilee, na we gũkorwo party leader nĩ ũndũ wĩtĩkĩrĩtwo nĩ watho wĩtaga Political Parties Act. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya Senate nĩ yũrĩtie magavana maiyũkie maobitha a UHC arĩa merĩga gũthamirio thirikari-inĩ cia matũũra. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo ũrĩa nowe seneta wa kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago oigĩte magavana amwe matirĩ marandĩka maabitha acio wĩra ona thengia wĩkĩranĩra ngirimiti nao. Mandago na amemba kamĩtĩ ĩyo marĩte hĩndĩ icera thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu kũrĩa marathiĩte gũthũrima ikĩro cia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thutha wa mũgomo wa mandagĩtarĩ
kaunti-inĩ ĩyo gũkinya mũthia. Charles Gĩkũnga wa Kariũki nĩwe mwandĩki kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ seneta wa Uasin Gishu Jackson Madago macerete thibitarĩ-inĩ wa Kiambu level 5 magĩthũrima ũrĩa motungata makoretwo magĩtwarithio na mbere thutha wa mandagĩtarĩ kũnina mũgomo na gũcokereria wĩra. We are now asking county governments, and I want to ask the governor of Matangi, tell your governor to absorb UHC workers. Tuaje mchezo wa paka na panya na wafanyikazi wa UHC. Now that money has been provided, what is your problem? Make sure wale watu wa UHC wa Kiambu wakuwe permanent and pensionable. Pesa imewekwa. What is your problem? Nĩ icera riũmbũranĩtie maũndũ maingĩ marĩa kũringana na kamĩtĩ ĩno mabatiĩ kũrũmbũiyo na gũtacũkĩrio makinya ma naihenya nĩguo arwaru maheo ũtungata mũkinyanĩru. The money collected in Kiambu level 5 should be used to improve services in Kiambu level 5. So we want to ask that we all cooperate. We are asking the county executive of Kiambu, let's cooperate in making sure that the things that we have noted are not working, make sure they are working. What I've seen is not in order. There's room for improvement, and we'll be coming back because we have counties that have very little resources than Kiambu. Nĩmendekithĩtie mbunge ya Kiambu kũgaĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kĩgĩna makĩria nĩguo arũgamĩrĩria thibitarĩ Kiambu mahote kũgũra na kũgathĩka macini na mĩtambo iria iratũma motungata kwĩgucia mathibitarĩ-inĩ. It is not fair. Then they will pay. Their families will come here and pay. What I've seen, and you are charging them, you should be ashamed of yourselves. Mathibitarĩ ma Kiambu makoretwo na munĩko wa arwaru arĩa makoragwo makiuma kaunti ingĩ iria iriganĩtie, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mathabu ma kaunti megiĩ ũheani wa ũtungata ũyũ kwaga gwĩkĩka. Lakini cha muhimu cha kusema ni kwamba ni acknowledge ya kwamba ukiona wagonjwa wengi wanafurika hapa, kuna ile inawaleta kwa sababu mtu ako na jukumu la kuchagua mahali ambapo angetaka kupata huduma zake zote za afya. Kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩtwo kwandĩka riboti yao na kũheana mendekithia mao kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Nĩtũgũkorwo tũgĩũka Kiambu thibitarĩ maita maingĩ, ona gũkĩra ũrĩa tũrokaga tene, tuona kwĩna wĩra mũingĩ mũno, tũrabatara gũthiĩ tũkĩimprovaga kũringana na namba ya andũ arĩa maroka. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariũki. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa mũingĩ taũni-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ĩyo ya Kĩrĩnyaga nĩ ũrigithĩtio nĩ kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia wĩici iria iratabanio nĩ ciana itakinyĩtie mĩaka 18. Aikari maroiga ciana icio cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 13 irakũra na kũiya mita cia maĩ, cuma ngũrũ, iratũ cia andũ hamwe na indo ingĩ. Ũhoro wake haugĩte ciana icio irabunja mĩciĩ ya mũingĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ na mũthenya, aikari makĩenda borithi kũhotomia waganu ũcio ta ũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratũmenyithia. Thũkire tondũ ona thimũ ĩrakutha mũthenya, rĩu macio nĩ maũndũ tũtarĩ twa experience mĩaka ĩyo tũikarĩte Kagio. In fact tondũ maratua kinya dirisha makeheria tu gacuma kani ũkona nĩ maingĩrĩra hau. Nĩ mũingĩ wa taũni ya Kagio gĩcaka thutha wa gũkorwo gĩthĩnio nĩ mbatonia imwana inini irakorwo ikĩingĩra nyũmba-inĩ ciao, gũkũ makiuga angĩ marakorwo makĩingĩra nyũmba mathaa-inĩ ma ũtukũ, mangĩ makĩingĩra mabati na angĩ magakorwo makĩingĩra ndirica-inĩ, gũkũ makiuga imwana ici ina thĩ ya mĩaka 13. Twana tũu ũguo rĩ handũ hothe harĩ na space, harĩ na haroneka hena space niho maraingĩrĩra. Fati ũtukũ we ũreciria no nyau ĩragerera igũrũ, just ũkamanĩria raici nĩta oti njerũ ũgĩaka no nginya wandĩke maosimeni tondũ tũmũndũ tũrĩa tũrĩa twa mĩaka 13 14 na tũmũndũ tũu tũrathi kwendia indo icio o gũkũ gwa Skirebu Kagio, na ona ũngĩkinyithia kĩndũ gĩaku kũu ndũgĩkĩona tondũ andũ acio namo ma Skirebu mena nyũmba ingĩ mathithaga indo icio. Ũrathiĩ gũkĩra ũguo ũkore kĩndũ gĩaku igĩte bau ta iratũ nginya cia gwĩkĩra, ũkĩthiĩ kuingira nyumba gucoka ugakorwo na bati kindu ukarigo nĩ ndui kana nĩ tanji. Kũringana na ũbandia gatimo bamwe na mũingĩ wa matũra matiganĩte, ciana ici ironekana nginyagia no menye mũnene kũrĩ irakorwo nginyagia ikĩya mita cia maĩ. Mita ya maĩ irakua kanyamũ kanini mũno. Mita ya maĩ nĩ ũigua mũndũ akĩthie kwa apply maĩ ararĩba kuma 5,000 no rĩu mwana ũcio araruta mita ya maĩ akoraga arute kanyamũ ekwendia na ngiramu ciringi 50. Mita ya maĩ ũgakorwo wacoka riba thi kũndũ kũnene nĩ ũndũ wa ciringi 50. Ciana icio no cia gũgũkagio nĩ iria iregete cukuru. Manyitirwo nĩ andũ a kwendia bangi, andũ acio mendagia bangi gĩthĩnjĩro tondũ nĩo manyitire tũmwana tũu na twĩrĩ tũkĩũra gagĩtigara kamwe. Kau nĩko kararia, ona hena ka video karathiũrũrũka ka ũrĩa mekire na ũrĩa manyitirwo na kũrĩa maiyaga na maiyaga menao na mendagia kwao.
hiyo yote huyo kijana anasema. Kuringana na Peter Gatugi ni ugwati munene ugomeire tauni ino ya Kagio kuona imwane cirakorwo ikiurura matura mothe utuku bamwe na muthenya. Utariu toyo ugakorora kamburoti yaku hare ugiuka kiroko ni mathiga matheri ukarigo ni ukumoya utherukio kimarita ngwacĩ cuma na ithire so kwina thina murithi iri ino yake thinjiro ciana irita ngamiona ino ciana irita ona kwanyu kuria kona stone iri na hau kwanja na kuu ite thomaga ona guku tauni ungiurura ni ukuona igetia kibao kana ciringi 10 ate ngurira ranji ngurira ndui aine muthiro riu gwetagwo ni king'uki reke tugite king'uki. Ngiriboti Nuru FM kuma thiini wa tauni ino ya Kagio kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Noro rucini Ng'ang'a wa Njoroge Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũhũndũke gĩcũa-inĩ kũrĩa maobitha rũhonge rwa ũngania wa igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ mahithũkĩtie thigara cia ngungo cia mũigana wa ciringi mirioni 200 gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha. Mũnini wa komishina wa KRA Chege wa Macharia oigĩte thigara icio irabangĩtwo ta tauro cia ũtheru na ciraumĩte bũrũri-inĩ wa Thailand ikĩrehwo gũkũ Kenya. Oigĩte thigara icio ikĩracũngĩrĩirie bũrũri hathara ya mirioni 76 korwo na iratonyire thoko-inĩ. Francis Madino ya mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ. Rũhonge rwa kũngania magoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KRA rĩu nĩ rũnyitĩte konteina ĩmwe gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombasa ĩkuĩte thigara mirioni 9.5 iria irohetwo ta tauro cia ũtheru na iria nĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 200. The container 9368112, it's a 1x40 container. It was manifested as containing tampons. Number of cartons were given as 1,100. Thigara ici irabangĩtwo thĩinĩ wa mathandũkũ 954 na kũrĩa o ithandũkũ rĩrarĩ na bagiti 500 o bagiti ĩrĩ na thigara 20. We have been able to establish that the first 3 rows were found to contain sanitary towels. That is 146 boxes, each containing 480 pieces. The other content, which is a huge consignment, consists of Supermax cigarettes marked for export and made in Uganda. Each packet has 500 of 20 pieces. So in total, one package has 10,000 sticks. KRA ikiuga angĩkorwo thigara ici nĩ ciraingĩrire thoko-inĩ cingĩrarehire hathara ya ciringi mirioni 76. Ũthuthuria wonanĩtie thigara ici iroimĩte bũrũri-inĩ wa Thailand na kũrĩa konteina ĩno ĩronekire gũkorwo ĩkuĩte mathandũkũ 100,000 ma tauro cia ũtheru na kũrĩa ciraroretio mwena wa Nairobi. Consignor was given as Egma Trade Thailand and consignee was given as Lotec Foundation based in Nairobi, Kenya. Munini wa kamishna wa rũhonge rwa KRA nĩwe Chege wa Macharia akiuga thutha wa wagagu thĩinĩ wa konteina ĩno nĩguo marahithũkirie atĩ mathandũkũ ma mbere 146 ma konteina ĩno mararĩ na tauro cia ũtheru 480 namo mathandũkũ macio mangĩ mothe makĩoneka gũkorwo na thigara ici. Oho mathandũkũ maya maronekire gũkorwo marĩ na ibandĩko cia kuonania mathondekeirwo bũrũri-inĩ wa Uganda na marĩ na mũhũri wa bũrũri ũcio. This consignment has revenue stamps for Uganda. And remember, they were done in Thailand. So how Ugandan stamp ended up in Thailand is a matter that also will require a lot of investigation. Chege athiĩte na mbere na kuuga nĩ mambĩkĩte mĩtaratara ya kĩrĩu nĩguo kũhithũria njama ta ici, akiuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũthuthuria thigara ici. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, nĩnjĩtagwo Francis Madi. Tũtirihĩre nja bũrũri kũrĩa ohwo 31 nĩ makuĩte njera-inĩ ya El Oro mũciĩ-inĩ wa Machara bũrũri-inĩ wa Ecuador. Ũhoro makĩria ugĩte ana nĩ kũragwo maroragirwo kũrũmĩrĩra mbara gatagatĩ-inĩ kao na waciangi 27 maroragwo na njĩra ya gũitwo nĩ aruna ao. Njera cia bũrũri ũcio ikoragwo na mũhatĩkano mũnene wa ohwo ũrĩa ũcũngagĩrĩria ohwo gũtũkũra na mbara mahinda kwa mahinda. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ president wa bũrũri ũcio Daniel Nambua nĩeranĩire ũheani wa thirikari yake harĩ kwararamia njera na mũno makĩria gĩtaro-inĩ gĩa Santa Elena. Riboti kuma bũrũri-inĩ wa Ecuador nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 4 ũkĩnyitanĩra na Sam Njuguna. Gĩa na mũthenya mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
soda ya Pepsi to gukunyotora ikunyotoraga riu kwina kihitahitano kinene gya kwihotanira airtime wona wanywa soda ya Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew na Sting energy drink. Kumenya uria ungihotanira na Pepsi ikara oha mitambo-ini ya Inoro FM tafarira-ini ya kuihuria na tugicua kunywa airtime na Pepsi. Mbegu cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company ni cietiragia mirimu ya mbaa ikoraga gatagati-ini ga thikũ 90 nginya 120 na ukagetha ngunia 25 nginya 30 harĩ ĩka ugatara faida makiria. Nĩ thaa 3 na hĩtũkĩtie ndagĩka 20 ũmũthĩ nĩme nĩtiguo nice nĩ wega tengera rĩrĩ mũgũnda ndagĩka 2 bo tengera mũgũnda no gĩtengeraga mũgũnda rĩ bo coke hanini ndacoka atio service about guthuke mugunda kura ni tondu wa Syngenta nikio turauga murimi reke tukwaririe we nyanya ciaku ci mugunda we ukwenda gutwika ati ni wakorwo wibangite we ukwenda kumenya maundu ria meguikara ni wega tukwire ati we wina kanya ga gutwika ati riria wamenya uhoro wa urimi wa nyanya ciaku ni ugutwika wa guteithika riu uhoro wa murimi kuingiraga mugunda gacoka atwika ati no hathara aratara ucio niguo turaugire aca turakwira riu ni tukwenda we umenye thiri ya Ridomil Gold. Ridomil Gold ni tondu wa nyanya ciaku mirimu yothe iria gitaga nyanya na waru na tukahota kugitira ona mimera ingi ni tondu riria yatuma mathangu maitike magie makanyakanya riu mumera ndungithondeka irio ciaguo wega kiro gigaitika matunda maku namo makaciarwo makiri na marema kugona mathie thoko makaregeka murimi wakireka late bright itwike ni yathukia mimera yaku niki wakireka mugunda waku twike no maroro nake ni tondu Ridomil Gold yoka ne gutwika ya gutheria kuhonia ona kunina kaimana. Ridomil Gold ni rimutukanio wa mefenozam iria teithagiriria kurwa na mirimu ino ni wega tukwira ati riu murimi mugunda waku ukorwo wi mugitire no gakorwo ati riria wagia na ironda ni wahonio riu ni tukwiraga ndithambagio ni mbura wahuhira ona taide no kuraura fata ndukae kuhuira gukiura ati nigetha utengerania na ugo prove a point aca huhira mathaa maigana ona mbere ya mbura na ni gucoka ikurutire wira na njira njega. Ridomil Gold ni koragwo ikigitira ona kiro gititikaga ufataraga gramu 50 thiini wa lita 20 cia mai watukania ugakorwo we ni wibangite ungihuhira Ridomil Gold thutha wa thiko iria cibataire cia gucokerithia na Revus nayo iroka nigetha kunina kunina mirimo na igatwika ati ni yakorwo iteithireirie murimi muno ni tondu wakwa twika ni watukana wega itikira gutukania milita 10 cia Revus utukania na lita 20 cia mai tuge lita 20 cia dawa ya Revus na lita 20 cia mai okay mililita 20 cia dawa ya Revus ikira lita 20 cia mai uguo niguo rafatara gwika tukania wega kore gwa Syngenta mekite uthuthuria magatigira atiria we wahuthira Ridomil Gold ria mbere ucokerithie na Revus ni wahota kanimana kunina mirimo mugunda-ini waku ndukareke uthie hathara ndukareke mugunda waku twike nikuo gitumiro kia mirimo ya mimera. www.syngenta.co.ke makoretwo kwa ihinda iraya makamenya murimi ruo rwake na mathina make. Charles Gaku tayari ona Steven Kariuki gukwariria oya ya Kariuki wewe kuria mwena wa Mount Kenya 0700340270 chagua Syngenta chagua uhakikisho usibahatishe. nĩ thaa 3 na ndagĩka 24 reke ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya gũkũ kwa My Mobi tumenye ũrĩa ũngĩhota gũkorwo gĩikara maũndũ ma hinahi magũmagira mũndũ mwana akarwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũ gwaku mũtũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩa kũrĩa hinahi kũgerera My Mobi. My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi referral space ũrabatara nĩguo heo ngombo kĩrabatara nĩ thimũ yaku tu nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 angĩkorwo wĩ rũhonge-inĩ o ruothe rwa thirikari
itha nĩ gwa borithi kana gwaka AP DCI MyMobi nĩ ĩragũtangĩkĩra kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hinahi. MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhinya *531# ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra na ya kĩbandĩ gĩaku, na wĩyandĩkithie hĩndĩ ĩrĩa ũtukũ, weekend, mĩthenya ya public holiday na thutha wa mathaa 24 mbeca cikaingĩra thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrũmĩrĩire. MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. MyMobi, quick cash bila drama, uko sorted. Hinya *531#. Muthikĩrĩria, jipange na Viusasa nĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgera kwa Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka gĩa ciringi 2,000,000. Subscribe kwa Viusasa o kũgerera paybill number yaku ya thimũ kana namba yaku ya thimũ na account number ũgwĩkĩra namba yaku ya thimũ. Ambĩrĩria na ciringi 50, 100, 200, 500 na ũhota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ ũtora kwahoteka na wĩrorere thinema nyingĩ noguo na ũrorere thinema nyingĩ noguo na mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Nĩ njĩtĩkĩrĩne ga telefoni BCLB license number 0000276 na nĩtwakinyia hau. Reke tũheo cia WeGo nĩgetha tũke tũthiĩ kwa Syngenta. WeGo tũraugire kuo no bacĩrĩri, kuo in style, kĩrathi rĩu nĩ kĩambatĩru, na tũraugire WeGo ũrauma handũ hamwe ũthiĩ harĩa hangĩ. Nĩ ũkwenda gũthiĩ kĩharo kĩa ndege, nĩ ũkwenda gũthiĩ party after party, nĩ ũkwenda gũthiĩ gĩcagi, ũrenda gũthiĩ kũ, rĩu WeGo nĩ njĩra njerũ o gũkuo ũtwarwo kũrĩa ũrenda no tuĩke no wakinya wĩ thayũ. Tũkwĩraga nĩ ũheagwo cashback rĩrĩa wahũthĩra WeGo. Toya thimũ yaku kũrĩa kwa App Store kana gwa kũndũ gwĩtwo Play Store, download WeGo na WeGo nĩ ĩgũgũteithĩrĩria. No ũtũme kiugo WeGo kũrĩ 20425 tugaga WeGo, let's go. Nĩ ngatho twambe tũikirie oro hanini twethane na ngwendaga gwethana na Ben Githae. Nĩ tondũ wa kũmenya mĩbango ya kwarĩrĩria igongona rĩa kũhurũkia Betty Bayo. Nĩ arahurũkire mũthenya wa ira na nĩ tũgũkorwo tũgĩethana hihi na Ben nĩgetha atwĩre. No nĩ ndaiguĩte marathiĩ Blue Springs. Blue Springs gwake mũciĩ nĩkuo maraguthũka. No andũ mũingĩ-rĩ, andũ a nyũmba rĩu hingo gĩcia nĩo maragĩthiĩ na arata hakuhĩ, ithuĩ aya angĩ tũgũthiĩ kũrĩa Blue Springs. Hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu mahinda maya no gũikĩria tũgũthiĩ na mbere tũgĩikagĩria na tũgĩikagĩria mũthikĩrĩria, tũkũririkanie wona twacokere nĩ tũgũtwarwo gwa Syngenta na Syngenta gũkũ nĩkuo maũndũ mangĩagĩra angĩkorwo nĩ ũgwĩbanga wega. No reke twambe tũikirie oro hanini ndagĩka oro ĩmwe tu tũcoke tũcokererie. Ndathĩte maine tuo gwetha Ngai, ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ, nĩ ndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa, Ngai wakwa arĩ na ũndũ ngĩatinĩire, ndakomete thĩinĩ cia kĩhota Jakubu, akomete andũ ana kũu Harani, ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria, nĩ harĩ ũndũ kĩmwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre, nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ, nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ, mũciari hĩndĩ ĩrĩa kwĩgaĩra ciana, agayaga irathimo ciake akeninĩra, tondũ nĩ mũndũ wathe kanyihanyihĩrwo, no Ngai ndarĩ hĩndĩ nyihanyihagĩrwo, Isaka arathima Jakubu atigirwo, na kĩrathimo kĩmwe akĩhe Esaũ, korwo nĩ gwaciarirwo mwana ũngĩ hĩndĩ ĩyo, ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka, nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ,
nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. nĩ thaa 3:30 reke twambe tũnyitanĩre na Ben Githayo na kono ndagĩka 5 atwĩre ũrĩa ikaire. Ben. Yes, Jeff Kuria. Good morning. Twinhana Nyox ndire wika kwerwo atia? Nĩndirĩ na ũru. Ehe. Ndĩna thayũ mũingĩ. Ĩĩ. Na nĩ hĩndĩ tũroretie mwĩrĩ wa Betty Bayo kuma kũrĩa Kenyatta Hospital, National Hospital. Yes. Tũroretie kũrĩa KU. Ĩĩ. KU referral. Okay. Rĩu ngwĩciria andũ mekwendaga o kũmenya update ĩyo ya kuma Kenyatta National Hospital nginya gũthiĩ kũrĩa nĩ KU referral ĩrĩa ĩ harĩa hegwĩtwo Kahawa West. Ona hau Kahawa West. Rĩu andũ mekwendaga kũmenya meharĩrĩria mĩbango. Nĩ ndĩronire nĩ mũrarutire ndũmĩrĩri hwaĩ. Ngwĩciria ndũmĩrĩri nĩ ya bata mũno kũrĩ macambĩki na athikĩrĩria a Inooro. Nĩguo. Rĩu ngĩarĩria macambĩki ma Inooro na athikĩrĩria aitũ, reke nyambĩrĩrie na kuga atĩ kĩndũ wiki igĩrĩ nĩguo Bayo yairwo nĩ mwĩrĩ. Nehirwo nĩ mwĩrĩ akĩamba agĩtwarwo thibitarĩ na hau Ndĩndĩgua, agĩikara thikũ ithatũ na akĩinũka. No ainũka rĩu ningĩ akĩihĩrwo agĩtwarwo kũrĩa AAR. Na ũndũ wa ũiguithanĩri wa aini family ona hamwe na atangathi ta inyuĩ ona hamwe na andũ megwĩtwo thirikari gũtuĩka atwarwo mwena ũrĩa wĩtagwo wa Prime Care wa Kenyatta. Na hĩndĩ ĩyo nĩ twapiraga thakame tondũ Bayo nĩ onekaga dalili cia leukemia nĩ imũtindĩkĩte mũno. Rĩu kũu nĩkuo aragĩcokire gũkĩhurũkĩra ira. Na mĩtandao ũhoro ũcio ũrakĩihũra na inyuĩ mũragĩtũtangathĩra. No nĩ tondũ wa mawatho marĩa mekĩrirwo kuma hĩndĩ ya Sakahora na hĩndĩ ya corona megiĩ gũtransfer mwĩrĩ, tũroneka ndegĩtransfer ũtukũ. Tũrakĩrwo tũkĩmũrokere tondũ nĩ tũraiguaga arĩ KU referral ta arakuhĩrĩria mĩena atĩrĩa andũ aingĩ arĩa mamwĩgiĩ magĩkoragwo. Tũragĩcemanirie hamwe na family na ini na batanĩte yothe ĩrĩa ĩigua Bayo, na tũrakiuga gũkĩrokwo na nĩ hĩndĩ rĩu andũ maimanĩte thutha marorete kũrĩa. Rĩu ningĩ twĩ kũrĩa no tũgũkĩruta ningĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ ya gũkĩaria ũhoro wa mĩcemanio na mũthenya wa mathiko. Rĩu hau nĩho Jeff tũgĩkinyĩte. Mĩcemanio wauga nĩ Blue Springs nĩho andũ maracemania kuma thaa cigana? Kuma thinacara na family nĩ maraugĩte nao no marekwo metage yao. But the main committee nĩyo ya Blue Springs. Okay. Ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtongorio nĩ Elder Kĩgomo. No problem. Rĩu tũkũmwendera mahinda mega mũkiuma Kenyatta National Hospital gũthiĩ kũrĩa KU referral. Na mũngĩkĩgĩa na kaũndũ kangĩ tũrabatara kũmenya na kũmenyithia mũingĩ wa bũrũri no gũkĩaria tũkwaria. Na nĩ ndĩramenya nĩ mũhutĩtio na njĩra nene mũno tondũ Betty Bayo ararĩ ũmwe wa gĩtugĩ kĩa aini arĩa mainaga nyĩmbo cia kũgoca. Ona aigithia na atumia arĩa mahetwo gĩtĩo mũno thĩinĩ wa music industry nĩ ũmwe wao. Ta nĩ ndĩramenya Shiro wa GP nĩ mũhutie mũno na Royce Kim. Nĩahutie biũ. Ndĩronire Betty ũrĩa wa kũrĩa Mũrang'a Betty Sawa. Madam Gathoni wa Mũcoba na arĩa angĩ othe mũgĩtũme ndũmĩrĩri citũ cia macaka ya Bwana Ben. Nĩ tũgĩcikinyia na mũrathimo Inooro na ũgeithie Nyoki mũno. Mũgeithie haha. Hi Ben.
Hai nyo. Thank you, ni utungatana ni tondu ona wa guthie na kurora beti. Na ithuĩ tũkiuge ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai beti bayo mane wa na ihenya nĩguo arohurũka nĩma amen na nyuga ya mũrathime mũno Inoro. Asante sana my brother na mũgĩthiĩ wega. God bless you. Asante sana. Mshoni Ben Githae. Ati turarĩrĩria rĩu ũhoro wa beti bayo. Muthenya wa ira nĩ ndĩragĩire ihinda rĩa reflection na ngwĩciria the biggest lessons sometimes tuthomaga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ta macio makinya. Jeff tutũraga tũteng'eranagia na mũtũrĩre rĩmwe tũkamena na tũkehĩmbĩria thĩ ta tũkũmĩtũra na rĩrĩa gwatuĩka ũndũ ta ũcio nĩ wekĩka it is good to learn atĩ Jeff ikara na andũ wega tũtiũĩ na ndakwĩra tũrĩa Ngai atũiraga muoyo gũtirĩ mũndũ wenga kwa rũciũ thaa 7 Betima nĩ ũrathire na ihenya nĩ ũngĩratũhete saini ya kuga nĩ ũgũthiĩ nĩ tondũ niĩ ngwĩciria nĩ ndamake tondũ sare nĩ gwatuĩka nĩ kwahoyagwo thakame na andũ makĩarĩrio tukĩrwo tũthiĩ tũkaheane thakame no gũtirĩ mũndũ ngwĩciria ũronete gĩkuũ kĩa Beti gĩgĩũka tondũ naigua mũrimũ wake wamenyeka wa mũteng'eria na atuĩka nĩ athiĩ makũrĩ twana twake na maremwe nĩ tũhoe Ngai tu nĩgetha ahiguĩre andũ tha tũkarera twana twitũ narĩ tũnene but we pray that the Lord ũrĩa ũroire Betima nĩ ekuona twana tũu atũhe mũndũ tũkũrĩrĩra atũhe mũciari ũkũhota gũtũteithia na andũ arĩa mararĩa hakuhĩ mũno Ngai amahe grace na tondũ mwe twanauga nĩ tũgũthiĩ kũrora mwana wa mũndũ ma tũgacoka tũkariganĩrwo tondũ nĩ tugaga hĩndĩ ĩyo gwakuo ma tũkehĩta ma tũkaheana ma ciĩranĩro cia maheni ma Ngai arotũteithia na ithuĩ twatigwo tũthome Ngai tũikare na wendo tikai gũteng'erania na maica na ũru ngoro nĩ tondũ mũthenya wa gũkoma wakinya ona wakwa niĩ Nyoksi na wakuria wakinya nĩ wakinya no tuge Beti witũ nĩ ũrathire na ihenya mũno nĩ thaa 3 na hetũkĩtie ndagĩka 37. Thank you mũno kũrĩ Ben Githae na timu yothe ĩratongorio nĩ mũndũ gwĩtwo Dadi Kĩgomo. Pole sana o rĩngĩ kũrĩ family. Ĩyo nĩyo statement ĩrĩa twaheo rĩu thaa ici nĩ Ben Githae hĩndĩ marutĩte mwĩrĩ wa Beti Bayo maũroretie kũrĩa gwĩtwo KU Referral Hospital mochari na rĩu nĩ megũgĩtũhe ndũmĩrĩri ĩngĩ kuma hau thaa 3 tuka bet 11 wona ko nĩ kĩbungo kĩmwe tũgĩcoke nĩgetha tũthiĩ rĩu tũgakĩrĩme atirĩ ũndũ ũngĩ na tũgĩcokererie nĩ tũgũthiĩ kũrĩa mathako-inĩ tumenye ũrĩa gũkorwo gũikarĩte ĩndĩ mũthikĩrĩria ndũmĩrĩri icio nĩcio cirathiĩ na mbere na kũrekererio
ndariganĩirwo na ndagũtiganĩirie akirete ũguo conorithie thũ ciaku rĩrĩa mauga nĩ wathira na gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai kahingũria pĩnji ĩngĩ Ngai ndariganĩirwo na ndagũtiganĩirie akirete ũguo conorithie thũ ciaku rĩrĩa mauga nĩ wathira na gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai kahingũria pĩnji ĩngĩ 11 hour etagwo Betty Bayo rũmbo rwĩtagwo 11th hour rĩu nĩ thaa 4 ĩtigarĩtie wega ndagĩka 19 twambe tũthiĩ mathako-inĩ tũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Mosensi Gige. Nĩ tuva wa mathako safi karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Kocha wa kirabu kia Nyarari cia Vihiga Queens niwe Boniface Nyamunamo augite ona thengia ya guthie draw ya gufungana bao 1-1 na kirabu kia Biraru kia Ulinzi Starlets weekend hetuku mari ona mwihoko wa kuhotana ligi ya atumia guko bururi-ini muthia-ini wa kimera giki. Akiaria na metha ya tufa wa mathako Nyamunamo augite draw yo ndikumathingithia ona gutuika riu manyitirire na baigire mena point 12 pointi igire thutha wa Kenya Police Bullets aria matongoretie ligi ino. Draw kwetu home haikuwa na show poa kwetu sababu mpangilio yetu ilikuwa lazima tupate point tatu kila game. Sasa hivi tumedrop point 2 na tunataka tukae chini tujirecollect tuone venye tunaweza pata kwa kila game ile tunacheza zenye zimebaki maximum point. Kocha uyu akiuga ngucanio gatagati kao na Nyarari cia Ulinzi Starlets ndirari huthu ona hanini kuona ni maronanirie uregani munene. Pia Ulinzi pia tulipata sahihi sana. Tunaona wako hapo juu ni competitors wa ligi. Wako sahihi position, walikuwa position 2 na bado ni timu nzuri, kwa yangu nzuri, so sisi kupata kwao point moja pia sio mbaya sana sababu bado ni competitors. Nacio imwana cia kuma kaunti ya Nyandarua ciratukuranire na kumbura mbĩri kwĩna mbura thĩinĩ wa mbĩtĩka cia kĩũrata iria cirathakĩirwo iharo-inĩ citiganĩte ta ũrĩa Patrice Sembili aratarĩria. Kĩharo-inĩ gĩa Tumaini Stadium kĩrabu kĩa Rangers FC kĩrĩa kĩonirie warĩ mwarĩ kĩrabu kĩa Young Stars FC gĩkĩmũrĩka bao ingĩ 6 gwa kĩbũgũ. Kĩrabu nakĩo kĩa Blackburn FC gĩkĩonio ũrugarĩ mũhiũ nĩ kĩrabu kĩa 11 Stars thutha kũhũrwo bao 4 gwa kĩbũgũ. Kĩrabu nakĩo kĩa Bullet Stars kĩrathire draw ya bao 1-1 na kĩrabu kĩa Samba Boys FC. Mashindano maya marari makukata na shuka. Game imekuwa vizuri, lazima ukuwe ngumu. Ngelipata inoro mathako kuma itũra-inĩ rĩa Tumaini kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩta coach Patrice Sembili. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Rĩu nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 16 na ndagĩka ici 16 itigarĩte mũthikĩrĩria no gũkinyĩria handũ ha kwaria ciĩgiĩ ũrĩmi na ũrĩmi ũrĩa tũraria ũhoro waguo mũrĩmi wa nyanya hĩndĩ mũtwarĩmĩte nyanya Yene ndoga magana wema. Na ndigagũthekerera. Ngaima mũthenya ũmwe tu ũkanjiguĩra tha ũnjokerie kĩndũ gĩothe na kĩngĩ kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte. Kĩrĩa kĩana rĩo nĩ memenyi. Ndarĩ ma nyanya ma tuta absoluta igoka igacithecanga ciothe igathira na maciarĩ cia 2.1 ndarirengerera ona kaba bici ũngĩacarĩtie mũhiki ndĩmũrengere
Ogetieka no akena muhiki. Tutabsolute. Ugeciarĩirwo nĩ muhiki andũ a tutabsolute kwaria marĩ. Tondũ no ko muhiki ũcio angĩarĩ na twana. Nĩ angĩahotete gũtũhe ndĩu gatirĩrĩ. Nĩ tũngĩarĩte na tũnyona twĩhumbe. Ũngĩthire ũtarĩ kaba ũguo baticiarĩirwo nĩ tutabsolute. Haya, mwathani ngakiuga rĩu rĩ tondũ ũrĩmi nĩ wakĩrega kĩreke ngĩambĩrĩrie comedy. Kũrĩa Mũrang'a andũ magoka atano. Karĩ kĩndagĩgwĩkire mwathani. Ta mũrĩmi wa nyanya nĩ mũhunjia nĩ akarute wĩra. Ta mũrĩmi wa nyanya mũrĩmi nĩoĩ ũrĩa mũmera ũcio ũkoragwo ũrĩ wa bata. O mũthenya famĩlĩ nyingĩ ikoragwo ikĩenda kũrĩa nyanya kana nĩ gũthondeka kachumbari kana nĩ irio, no nĩ ũkoragwo ũgĩcemania na kĩndũ gĩgwĩtwo leaf spots, early blight, late blight, powdery mildew, na ũkahota kũnyihia kana magetha maku makanyiha na njĩra nene. Ũhoro mwega kũrĩ we Syngenta East Africa Limited arĩa makoragwo magĩka research ya ũrĩa mĩmera ĩngĩikara wega nĩ makũreheire ndawa ya kũnina early blight, yellow, powdery mildew kĩmũhu, na ũrahũthĩra ndawa ĩtagwo Miravis Duo rate ya mililita 20 cia maĩ ũgekĩra 15 ml. Miravis Duo nĩ njega mũthikĩrĩria, nĩ ninaga kĩra kanyanya-inĩ, nĩ ninaga mũrimũ wa early na late blight mũthikĩrĩria, na to ũguo tu nĩ kũheaga thayũ ũrĩa tugaga wa ngoro. Wenda kũgitĩra mĩmera yaku mũthikĩrĩria, carania na Miravis Duo na ĩkoragwo na PHI ya thikũ ithatũ, ũguo nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria wona warĩkia kũhuhĩra wagetha magetha maku, ndawa ĩyo gakorwo rĩu nĩ ũguo no hote gũkorwo ũkĩendia magetha maku. Miravis Duo ĩrakĩonekana na tugaga Miravis Duo nĩ kinga thabiti mapato zaidi. Harĩ gĩtagwo Orondis Ultra. Orondis Ultra ĩno nayo ĩkoragwo ĩkĩnina down mildew na late blight mũthikĩrĩria, ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrehe gĩthĩna kũrĩa mathangũ-inĩ, mũkori-inĩ na mahũa-inĩ, oro ũndũ ũmwe na kiro-inĩ mũthikĩrĩria, na ĩgatũma nyanya ĩyo ĩbuthe na ĩgakorwo ĩkĩgwa oro ũguo. Na rĩu nĩgetha hote gũkorwo ũkĩgirĩrĩria maũndũ maya, Orondis Ultra na nĩ thikũ 14 ĩkahota gũkorwo ĩgirĩrĩirie mũmera ũcio mathĩna mothe. Nĩ thikũ ithatũ cia kũhuhĩrĩria mũthikĩrĩria, na ningĩ matunda macio ma nyanya ciaku no mahote gũkorwo makĩendio. Orondis Ultra nĩ koragwo ĩna hinya mũingĩ, ũguo rĩ ũgwĩkĩra mililita 8 harĩ bobo ya lita 20 na nĩ yakuma kũrĩa kwa Syngenta. Syngenta na Research and Technology. Orondis Ultra mapato safi, deal power, na nĩ tondũ wa gũkorwo ĩna magetha mega mũthikĩrĩria, hũthĩra Miravis Duo na Orondis Ultra na ũhuhĩrĩrie wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo Ridomil Gold. Chagua Miravis Duo na Orondis Ultra msimu huu upate kinga thabiti, mapato safi na deal poa. Nukafini ya gutumenyithia tugicokereria ciĩgiĩ Ampligo na ũrĩa ũngĩnina tuta absoluta, thrips, white flies, ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega na Ampligo kuma gwa Syngenta. Rĩu nĩ thaa ithatũ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 48 na ndagĩka ici no tũkũririkania atĩ airĩtu maratuĩka nĩ maingĩhire mũno kũrĩa events-inĩ cia Gĩkũyũ kana kũrĩa kũrĩ na ikeno, na ti-itherũ nĩguo kũhana. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Nĩ athuri magire mbia kana nĩ atumia magire mbia mũno kana nĩkĩ gwathire na mbere? Tareke nyambe ngũrie kĩũria gĩkĩ na gĩkĩ nĩ kĩũria njino-inĩ. Jeff Kuria mũhiki ũrĩa wana tiga rĩu na mama, tondũ mama rĩu no ndũrĩ na choice. Mũhiki ũrĩa wanenda ũkamũhe kĩheo kĩnene biũ rĩ, nginya ũkĩigua ndwaiguire ruo rĩ, waheire waete mũhiki ũcio kĩ, mũhiki wanenda ũkamũhe kĩheo nginya nĩ ugaga nĩ gĩgũturaga. Okay, ndingĩkenera haha tondũ nĩ gũgĩthi kũrio tondũ ndiakiugire maũndũ macio tondũ ndũkĩ marĩ mate rauga atĩrĩrĩ na account yaku nĩ joint-irĩ rauga atĩrĩrĩ tiga rĩu ticiorire comedy-inĩ nayo rakĩũmbanire o kĩhiko-inĩ tũroria arĩa marĩ mbere, ndangĩtũnegenia nĩ arĩa marĩ mbere tondũ nĩoĩ ndagĩgũkorire atĩ waciarwo ũguo uma thamanda woka muonanĩte mũndũ wega piũ nĩ ndutĩte mbeca piũ cigana. Okay, matano 500,000 mau ndĩ mwanake kuria ngiri magana matano arutĩte kũrĩ maheni true of God is alive maheni. I'm not lying mau ciringi magana matano 100 kana kuma rĩu hau rĩ nĩho ndokire ngĩcenjagia muonere wakwa wa maũndũ. Kuria mũirĩtu ũcio nĩ atũhe wĩira aya wehingire mĩaka igana kũrĩa na kũnyua ngiri magana matano we ũrute we ndakwĩra atĩrĩrĩ na nginya ngwĩraga ũngũrĩre cai haha ũkarega. Ndonire thĩna nao kuma hau nĩho ndaugire atĩrĩrĩ ĩrĩu kuma hau
Kuria tondu we muhonoku twire uma. Uma na dini ndihitana rito kana itu ndihitana rito ria Ngai na itheru. No ni mau. Haya kuma hau ngiuga atiriri nyokabi. Uri ungi ukare. Ui ndikehite mama coke mari nyingi please. Turite nie nake ri. Na ngamuikia cia humba ri. Kaya ndire na umba baridi. Ni mau ni ngiri cio. Karoka na umba baridi. Kuria ko muriaga ki. Atiriri we na waka muragithiko. Ni ona ndikiri mwega John akiuga ni ngiri na mugatigia mathiriba. Nduki John na kiona kedro mbona gari mundu ngetekera gutwarana na John. Reke ngwiro ndumwe kira kiratuma wone tukiaga guthinya muicio ri na reke ngwira na I'm very serious about it. Tutikinyete hau. Atumia goja airitu ri amwe torutia kwi amwe matawe independent meri kuragira indo. Weta muhiki moka maria hikia 5. Ehe. Sawa? Oka ginya we mwenyewe ndeguragira kiwa renda umugurire. Mugicoka mugituika very materialistic mutiendaga go trust the process nikio murona tutirathi maudini macio. Number 2 tukimenya ithuĩ twathi no kuhuthira turahuthira tugacoka tukainuka oro uguo tukimenya kuingira into small groups tugicoka support groups na nikio tuthia cadets every Monday tukaina gugakia tugacoka tugathie boys night tukahura pool tugagakia tukauga nyunyu kumurenda guthie thie imwekenie na undu ucio ngira atiriri na banene ri ina banene yes ni single not single he mundu we hadu haya wa mbere iyo ona tutingitinda tuge fight to tutingigeikara ati ugu ati tamiti no turi endwo wende kana ndwende wa keri ungikona wanjita njuke na iretu muhurunjo umenye ndie na bata nawe. Okay. Tuoka gukwananga tondu twi hau ithue gwikenia. Koguo nikio nguka na Ciro na Wakarura na mundu gwitwo Joy. Kwanja Joy no nginyetie njohi cia goro. No menye no nginya. Ngithira kendo angera uguo. No anyuire mai. Oh. Joy. Ndakwira atiriri thikiriria. Muiretu uretwo ri kana korwo riri ndari secure around you. Muiretu tene athiana muiretu muratawe ni tondu niendaga kwigitira tondu ndari arakinya gikiro gia gugu trust kuria riu tariu nie nawe tha isto ngiumania ha wa mbere ri tuguthie nae tondu ni ngui ni ngwihokete ni tuikaranitie na ngikorwo twi ndugu ri ni uramenya already there is no fear. Muiretu athiana muratawe kwigitira tondu arume ni moikaine hindi ciothe maneka iundu undu wa keri kuria atumia tha ici na ni ngwenda wike uthuthuria uthie gikomba urore andu aria marathukuma kou urore mama iria ciakite manyumba magoro kou urore mirawe iria rathie na atumia ngwire undu umwe kuria ha twaugire empower the girl child niho mwanake ambirie kurira ti mbeca taru tha ici kwaria matori ya Ngai aturaga muoyo kuria ma ni airetu igana mangitwara na mathie nja tiga riu amurauga ati ngemi muraugire ni 10,015 sincerely speaking marathie mabururi ma nanja magathie holiday girls holiday thenya ngirera gwatiriri ndu guti mundu horaga golf tiganie ri ngiricio 15 ngugura ndume 3 wegura ndume 3 igacoka ikwetio the ni minyo na goka murimu uria wa wetagwo atia futi andi mauthi kifundu uregete kuria guria ngwiraga ria ukene priority atiriri nona atumia magire nginya clubs cia gwikuria tukanyitana na Wakarindi guku na Ciro Wakarindi akarutaga 500 Wanjiru 5 tukanengera mundu kana milioni tukaruta milioni 2 nie na nie milioni tuka empower Wakarindi akagira murigo caina kuria agoka next time twaruta ri igatumwo Ciro akagira wake and that is how women grieve nikyo igwa mena nginya maburoti arume ao matoi gugithiete wega na mugithiete wega na inyuĩ ri ni empower ni atumia gathuri no kogo nikyo turathie magongona mariku na nikyo ndakwira atiri na ithuĩ ri munyaka uria twinaguo ni uriko munyaka uria twinaguo ni ati tuguikara oro uguo mutino uria twinaguo ni tugithie to the next century. Girl child very empowered but we also have boys who are not empowered. Oguo airetu acio makahaika ko airetu acio magaikaraga matirahika thiko ici ui Jesu marauga atiriri you see wa mbere mundurume riu ri ni tondu wa gutura ona gatara atwika ni araigwa ta mutumia abata muno ri atwikaga threatened ni mutumia uyu riu koguo mutumia uyu nigetha agie mathagu uga gwenda kugia twana tuigana kagia twana twiri agie na mutumia ungi asa ona mundurume ungi wake ati ona thiko ici maragikwirwo ni atumia angi tondu me busy ni magikwirwo muturi ni wacenjire utiriri ati arume monaga ati ta me iguru muno thiko ici mutumia ni araikara atiri
wega njira taru kimama tani ekuria kwaria ngoro uria utura ni ukona mapiu piu tangiaga 15 turanena wakandine tuguthuke tugekenie mugieterire kimutithi na ngemini ya gucoka ira kuthiko ici reke ngwire atiriri wa mbere ni gamba ni ikeno atumia itumendete yes no thoire ikeno kadekio ukiaria ndikwaria who hate fun atumia itu marenda kunywa njohi aigirire muzinga wa 750 ml uthire aigirire ungi uthire yes ahoe bagiti ya thigara anyue thire yes athie bangine anyue ithire yes nwanyita uguo niguo marenda na matiragia mundu matiendaga gwathwo matiendaga moragia mundu mene kiangi mekira na ithu twina boys turarera tugacitiga ko haya atereke ngwire atiriri kuria twakurite nikiriria ngwire atumia ama miwitu ri reke njuge waikara tauga atumia maranywa 750 ml wauga yes ateti ona ni mwanyihia niyo yokalika nauga matirahika atiriri ni tondu wa kuona wa mbere ri turonirie ciana citu cia kairetu ati ihiko is bitterness is hell ni bara ni njuraga no nduthikireria ndirauga atiriri the picture we have painted thaici ya ihiko aria ibere ya Ngai how is it it's pathetic neguo mwiritu cio rauga atire nie ngugia kana ndihote ndere mwana wakwa ndakuria ekugia nao nayo gikoni ugire ki athuri acio useless no anyita awacio useless awacio maranywa njohi mwako mamitaro nio muracira nao pia cio tukatkaura kuria ni muthomu kuria ena kiria thura njega atire tukathima mundu arathie wathio gakua ukairuka na mbego ciaku wakua mara moja tene nduratiga johera yes that is exactly what will happen but the mure generation hii ya rucio ina thina ithu ni ithu turaria mwisho akwenda ihiko ithu nona generation ile twikuo kuria ithu ni ithu turaria mwisho kwenda ihiko sasa hiyo nasema ndoa ina bamba mafala hata iba anasema iko outdated thank you anyway thina wa romeri thina wa romeri ithu thina witu korogo wi uyu tha ici uguo ri thiaga ngoyana na mutumia ndagea bia hakiri ciakwa handu hacio focus no cio ngeciria ungi nongi no mutumia agea bia ena muthuri eciragia uria ngimutiga nigetha agie na uhuru wake riu kumania na hau thina wambiriria hau wa mundurume atigagwo ni undu wa kwaga bia handu hagacarie bia agacarie mutumia ungi ndirarikanire one day one time kwari na igongona Wida Highway Motel wanyita ni ndiari murwaru ndiari kindu itari nakio none ndagire ciringi ngiri iyo imwe ya kuingira ngiri imwe ya kuingira nona ni umuthi kamode ingicemana mundu mena guku anjire Jeff ni he 500 ni ndimuheaga ndanaga ndanaga ni njui nona ni ona kono rahoyo kanywe wethi mundu matucemane nake anjire manze nipatie 2000 ona niko ni kuhenia tuni ni ndathi event jagite ngiri iyo imwe mundu akiaria ni mwenjiguaga andu makiaria horo wa mbeu njithi ndamenya ana keitu no makona thina ndamenya ngaigua uru muno no ugatirira mucere nigetha mahote guthie event yao ri maragwikirira we urendia makara wathie gwikenera ndagika 5 ri quite unfortunate agwikirira mucere akoya ciaku 5 akanjikirira akoya ciaku 5 nigetha we ahote guthie Mombatha mugacoka mukauga ateka chaudia na kiona ni gututunya maratutunya muratunywo mwaririe warikia kwaria ri uge turorete kwihanda inya riu ona riu ta imagine uhikitie andu utari na hinya ungikorwo nginyo hagiritwo no kugwatwo ndi kirubi ni mundu ungirara arotete uguo atiri ndo wahagire onanie ni thio murehitira ona ndarigo ndi kimwaririe nini kugwatwo ndi kirubi ni mundu ungirara ateciritie ati no atambukie guoko gwake tareke ngwire muthuri nona mbia icio thukuma kwa indoro ta wiigagire kanyamu ndangihota twikuo tondu hinya wera watiriri hinya muhiki aria mbia cia kunyingi murite nake ni ngiri cigana icio ndangikinyia cia kamonde wera gwa hinya wa undurume wa thirari
hinya wa indo nĩ ũgatũria mũndũrũme Haya. twetha indo mũthuri hinya wa mbeca tuma tukinya tukutane nĩguo mbere mũigagia raini-rĩ reke athuri arĩa matarĩ kĩndũ mũthuri akerutanĩria akaempower mũtumia wake agathomithia ciana igacoka ikerwo atĩrĩrĩ thoguo rĩ ĩrĩa atũraga kwa Inoro-rĩ atũraga ombanaga tarĩ manyanya mũthuri tũinũke tathiĩ cidenta ciacirirwo nĩ tutamsoriũnĩho mara yumire ugire atĩ mbeca ciake ciarĩirwo nĩ tutamsoriũta handũ ha mũhiki kabange etha inya cia rũcinĩ by the way mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa inya. Arutani anene a mathukuru ma mũthingi nĩ mathiĩte na mbere na gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa ĩthukagĩra mathukuru kana nĩkĩo capitation. Arutani aya na arĩa marĩ kĩgomano-inĩ mwena wa Mombatha maugĩte mateta mao matikoretwo makĩthĩngĩcĩrwo kuona thirikari ĩkoretwo ĩgĩcokera mũtugo wa gũcerithĩria kĩgĩna kĩu oro mwaka. Rĩu marenda thirikari ĩkinyanĩrie ciĩranĩro ciayo kũrĩ mathukuru na nĩguo kũmathengeria mũrigo wa kũramata ciana rĩrĩa irĩ mathukuru-inĩ. Mwandĩki witũ Francis Madi nĩwe ũrĩ na ũhoro makĩria. Kĩgomano kĩa arutani anene mathukuru-inĩ ma mũthingi kĩraingĩra nduko ya kerĩ ũmũthĩ mwena wa Mombasa. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ arimũ anene nĩ matetetie thirikari nĩ ũndũ wa gũcerithĩria kĩgĩna kũrĩ mathukuru makiuga nĩ thĩna ũkoretwo ũgĩcokera mahinda mothe. But we have a general concern, especially on the release of the capitation, the way it is wired to school accounts. At times it's really delays. In the event of the delayance, you are being told provide this data, but it is the same data we provide always in January up to December. So you wonder what's happening. Same data, and then they capitalized on that they were even ghost schools. Surely, how can a school be registered? There is HOI, there are teachers in that school, there are watchmen, and then you are told that that school is a ghost school. Is it which planet are we in this world? Oho arutani aya nĩ morĩtie thirikari kuoya makinya mahiũ kũrĩ arĩa megũnyitikana na mahĩtia ma gũkorwo makioya mbeca cia mathukuru matarĩ ho. So ghost hizo ni pesa zao ambao zimepunjwa na zimeenda. Kwa hivyo tunataka wale ambao walifanya ghost school, wale walikuwa hoe wa hizo ghost school, wale walikuwa halmashauri ya hiyo ghost school, wale waliweka hizo pesa katika ghost school, lazima wachukuliwe hatua haraka iwezekanavyo. Kaida-inĩ kau arutani aya nĩ morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo kwambĩka mũtaratara mwega wa kwandĩka arutani kuma mabũrũri ma nanja thĩinĩ wa kambĩ cia teng'eri. Ketcha's humble prayer to the Ministry of Education and the Teacher Service Commission that and other key policy makers to prioritize the establishment of clear pathways of certifying and registering refugee teachers within Kenya's education system. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha njĩtagwo Francis Madi. Kuma gĩcũa-inĩ tũthiĩ nginyagia kaunti ya Murang'a na kũrĩa matũra ma Makenji na Ngũthũrũ nĩ Kandara gĩcigo-inĩ kana nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mambĩtie kũgĩa na riri mwerũ na nĩ kũrũmĩrĩra tabarĩra cia ũkũria na iria ciambĩkĩtwo nĩ thirikari. Nĩ tabarĩra ithondekete mĩeke ya mawĩra oro ũndũ ũmwe na kũnyihia ciĩko cia wĩkinaĩ matũra-inĩ macio merĩ na marĩa mahakanĩte na barabara ya Thĩka gũthiĩ Keno. Hamwe na tabarĩra iria ciambĩkĩtwo mwena ũcio nĩ waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, thibitarĩ wa kerĩ wa Kenneth Matiba oro ũndũ ũmwe na waki wa thoko. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ acerete matũra macio na akahũndũka na riboti ĩno. Hamwe na marĩa mahete riri mwerũ matũra maya ma Makenji na Ngũthũrũ nĩ waki wa nyũmba 221 cia wĩikaro cia thirikari nene,
iria rĩu ikinyĩte gĩkĩro gĩa kũhakwo rangi. Thibitarĩ mwerũ wa Matiba ũrĩa wĩrĩga gũthamĩrio gũkũ nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a, na nginyagia thoko ya kĩrĩu ĩrĩa onayo ĩrakwo nĩ thirikari nene. Makenji nĩ cenjetie nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ kũgĩte na ũgarũrũku kuona the infrastructure kana infrastructure iria tũkĩgĩte kana manyũmba marĩa tũgĩte nĩ matũmĩte even the area to change. Koguo nĩ ingiuga atĩrĩrĩ maũndũ maya mokĩte rĩ mena ũgarũrũku mwega tondũ gũkũ rĩu ũrĩa kũrathiĩ no kũrathiĩ kũingĩhĩte andũ o ũrĩa kũrathiĩ gũkũrĩte. Koguo tũrabatara kwaramaramia mawĩra maya maingĩ tũngĩona ha gũkĩaramaramĩria. Na ona atongoria a thirikari magĩtongorio nĩ mũmbunge wa kaunti Betty Maina rĩrĩa merĩga gũcera gũkũ Gũthũrũ matarĩirie tabarĩra ici ta imwe iratũma maikare thirikari-inĩ. Pale Makenji tuko na project ya affordable housing iko 73% complete na imeajiri vijana wa hapa. Vile vile pale Makenji tuko na soko na inaendelea haiendelei. Tongoria arĩa mwacagũrire arĩa metĩkĩrĩte gũikara na thirikari kana arĩa metĩkĩrĩte kũruta wĩra na thirikari nĩ make sure atĩ ciĩranĩro iria mwerĩirwo gũkũ gwitũ Murang'a kana Kandara ciothe nĩ igũtuĩka cia kũhinga. Nĩ ũhoro ũrĩa ona ũkĩrĩtio wonjoria taũni-inĩ ĩno ya Makenji. Thoko magana maigana mana na rĩu njakĩte magana merĩ bũrũri rĩu right now twĩna magana merĩ ma 70 iria irata ici ingĩ rĩu nĩ ngite iria ingĩ nĩ cingĩrĩtwo manyũmba tũgĩakĩte rĩu tũgĩkinyĩte 170 kĩu githĩ ti njega icio mũcoke muge harĩa atĩ president agũthurwo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Makenji Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Muthia nja wa bũrũri ohwo 31 nĩ makuĩte njera-inĩ ya El Oro mũciĩ-inĩ wa Machara bũrũri-inĩ wa Ecuador, na ũhoro makĩria ugĩte ana nĩ kũragwo maroragirwo kũrũmĩrĩra mbara gatagatĩ-inĩ kao ĩrĩa ĩratuthũkire, nao acio angĩ 27 maroragirwo na njĩra ya gũitwo nĩ aruna ao. Njera cia bũrũri ũcio ikoragwo na mũhatĩkano mũnene wa ohwo ũrĩa ũcũngagĩrĩria ohwo gũtungũra na mbara mahinda kwa mahinda. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ president wa bũrũri ũcio wa Ecuador nĩwe Daniel Noboa nĩeranĩire wĩheani wa thirikari yake harĩ kwararamia njera na mũno makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa Santas Elena. Riboti yo kuma bũrũri-inĩ wa Ecuador nĩ ĩratũtirihĩra matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 4. Matemo mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciĩhanda thaa 5. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.